Mũno tondũ Kamau, ta rĩu ona no ndĩyũrie Nairobi, Nairobi anga ndĩabangĩtwo wega. Ona kuoya gĩko ũrakora ma ĩno nĩ nduka ya mũndũ ĩiyũrĩte indo nĩ Njega. mũhũri biacara, no nja wa nduka ĩyo hũba. Na nĩ arĩhaga igoti. Ĩĩ, nĩ arĩhaga igoti, na nĩ angĩkĩoera gĩko kĩu gũte kũ? Gĩko kĩrĩa kĩrĩ itũra rĩa Kariobangi, mwaraho wa maĩ na maũndũ me thithi. Ah, ĩ, reke twĩtĩkĩre. I agree with you. That one I agree. Nona tuonaga ũtheru highway, no tagĩri kũingĩra matũra-inĩ na hau na hau, ingĩra Mathare kwa Irũngũ, ingĩra Kosovo. ũguo, ĩ, Dandora, tonya ũguo Kĩbĩra, ah, pana. Nĩ mbica njũru mũno. Njũru. Tũhenagio nĩ bara-inĩ. Nĩ kũrekereria bũrũri, bũrũri nĩ mũrekererio ũyũ. Nairobi ũngĩmĩnengera 1 billion ndĩngĩthondeka tũtũra tũu twothe twa Nairobi. No mahote. Tũcĩra tũu, tũcocoro tũu tuothe twa thĩinĩ twa Nairobi, twa barabara gwĩkĩrwo tũkamburo rĩ, 1 billion ndĩngĩigana. Nĩ kũruta Kaigana wĩra. atĩa Nairobi? Ĩ, Na kũruta ti kũndũ kũraihu, wĩra. nĩ handũ ha mita. Nĩ kũruta, niĩ njetĩkĩtie no irute wĩra. Anake nĩ ogĩ rĩu, kwĩna andũ mathondekaga kamburo, githĩ tiguo? Yes. Matigũrĩrwo anake a Kariobangi, anake a Kayore, mwĩrwo ĩkĩrai kamburo cocoro ici. Nairobi ĩtarĩ Gũthera ĩraringa there. ĩtarĩ ĩraingĩra ĩtuĩke metropolitan tirĩ Nairobi yo yothe, harĩa hothe yagĩrĩire gwĩtwo Nairobi kwagĩrĩire gũtirĩ andũ agĩ gũkorwo na ndoro. Ĩĩ, nona ũrĩa tuona documentary haha cia kũndũ ta Jerusalem, gũtheru, kũndũ gũthaka, ũguo nĩguo taũni ĩno Na yagĩrĩire. ona gwĩmwe gũtirani ndirami kũrani ndirĩ no tũmahiga twĩho tũkorwo tũthondeketwo, tũgacoka tũgekĩrwo tarĩ, tũgacoka tũgekĩrwo wega kũndũ kwĩna nginya njĩra ya kũgera andũ. Kanyamũ gathaka. Gathaka kana nginya ta kahakĩtwo maguta. Bas. Ini tũmazeras tũgathiĩ twarĩtwo wega, gũtirĩ handũ mũndũ agĩe gũkinya ndoro Nairobi. Ndakwĩra ona kĩrĩkĩo tũrarwara nĩ gĩko. That's a very good Ah, observation. Mahenanagia taũni, taũni nĩ kuona gũtheru, ingĩra na kũu thĩiniĩ. Ah, nĩ kũndũ neglected. Nĩguo. Na niĩ njaragia cia bũrũri, ti cia thirikari. Nĩkĩ ũrathoma? Nĩ me kamũhari. O karoiga atĩa? Kamũhari karatwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩkaga maathani mothe moigaga, mothe moigaga na akoina rĩmwe tu, ũcio nĩ atuĩrĩirwo cira wa kuna mawatho mothe. Mũndũ wothe wĩkaga ũrĩa maathani mothe moigaga no akaina rĩmwe tu. Atuagĩrwo na unĩte mothe. Gũkorwo maathani 10. Rĩu ingĩhingia 9 rĩ, une rĩmwe. Ngagũa. Yani nyunĩte mothe. Nĩ Jakubu 2 kamũhari ga 10. Watũmĩrwo nũ? Nĩ mũndũ gwĩtwo Karũgũ wa Kagwathĩ. Atĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga ũrĩa maathani mothe moigaga no akaina rĩmwe tu, ũcio nĩ atuĩrĩirwo cira wa kuna mawatho mothe. Nĩ agĩthiĩ icua-inĩ. Atĩrĩrĩ Kamau, no wĩke maũndũ mega ũcoke ũthũkie kamwe. Na kamwe tu. Ĩyo nĩ Jakubu kana James kana Yakobo 2 kamũhari ga 10. Njoroge, ta nĩ tũrore ngathĩti ũrĩa ciroiga. Haya. Nĩgetha ũtũthomere mohoro, thutha ũcio rĩ, ndehe MCA wa kũrĩa tigo nĩ ũgwĩtwo Ngaruiya. Ĩĩ, Ngaruiya nĩ Oka ngũmuona. tũcire cia Kiambu. Ngaruiya nĩ wamuona? Na ni ithaa rĩa thaa 2:30 nginya thaa tũkorwo no memerekia mũrĩhĩre tũrũgamĩrĩirwo nĩ Fahari Homes. Na Fahari Homes tũgũkorwo na MD wao wĩtagwo Mũnana. Mũnana nĩ egũka. Ĩĩ, Mũnana. Mũnana nĩ okay. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũcire. Na ndageke atĩa? Ndakanane kĩtũmi tũrorera ngathĩti cigĩte. Ngathĩti ya The Star, ya Nation ĩratwĩra atĩrĩrĩ, ira nĩ kũrarĩ na mũcemanio wa PG, parliamentary group, nĩ maracemanĩtie na president, andũ a Kenya Kwanza, andũ a UDA. Na macemania rĩ, ng'ania wa ng'ania nĩ aratwĩra gũtirarĩ kwega, kũrarĩ kũnyitanu. Maraugire atĩrĩrĩ, marerire president mũnene, ĩ nĩ tũrahũrwo mũno matũũra-inĩ, twathiĩ kũrĩa kũrĩ andũ aitũ rĩ, matikĩhetwo ũhoro nĩ Njoroge na Kamau ũhoro wĩgiĩ ngarama ya ũtũũro na maguta goro. Ĩ, ti kwega, nĩ tũrate, nĩ marate ngumo ĩrĩa marĩ nayo magĩthurwo, gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ kuo rĩ, nĩ gĩthirathiru. Mareria mũnene, ĩhĩ, cokia Ground ti kwega. Cokia thaĩrĩra. Ground ti kwega. Ground ti njega. Tũrathiĩ ground tũgakora andũ hostile. Yes, andũ matarĩ akenu, andũ mataratwamũkĩra ũrĩa twamũkĩragwo tene. Ti kwega mũnene, cokia thaĩrĩra ya maguta. Aramera pana ĩyo tũtigũcokia. Maguta tũtigũcokia. Ĩyo rĩ, thaĩrĩra ya maguta tũtigũcokia, tondũ ti Amwe thirikari nao rĩ- yongagĩrĩra maguta. Nĩguo, ĩ. Amwe nao rĩ, maramwĩra mũnene, ni ithuĩ tiga gũtwara thigari Haiti, tondũ rĩu Haiti rĩ, wamatwara Haiti na gũkũ tũrona mathĩna ma security Ramu na Rift Valley. Correct. Aramera inyuĩ ũhoro wa gũtwara thigari Haiti woka mbunge rĩ, mũhĩtũkie, ndirĩ mũkĩgu, nĩ ndamenya ũrĩa ndĩreka. Ũguo ndamwĩra ũhoro woka mbunge mwĩke atĩa, ndirĩ mũkĩgu, nĩ ndamenya ũrĩa ndĩreka. Na aramera atĩrĩrĩ, bũrũri nĩ ũkuona kĩndũ thigari ciatũmwo Haiti. Ĩĩ, he tũbeca no ndanauga nĩ cigana, no araugire he ũrĩa Kenya ĩkũgunĩka. Rĩu nona maũndũ mothe andũ ake maramwĩrire. Haya, ngathĩti ya The Sun nĩ ĩratwĩra atĩrĩrĩ, ground ti kwega, kũratuĩka Gloomy state of the nation. Bũrũri nĩ mũtuku, bũrũri bũrũri ũthitĩtie gĩthithi. Ai. Ũngĩcemania na Kenya aingĩ thaa ici rĩ, mũndũ ara mũndũ arona mũndũ aroria tu o gĩa kũrĩa. Ti o gĩa kwega. Kũrĩa tuone tu gĩa kũrĩa. In fact, ũrĩa mũndũ atigagia kĩndũ, mũndũ atigagia kĩndũ, ũgakorwo atĩ wĩna kanyamũ wĩhithĩire gũtirĩ. Gũtirĩ. Njoroge, nĩ waigua nginya andũ arĩa maritaĩte matirĩ maheo pension, rĩu amwe maragĩcoka kũruta wĩra nĩgetha rĩrĩ eyonere kĩndũ. Rĩu tũgũkora guka agĩũka Inoro. Abatiĩ gũkorwo e mũciĩ akĩrora tũgondu twake, tũcũkũrũ twake, tũbũri twake na tũgombe twake, no handũ ha ũguo, nĩ ũndũ wa ũrĩa hinyĩrĩrĩkĩire, ũrĩa ahũtire rĩ, nĩ ũrakora mũndũ wa 65 and above e wĩra. Na Koguo mwarimũ abatiĩ gũkorwo- waritaĩte ũgakora akĩũria wĩra rĩngĩ. Ĩni, agĩcoka thukuru. Haiya. Akauga niĩ reke njũke ndorage twana tu hau, mũkaheaga merĩ, ngĩone gĩa kũrĩa. Retirees nĩ maracoka wĩra tondũ wa ũrĩa bũrũri ũtukĩte. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ wĩ ngathĩti-inĩ nĩ atĩ ũmũthĩ nĩguo gavana wa kũrĩa Meru, gavana mũhagũre Kawĩra Mwangaza, ekũmenya fate. Ekũmenya kana ĩrĩonete ĩyo. Tondũ ũmũthĩ nĩguo Senate ĩgũikia kura. Ira nĩ kũrarĩ na andũ andũ thitango ciake itiragĩtamanĩrio ira nĩ mbunge ya kaunti ya Meru. Na maraigaga ithuĩ matingĩenda kũmũigua. Rĩu ũmũthĩ nake nĩ egũkĩheo kanya acokie thitango icio, acoke senators maikie kura ya kũmũhagũra kana kũmũkindĩra. No reke ngwĩre, Njoroge, wona Kawĩra Mwangaza, Elisha, Elisha ĩno, na Ngai amũteithie Elisha, ũyũ nĩ ũndũ ũgekĩrwo research nĩ andũ. Gũkũgĩa ũrĩigua nĩũigua ũrĩa tũigua rĩngĩ kĩũndũ gĩekĩkĩte tene kĩgwatanagio na mũndũ, ũkaigua nga Ũrĩa kawĩra twĩragwo Wambora arĩ na mĩoyo ĩnana ta kanyau. Ũkaigua ũndũ ũgĩtwo ta rĩu tuge ta Donde bill. Ehe, one. Judy Jomo yarĩ yake yake yarĩ kĩ interest bill. Mututho rule, Mututho laws. Kĩ Rĩu kĩngĩ? Goka kĩũndũ kĩrĩ ta goka wĩra something kana Mwangaza. How to survive like Kawira. Ũyũ nĩ ũndũ ũgekĩrwo research ma university. Atobora. Ũrĩa Tondũ nĩ kũnyitanu. ahotire. Nĩ kũnyitanu. Kuo rĩ, thaa ici rĩ, thaa ici atĩ nuthu nuthu. Mũbira ũyũ rĩ, Wĩ nuthu nuthu, tũgetere mũbira ũgĩthakwo, tondũ no kiugo makĩrĩkia nĩ egwĩtetera ũmũthĩ, aretetera gũcoka gũikio kura, na Kawĩra arabatara kura 24. Kura 24 atobore no Simple you know, majority. As a governor, tondũ kĩrĩ governor, niĩ ndĩ na Kawĩra. Niĩ ndĩ na Kawĩra, Njoroge. Me, I'll just wait until ũrĩa andũ megũ ambunge acio 47 mathurĩtwo. Niĩ ndirĩ handũ ndĩ governor. Niĩ ndĩ na Kawĩra, ndingĩtĩkĩra magavana, gavana mwenzangu anyarirwo na anyarirĩke. No nĩ mũtumia, nĩ mũtongoria. Niĩ hakwa nĩ ngũ declare, niĩ ndĩ na Kawĩra Mwangaza. Ĩtagwo solidarity. Yeah, niĩ ndĩrarũgama na Kawĩra Mwangaza. Niĩ ngũrũgama na kĩhoto. Kĩhoto ngokĩra igainũke, ainũke kĩhoto kĩa ngokĩra iga aikare. Fair enough. Kĩhoto kiunaga ũtamũgete. Na nĩguo nĩkĩo Kawĩra gĩũkaga Mwangaza gĩũkaga thutha wa inegene rĩingĩ, no na kĩhoto nĩ kĩega, gĩũkaga gĩcereirwo. Kwa No hinya. gĩũkaga thutha nona mũnegenete, mũgatinda mũkĩhũyũka, mũkiuga, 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 gĩũkaga gĩkagũthagũtha mũrago, gĩkamwĩra nĩ mwarĩkia, rĩu kĩhe ikanya. Kwa hinya wa Ngai, Ngai ũrĩa tũhoyaga, Ngai wa Kawĩra Mwangaza nĩ ekũmuonekanĩra na nĩ egũtoria. Asante, reke tuikirie nigetha tucokerie na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni ũkwenda kwaranĩria na ithuĩ, namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio 22488. Nĩ kahinda kega ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Andũ 18 nĩo makuĩte gũkinyĩria rĩu kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũthandana guothe bũrũri-inĩ rĩrĩ. Angĩ matanyihĩire 50 mathamĩtio kuma cikaro-inĩ ciao nĩ mũiyũro. Thirikari yugĩte nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya gũteithia arĩa mambĩte kambĩ kũndũ gũtiganĩte, ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wini Kimani aratarĩria. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩroneka kaunti-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri, mĩciĩ, macukuru na nyũmba cia ihoero mataũni-inĩ ma Elwak kaunti-inĩ ya Mandera. Dif na Buna kaunti-inĩ ya Wajir cigĩkunĩkwo nĩ mũiyũro ũrĩa ũcũngĩrĩirie makiri ma aikari gũthama. We have been providing both food stuffs and also non-food items to these particular counties, but the situation from what I saw today, we really need to hike the game higher. Mĩhang'o ya ũthii kaunti-inĩ ici nĩ ĩthatĩte kuona ndaraca iria inyitithanagia kaunti ya Mandera na Garissa nĩ ĩthũkangĩtio nĩ mũiyũro ũyũ. As we speak right now, a number of those towns have been completely cut off from the rest of the country, which means that there is no supply getting in and no one moving out. In this regard, we are looking at a looming food shortage, making the situation dire. Rĩera rĩa wagagu nĩrĩo rĩkirĩte gũkũ kuona mũrimũ wa malaria nĩ ũtuthũkĩte kaunti-inĩ ya Marsabit na kũrĩ na guoya wa mũtuthũko wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. We are also looking at a looming situation of disease outbreak, in particular waterborne diseases. The town of Buna is particularly of concern with regards to cholera, because this within the last 6 months a number of incidences of cholera outbreak have been reported in that town. Kaunti-inĩ ya Kitui nakuo andũ erĩ nĩ makuĩte thutha wa gũthererio nĩ rũĩ rwa Ithekethe kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũringa gũkũ ĩgĩtiga mahiũ makuĩte, mĩgũnda ĩthũkangĩte na angĩ magathamio kuma mĩciĩ-inĩ yao. Nili mbuzi zangu zilichukuliwa na maji, ng'ombe, mbuzi na funda na kuku na chakula na nguo zangu, hata nguo za kujifunika sina. Shamba yangu imeenda kabisa na sasa sijui nitakwenda kukaa wapi. Mimi naomba serikali iniokoe kwa sababu hata kutoka asubuhi mpaka saa hii sisi hatukula na hatuna chakula na hatuna kitu ya kujifunika. Na kuo kaunti-inĩ ya Tana River mbica no ta ici, mĩciĩ, makanitha na macukuru ciothe cigĩkunĩkwo nĩ mũiyũro thutha wa rũĩ rwa Tana gũtua thingo. Kuna vitu ndani zimeharibika, kama kuna makabati ndani ya nyumba zimeenda na maji, manguo zimeenda na maji sababu hatukupata kuziokoa. Haraka sana inahitajika ni kitu ya kuzuia mvua kwanza, alafu ndio labda mambo mengine yafuate, na madawa na vyoo, kwa sababu hakuna vyoo pale, hakuna maji, ni uwanja tu watu wameenda kukaa. Family makĩria 200 ciambĩte kambĩ kĩwanja-inĩ kĩmwe kũrĩa marauga nĩ ũgwati ũtutungĩirie kuona gũtirĩ na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na mangĩ ma bata. Hakuna mtu anaweza kufika kwa hospitali hata kidogo, manake sasa hii kuna magonjwa maji ya kijana namna hii, kuna magonjwa ya kuharisha, malaria, watoto, lakini hakuna mtu anaweza kufika kwa hospitali kwa sababu barabara yote imefunga. Sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu tunaenda kusaidiana na wao tukishirikiana na county government kuhakikisha kwamba wale ambao nyumba zao zimeingia maji then wanapata shelter ya kuweza kuwasaidia kwa kipindi hichi. Arathi a rĩera morĩtie a Kenya matikahũthĩrĩrie ũritũ wa mbura ĩno ona ũrathi wa mbura ya El Nino ũkĩnyũrũragio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Nĩ wega mũno Winnie Kimani wa Mũngai nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Thengia hathara ĩrĩa ĩracũngĩrĩrio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana matũũra-inĩ matiganĩte ma bũrũri. Mbura ĩno ĩrĩ ona kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ, mahiũ na marĩa matũrigicĩirie. Nĩ mbura ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũmeria nyeki na njĩra nene ĩrĩa ĩkũguna mahiũ makĩria thutha wa ng'aragu ya ihinda iraya, na nĩ gũkũria irio na kũhe bũrũri bũthi na gũteithia gũkũria mĩtĩ na gũteithĩrĩria harĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Harũni Njoroge wa Maina, mwandĩki wa mohoro, nĩ ũhoro ũcio makĩria. Kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera, kaunti cia Meru, Isiolo, Wajir na Mandera nĩcio ironania dalili ya mbura gũkorwo ĩrĩ nene gũkĩra gĩthimi, no kaunti icio ingĩ ciothe cia bũrũri cigũkorwo na mbura ĩkĩrĩtie gĩthimi. Gũkinyĩria rĩu mbura ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie hathara matũũra-inĩ maingĩ ma bũrũri, kuma ũthũkangia wa mĩciĩ, ikuũ, barabara gũthũka na hathara ingĩ iria ciumanaga na mwaraho mũnene wa maĩ ma mbura. No tondũ ma ĩrarehwo nĩ igũrũ kũhingũka, nĩ amu mbura ĩno ĩrĩ na umithio ĩrarehera bũrũri, makĩria rĩrĩ bũrũri ũreyũkĩrĩria thutha wa ng'aragu ĩrĩa ĩracũngĩrĩirio nĩ kwaga kwa mbura imera 5 kĩrũmanĩrĩrio, bũrũri ũkĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu ĩtarĩ yoneka tayo harĩ mĩaka 40. Kura kwa mbura ĩno nĩ kĩguni kũrĩ mũrĩmi wa irio ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, Kuona tĩri nĩ ũkũnyotoka maĩ naguo umie maciaro marĩa magũteithia bũrũri kũgĩa na bũthi thutha wa imera cia kwaga maciaro mĩgũnda-inĩ, na maciaro macio nĩ magũteithia kũgũithia thogora wa irio kũrĩ Akenya ũrĩa woyaga makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kĩa mũcara, gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana gĩgĩthiĩ harĩ kũgũra nyeni cika, na nyeni nĩ imwe cia iria mbura ĩno ĩkũmeria na ihenya. Thengia na kũgũithia thogora wa irio, irio icio cigũkorwo na kĩguni kũrĩ mĩĩrĩ na ũguo kũgitĩra mũingĩ kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre ĩtaigananĩirie makĩria harĩ ciana. Na kuona thirikari na bũrũri ũrathiĩ na mbere kũhĩmbĩria ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ kũrĩa kũrĩkĩtie kwenjwo ndemu cia andũ kĩũmbe kana cia thirikari, mbura ĩno nĩ ĩgũtigĩrĩra ndemu icio nĩ ciagĩa maĩ marĩa mũrĩmi kana thirikari mekũhũthĩra ũrĩmi-inĩ wa gũitĩrĩria maĩ na ũguo kũhe bũrũri bũthi rĩrĩa gũkara. Mbura ĩno oho thengia hathara ĩrĩa ĩrarehe ĩrĩ na kĩguni kĩnene kũrĩ mahiũ, tondũ kũrĩa guothe ĩraura nĩ gũkũmera nyeki ya mahiũ na ũguo bũthi ũyũ wa mahiũ ũgũkorwo ũrĩ umithio kũrĩ arĩithia makĩria a matũũra marĩa maragũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩyo na gũcũngĩrĩria ikuũ cia mahiũ 2,500,000 gũkũ bũrũri-inĩ. Na rĩrĩ thirikari ĩhotorete gũcokereria riri wa marĩa matũrigicĩirie, mbura ĩno ĩroka kũhũra njeki ũhandi wa mĩtĩ birioni 15 ĩrĩa thirikari ĩrongoreirie kũhanda thĩinĩ wa mĩaka 10, na handũ ha thirikari gwĩkĩrĩra harĩ andũ na mĩtambo ya gũitĩrĩria mĩtĩ ĩyo maĩ, mbura ĩno nĩ ĩgũteithia mĩtĩ ĩyo kũgwata na gwĩtiria. Ona thogora wa thitima wahota gũthiĩ thĩ kumana na mbura ĩno, kuona rĩu honge iria iciarithagia thitima nĩ cikwamba kũhũmũka ũhũthĩri wa mĩtambo ya ndithũrũ ya gũciarithia thitima, kuona rĩu kũrĩ na maĩ maingĩ ma mũiyũro ũyũ marĩa magũteithia gũtwarithia mĩtambo ya kũruta thitima ĩgĩtwarwo nĩ irurumo cia maĩ magĩtherera kũrĩa mĩtambo ĩno ĩtegetwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩwega mũno Haron Njoroge wa Maina. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza nĩ areganĩte na thitango ciothe 7 iria acukĩirwo nĩ ma MCA a mbunge ya Meru arĩa mahũthĩrĩte kana mamũhũthĩrire kũmũhagũra kiumia kĩu kĩrathirire. Mbere ya mbunge ya Senate, mawakiri a mbunge ĩno ya Meru nĩ maugĩte Kawira ndarĩ na ũhoti wa gũthiĩ na mbere gũtongoria gĩturwa-inĩ gĩkĩ kĩa gavana, rĩrĩ mawakiri ma Kawira nake mamũteteire makiuga atĩ ndereti ya kũmũhagũra ndĩrĩ na mĩthingi mĩrũmu. Mace Wanjia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mabĩtia 7 ta ũrĩa matemanĩtio nĩ mbunge ya Meru mbere ya mbunge ya Senate makwenda gavana wa Meru Kawira Mwangaza abagũrwo. Gavana ũyũ nĩ areganĩte namo mothe. The Honorable Kawira Mwangaza, how do you plead to the 7 charges? Guilty or not guilty? Not guilty. Kugerera mawakiri ma kaunti ya Meru Muthiomi Thionkolu na Marius Manyara gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marenda eberio gĩturwa-inĩ nĩ ũbũthĩri mũru wa wobici, kwandĩka andũ makonainie, gũtwarithia na mbere tabarĩra ya Okolea na mbeca cia kaunti. Gatagatĩ-inĩ ka mabĩtia mangĩ, ũndũ ũrĩa wakiri wa Mwangaza Elisha Ongoya areganĩte naguo. Our government vehicles have been staged for to pursue the Okolea programs, which is a program not meant to help people, but to vilify leaders and other persons who are assumed not to be, to be raising any issue. The next category of claims will be claims focusing on the person of the deputy governor. Focusing on the person of the deputy governor. I will address some of these claims briefly in the interest of time in my next limb. The next category of claims are just plainly false claims. One of the hardest part of my preparation for this case is how you prepare to respond to a lie, apart from saying, but it is a lie. Mawakiri ma Kawira maugĩte gũtirĩ na ũira mũiganu wa gũtũma mbunge ya Senate kũbagũra gavana. Amu maya nĩ mabĩtia ma kwethererwo mwaki ũrĩa ũrakĩrĩrio nĩ atongoria amwe a kaunti ya Meru. The governor took the posture of an innocent and vulnerable victim of toxic masculinity, harmful patriarchy, gender stereotyping, gender discrimination, and political machinations. And in short, The governor took the posture that if something went wrong in Meru, as we submit, something has been terribly wrong in Meru for a year now and counting, our defense was, it wasn't me. Eventually, put this evidence on the weighing scale and come to a consensus conclusion that can we, in good conscience, remove a fellow citizen from the high office of governor on the strength of the material presented before us. Gavana Kawira augite mamwe ma maundu maria athitangĩirwo nĩ maretetwo mbere ya bunge ya Senate na kwa ũguo ũcio nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda. She tells you it is the Njuri Ncheke. She tells you if our own officials, our own secretary, our own chief of staff has done anything wrong, even the things she acknowledged, she said they bear their own responsibility. Which of those claims shows what action or inaction on the part of the governor? Itua rĩa kana Kawira Mwangaza nĩ akathiĩ na mbere gũtuĩka gavana wa Meru kana nĩ akabagũrwo rĩkamenyeka mũthĩ wa Jumatano rĩrĩa bunge ĩno ĩgaikia kura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno Mercy Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twĩtĩkĩre tũgĩcokeria nĩ kũmenyithia ũhoro wa gĩikaro kĩa mĩario na Prime Minister wa gĩa President William Ruto na Prime Minister wa bũrũri wa Czech ũgwĩtwo Peter Fiala. Icio nĩ ngũkũmenyithia twacokeria, reke twambe tũikĩrie. Unaona ni how much iko hapo juu? 100,000. 100,000. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? Star 487, then they gave the pay bill number 724177. Then nikalipa. Na Asante ndio hiyo sana. matokeo. Jipange ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Nyokwenda kunio, ni Jesu akuria, ni miaka mĩrongo mĩingĩ nũtũire haha, Jesu aroiga woe kĩbarĩ. No wĩgwatĩre rwĩmbo rũu na skiza tune ya thimũ yaku ũkũhihinya star 812 star 790 hash. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania ithuĩ. President William Ruto nĩ agĩte na gĩikaro na mĩario kĩa mĩario na Prime Minister wa bũrũri wa Czech Republic Peter Fiala kũrĩa marĩrĩirie njĩra cia kũgacĩrithia ũiguano gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Makĩaria thingira-inĩ wa iregi, atongoria aya maugĩte atĩ nĩ maiguanĩire gwĩkĩranĩra maũndũ kana gwĩkĩrĩra maũndũ marĩa mangĩguna mabũrũri maya merĩ. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ President Ruto nĩ agathĩrĩirie thirikari ya Czech nĩ ũndũ wa kũrũgama na Kenya na ĩkĩmatha thoko mabũrũri-inĩ ma Rũraya. In trade and investment, we have agreed on the following steps for immediate action. That the Czech Republic consider establishing a commercial hub in Nairobi and use Kenya's geostrategic advantage as a gateway for the broader regional and continental engagement in terms of trade and investment. And that we implement urgent measures to establish a business council that will serve as a platform for bilateral private sector consultations and engagements to be brought together by the Chamber of Commerce in Kenya and the Chamber of Commerce in the Czech Republic. We establish a new level of our contacts both at political and also business level. And I hope that the new treaties on air services and the double taxation will be finished soon, and I hope it will help deepen our trade, investment and contacts. Na riboti ĩgiĩ gĩikaro kĩu kĩa mĩario gĩa President William Ruto na Prime Minister wa bũrũri wa Czech Republic Peter Fiala Nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. Wanyaki wa ratiri geithĩka wĩ kũrĩa tamba ya Njũgũna wa Rũnana, geithĩka mũno kũrĩa kaunti ya Kiambu. Elima wa gũthera ndũkegeithĩkĩre oho. Mũndũ ũgwĩtwo Bishop Mwai, geithĩka mũno, asante sana wĩ harĩa Jesus wĩna. Mũndũ ũgwĩtwo aranjĩra rĩtwa rĩake etagwo Marimu Macharia wa gĩcagi-inĩ. Arimũ nĩ mũhingĩte thukuru, koguo geithĩka inyuothe. Ndĩrona arimũ aingĩ mũno manyandĩkĩre message. Ndirango wa Famco, wa Famco, geithĩka kũrĩa Sagana. Mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba, thank you very much. Mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba, ciugo ciaku nĩ citũmaga njigue na ndĩ na hinya na ũngĩthĩria acio mũkoragwo nao. Nĩ makĩria nginya jeshi ĩrũgamaga harĩa Keno yetereire science yone harĩa mũndũ egũthiĩ kuona kĩbarũa either kĩa mĩako kana o harĩa mũndũ wothe arĩona. Tũmahoere mone na Ngai amarathime kana arathime wĩra wa moko mao. Dr Paul Kibicho QBE, geithĩka mũno mũno mũno, asante sana. Bidan kama wike unit, geithĩka mũno. Mũndũ George Mũkabi wa Kayole nĩ cibũ kũrĩa mwena wa Karatina, geithĩka mũno. Ũranjĩra mũthiĩte Makũyũ kũhurũkia your DCC Mathira East Afande Peter Gicheha itua itura rĩa kũndũ gwĩtagwo Gakango. Poleni sana na ũkĩheane pole citũ. Mũndũ ũgwĩtwo George Mũkabi wa Kayole. Nicholas Nikio nawe kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Wathiani Sabasaba, geithĩka. Panel wenĩ na wĩ Karatina, geithĩka mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Mam Agnes Njoki kana wa Kamanu wĩ kũrĩa Kĩrere, geithĩka kana ũgethire Toni wa Kĩrere, asante sana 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 nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri njega njega njega. Utcas Njũgũ na ndakuona, geithĩka mũno. Na reke nginyĩrie hau nĩgetha ĩhĩ nĩ ingĩahutia andũ erĩ, ndona hena second cigana na ingĩhutia andũ erĩ harĩa Facebook. Na ngwambĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Montana Julius wa Ganga, nĩ ndamuona, ũranjĩra Gatũndũ ya mũhuro twĩ hamwe mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Ben Njĩra-inĩ ũndũ ũmwe na Philip Kamau wa Zima kana Wankan, asante sana sana sana. Hena second cigana ũna kana ndagĩka cigana ũna. O ciakwa? Yes. Thengio nĩcio ngũhũthĩra. Na nĩ twageithio nĩ rĩrĩ nĩ kĩbeti. Kĩbeti kĩa Mũrang'a. Ĩĩ. Kĩbeti kĩa Mũrang'a rĩ, anjĩra tũgeithĩke rũcinĩ e sawa, ndarĩ na ũru, nĩ arakena akĩona Inoro rũcinĩ. Nĩguo. Mũndũ ũcio ũngĩ ndakora haha nĩ mũndũ etwo John T. John T hena ũndũ arenda ndĩmũconnect naguo. John T, consider it done. Kariũki kuma Nyahururu, thengio mũno Kariũki witũ kuma Nyahururu. He mũndũ ũretĩkania na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji atĩ nĩ ma Nairobi kwĩna gĩko. Nairobi matũra nĩ marekererie. Ona mbura ĩno ĩkiuraga kaunti ndĩkegwatie. Nĩ ndakorwo ndakwĩra ũhoro wa Kariobangi, ndĩrarĩ kuo na ndĩrakora kũndũ kũu ma nĩ kũrekererie, na ndĩreyũria tũtingĩhũthĩra anake aitũ tũmahe mawĩra mekĩre kũndũ ta kũu makabros kũgĩe riri na gũthakare, tondũ andũ acio nĩ ahũri biacara, nĩ arĩhia igoti, no ũrakora hũba cia gĩko citarĩ njoe na ibatiĩ gũkorwo cioetwo nĩ county government. Njĩtagwo cũcũ wa Angel na Kamau, ngeithĩria Njoroge wa Gĩthĩnji. Ndageithĩka mũno. Haya, Kĩro artist wa Ndaragwa Ngamini arauga ena thayũ. He mũndũ wanjĩra harĩ rita rĩa mbere nĩetĩkania naniĩ ũhoro wa Kawĩra Mwangaza. Thank you mũno nĩ gwĩtĩkania naniĩ for the first time. Haya, message ĩyo ĩngĩ nĩ mũndũ ũretwo Sir Nixon Mbũrũ wa Ndugĩre harĩa Kĩndaruma, arauga long live Governor Kawĩra Mwangaza. Ona mũndũ ũretwo Manene arauga we arasapoti mũndũ ũgwĩtwo Governor wa Meru Kawĩra Mwangaza arĩ kwarute wĩra kuma ingĩra atũire ahũgĩtio nĩ MCAs kũrĩa county ya Meru. Nginyie hau. Fair enough. Reke tũcokererie na magathĩti, tũkũrora ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation. No ngathĩti ĩno ĩtagwo kĩrĩa Kamau, ngathĩti ĩno ĩtagwo Business Daily nĩ ĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo The Last Word. Njĩtĩkĩria tu bwana director mũndũ gwĩtwo Brendan, tuone to The Last Word ĩrauga atĩa o twetereire tũcokerere na magathĩti. Nĩ kaũndũ kanini ka ndagĩka 1. Gathoma Kamau. Last word ya ũmũthĩ, ngathĩti ya Business Daily ĩroiga the strongest of all warriors are these two, time and patience. The strongest of all warriors are these two, time and patience. Nĩ ciugo ciarĩtio nĩ Leo Tolstoy, Russian writer. Time and patience. Tuonane baadaye, tũracokeria na ngathĩti. Aruti a wĩra othe mathirĩ, hatirĩ na thĩna, reke thiĩ ho ndĩmũhake maguta hanini. Monaga wathe wakwa. Aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo. Ndathecagirwo spine ngĩparalyze magũrũ. Ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed. Niĩ nyonaga ũhoti wakwa. Ndĩna ciana 6 na ciothe nĩ thomithĩtie. Gũtirĩ wĩra atarutaga. Ha wĩra ndĩ mũthigari, ndutaga na anti-stock theft unit. Manjĩtaga kĩonje. Ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30. Wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ. Mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ. Wĩ maitho, wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyerete kuona, nĩ mũndũ hana tarĩ gũciarwo aciarwo rĩngĩ. Ndĩĩtaga kĩhoti. Gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre. Tũtingĩthiĩ kũhoya hoya tondũ hakiri twĩ nacio. Rĩu nĩ thiĩ handũ ngetwo MS kana Queen. Wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ. Gwikira rwimbo rũrũ rwa gũtirĩ na mũrata ta Jesu tasikiza tune yaku ihinya star 860 star 277 hash na ũririkane Inoro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Yes, na twaririkanio nĩ twamũkĩre ngeithi nĩ njamba ĩtagwo Timo wa Esther. Timo wa Esther ndũkĩmũririkana wega mũno. Arĩ o kuo Timo Esther. Aigaga kaba gũkuo gĩetha. Gũkĩra ũkĩũmbana. Geithĩka mũno Timo Esther na ũngethire Njeri wa Gatash na your brother Kama wa Esther. Na wewe ni rafiki yetu sana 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 sana. Tũingĩre ngathĩti ya Daily Nation. Good. Yeah, rĩu rĩ ira nĩ kũrarĩ na mũcemanio gũkũ State House. President William Ruto nĩ aretĩte ambunge a UDA gũkũ State House. Na magĩũka rĩ ngwĩciria maragĩũka makĩaria ũrĩa bũrũri ũkĩhana. Marega president akenya rĩ twathiĩ kũrĩa ground rĩ matirenda gũtuona, matiratuona rũheni, maratuona ta twathire tũkĩriganĩrwo wĩra ũrĩa twaheirwo ta tũrathiĩ kũmahinyĩrĩria. Na mĩtaratara ĩrĩa thirikari yaku ĩreka president rĩ andũ aya marona tarĩ kũmaita tũramaita. Ai anga president ndanakenio nĩ ndeto ĩyo. Ta nĩ tũthiĩ page 4. Nĩ tondũ president aramerire atĩrĩrĩ, you have to be popular yes, at the right time. Tondũ maramwĩrire atĩrĩrĩ president, andũ nĩ maroria atĩrĩrĩ he nyamũ ĩtagwo thaĩrĩra kana subsidy yekagwo hĩndĩ ya Uhuru ĩ ko tangĩkĩmĩcokia. Ai president ndanenda kũigua ndeto ĩyo tondũ aramerire atĩrĩ kũringana rĩu nĩ ng'ania wa ng'ania ũrahe ire ngathĩti ĩno ũhoro. Ti mũndũ ũrarĩ kuo thĩiniĩ, rĩu tũrerwo nĩ andũ arĩa mararĩ kuo rĩ gũkũhanaga ona. Ambunge acio marauga atĩrĩrĩ mathiĩ kwao matũũra-inĩ rĩ maraugĩrwo mbu nĩ kugĩrĩrio maraigĩrĩrio tondũ wa ũrĩa andũ mahinyĩrĩrĩkire na andũ marona tarĩ thirikari ĩno ĩramahinyĩrĩria. Njoroge wa Gĩthĩnji mũmbunge athiĩ kũndũ mathiko, athiĩ kũndũ ũhiki, athiĩ kũhingũra mũrandi handũ, andũ matiramuona rũheni. Nĩ kũmugĩrĩria maraugĩrwo mbu, tene maraugagĩrwo ngemi, rĩu nĩ mbu. Marera munene nĩ tũgũthira. Cokia thaĩrĩra aramera ĩyo ti sustainable. Tondũ aramerire atĩrĩrĩ thirikari ciongagĩrĩra maguta. Ĩyo ndĩracokio. The government does not add fuel cost. The president does not add fuel cost. It is the international cost of crude oil that has affected local prices. Marakĩmwĩra atĩrĩrĩ akorwo nĩ ũguo rĩ maguta maya rĩ nĩ marĩ magoti maingĩ mũno. Tũkĩnyihanyihĩrio. Tũkĩeherie ma kĩrĩa mau magoti maya. Yes. Tondũ nĩ thirikari ĩkĩmekĩrĩte githĩ tiguo. Aramera rũhonge rwa thirikari rwa wathani nĩ rwa executive ti ruo rwĩkĩraga magoti. Nĩ mbunge. Nĩ inyuĩ. Kau nĩ kega. Kau nĩ kega. Ambunge mathimera president atĩrĩrĩ maguta nĩ tũrerwo mena goro. Na nĩ twĩkĩre thaĩrĩra. President amera aca. Ĩyo ti sustainable. Haya, mamwĩra atĩrĩrĩ kĩgũithagũithie magoti tondũ kũratuĩka ngo maguta marima 270 rĩ kĩndũ ta ciringi 70 nginya 80 rĩ irathiĩ na thirikari. President amera atĩa? Aramera atĩrĩrĩ rũhonge rũrĩa ndongoragia rwa wathani nĩ rwa executive rĩ ti ruo rũhĩtũkagia mawatho. Rũhũthagĩra mawatho marĩa mũhĩtũkĩtie mbunge. Ũguo nĩ igũrũ rĩanyu nona kũhagĩrwo thagiri mũtwe nona kwĩyeheria na agatigĩra arĩa angĩ thĩna. Amwĩre mũihĩtũkie watho acoke watho ũcio wahĩtũka rĩ amwĩre nĩ inyuĩ mwahĩtũkirie. Nona kweherera arĩa angĩ rĩu ambunge nĩo matigĩtwo thiota-inĩ. Atĩrĩrĩ nĩ tũrerirwo nĩ minister wa energy Davis Chirchir atĩ nĩ ũhũthũ maguta nĩ megũkinya ciringi 300 rita. Njoroge witũ nĩguo Kiumia gĩkĩ kĩngĩ githĩ tuo marongererwo. Nĩguo Kamau witũ. Haya, mũndũ ũgwĩtwo ambunge aya rĩ, tũkĩheo ndeto nĩ ng'ania wa ng'ania rĩ, marera mũtongoria atĩrĩrĩ, nĩ twerĩte andũ nĩ tũkũmethera mawĩra. Yes, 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 yes. Kana tiguo? Ĩni. Nĩ twoigĩte nĩ tũkũgũithagũithia magoti ĩ magĩka kambĩini ndũĩ nĩ kũririkania ũraririkanagio. Na menye ũrathiĩ handũ ũkaririkanio kwanja na rĩu ona andũ ona nĩ matigire gũtinda magĩgũkũma, makwĩraga we nĩ watwĩrĩire ona. One. Rĩu ona marakwĩra kahora na rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩu ta kwĩrwo ũndũ kahora. Haya, arerwo atĩrĩrĩ, nĩ ũrauga tũtware borithi citũ kũrĩa Haiti, ta tũhe itũmi cia gũtwara borithi Haiti. Arame, na hĩndĩ ĩyo maratwara thigari Haiti rĩ, ambunge maramũria Rift Valley rĩ, na kũndũ gũgwĩtwo Ramu rĩ, kwĩna mathĩna. Handũ ha tũtũme thigari Ramu igateithia andũ aitũ, tũramatũma Haiti. Handũ ha tũtũme borithi Baragoi, na gũkũ ũguo ĩtagwo Suguta Valley, makarũe na itoire tũramatũma Haiti. Ona tũrakenire gũkũ nginya minister ndaraigire kwĩna thĩna gũkũ mũhaka-inĩ wa Isiolo na Meru. Mũnene aramera inyuĩ, ndeto ĩyo yoka mbunge ya gũtũma thigari Haiti mũkamĩhĩtũkia na ihenya mũno. Ningĩ ndagacoka mahagĩre thagiri mũtwe merwo nĩ inyuĩ mwahĩtũkirie. Nĩguo rĩu ndona, rĩu ndona, ndona rĩu ambunge nĩ mekwanjia kũmaka. Magĩrĩirwo rĩu makorwo marĩ independent. Haiya, ĩno nĩ mũndũ mũndũ ethe ũrĩa gũsurvive gwake. Ti kũigua mũnene hĩndĩ ciothe. Aramera hena itũmi igĩrĩ. Kenya yacagũrirwo gũtũma thigari Haiti tondũ andũ a Haiti nĩ airũ ta ithuĩ. Njoroge thaa ici ũngĩthiĩ Haiti rĩ, na mũiganĩrwo hau na mũhaiti rĩ, nĩ mũhanaine, nĩ blacks ta ithuĩ. Koguo kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa Kenya ĩcagũrwo. Arabu matingĩthiĩ kũu nĩ mekũmenywo na ihenya. No Haiti Kamau rĩ, ĩkĩrĩ na roots nyingĩ mũno West Africa gũkĩra ithuĩ East Africa. Nĩ tũmaraihĩrĩirie mũno gũkĩra mũndũ wĩ West Africa ta Ghana na kũu ũguo wa Senegal. Hena gĩtũmi kĩngĩ, tũbeca, he tũthendi tũkuma kũu. United Nations Security Council rĩ, tondũ ithuĩ tũtirahũthĩra ona ciringi nĩguo president aroigire. Ũhoro ũcio wothe ũkũrũgamĩrĩrwo nĩ UN. Na he kanyamũ tũkoima ho. Tũkona, ona gũtuĩka ngathĩti ĩrauga, it is not clear whether Kenya would benefit directly from the fund ya 15.1 billion iria America ĩraruta. Tondũ America ĩraruta $100 million kwĩ andũ arĩa megũthiĩ gũteithia Haiti. Atĩrĩrĩ, Kamau, wĩ America gũthiĩ Haiti rĩ, na wĩ Kenya gũthiĩ Haiti nĩ kũ kũraihu? Nĩ Kenya, Kenya nĩ kũraihu. Ngacoka ngeyũria atĩrĩrĩ, ta mũndũ na mũnjĩtĩkĩrie. Kweri no tũcenjanie mĩoyo ya borithi na mbeca? Kĩũria kĩega. Na kĩu kĩngĩ nĩ rĩrĩ, America na nĩyo ĩkuhĩrĩirie Haiti rĩ, Mararega gũtũma thigari ciao. Na ĩkorwo atĩ ithuĩ tũtikũmenyeka rĩ, nĩ kana tũkorwo tũhanĩre na andũ acio a Haiti rĩ, America gũkĩrĩ Black Americans. O matingĩtũmwo kũu na nĩo makuhĩrĩirie na nĩo moĩ. Ningĩ he kĩũria kĩngĩ woria kĩega mũno. West Africa rĩ, andũ a Haiti maumire West Africa. Ĩĩ, nĩ ona kaingĩ ingĩonaga ta America kaũndũ kana gabũrũri ka Benin. Ũiguaga gabũrũri gakoragwo na maũndũ metagwo mavundu, maũndũ maraiguaga Morogi. ma morogi. Na gũkũ Haiti kwĩ ũrogi ĩ. Ah, maũndũ metagwo voodoo. Voodoo. Ĩĩ, kĩũndũ kĩu kĩa ũrogi na kĩna kĩrĩ kĩna na gwĩka maũndũ megiĩ kũhũthĩra tũu metagwo paraphernalia. Mau ma kona tũndũ tũrekwo hau. Ciĩtagwo rĩrĩ, nĩ njigua John Disho nĩ acinagĩra rwĩmbo rwĩtagwo watua kũhonoka ithitũ. Kĩrĩ kĩo kĩrĩa ngwagĩte. Ciĩtagwo Rĩu kũu ithitũ. Bũrũri ũcio wa Haiti nĩkuo andũ acio nĩ metĩkanĩtie na ũhoro ũcio wa ithitũ na maũndũ mangĩ ĩ matarĩ na kũrĩa marĩ. Rĩu na maũndũ mau ũngĩmona mũno makoragwo mwena wa South Africa na majuju. Na Nona majuju, majuju. nĩ ndona Ithitũ na majuju. majuju. Na kũu West Africa rĩ, na nĩkuo aya maimĩte. Nĩ marĩ rĩrĩ, nĩ marĩ heritage. Rĩu ithuĩ tũragĩthiĩ kũu atĩa? President araugire we watho ũcio woka mũhĩtũkie, ũhoro ũcio woka mbunge mũhĩtũkie na ihenya mũno. Kweri tũgũtũma thigari 1,000 Haiti nĩ ũndũ wa mbeca, onakorwo tũrĩ athĩni Njoroge rĩ, muoyo ti wa bata gũkĩra mbia. Tũthiĩ page 6 tondũ ũmũthĩ andũ a Meru magĩthanagia atĩa? Mũga. Mũga. Mũgeni mũrima rĩngĩ ndũke rĩu tũkĩmageithia tũkena mũgeni andũ a Meru. Thĩ yothe nĩ inyuĩ ĩrorete mũkĩingata gavana wanyu rita rĩa kerĩ mwaka ũmwe kuma thurwo. Ũrĩa wĩ rungu rwa mũtĩ jo kura. Gavana Kaira Mwangaza atũraga ahũgĩtio ta thia. Ndarĩ ekindĩra wega gĩtĩ-inĩ arute wĩra mwaka mũgima nĩ mũingate rĩa kerĩ nĩ ũndũ wa itũmi iraheanwo nĩ MCAs. Gĩtũmi kĩmwe, misappropriation of funds. Kwanja he kiugo ta thomera hau, taking to the floor. He kiugo kĩa ndiga nĩ ndi ndakiona ever. Taking to the floor of the house, their lead counsel, Mr. Muthomi Thiankolu, painted a picture of a Wa Kiugo kiu kiugo kiu kiugo kiu ona nginya na nĩ njũĩ Brenda nĩ gĩthũngũ nĩ oĩ. Nĩ Brenda nĩ athomeire Meru School. Brenda nĩwe nĩ wathomeire Meru School. Njĩra kiugo kĩu kĩminĩte atĩa? Ataragĩkĩona. Ona nĩ egũkĩona. Atĩ rika eh? Rika ĩ kĩu. Rika citra. Rĩu ngathĩti ĩrandĩka ĩraritũhio nĩkĩ? Na Nation niĩ ndĩmĩona Nĩguo kwandĩka. ndarigwo niĩ ndiraigua kiugo kĩu eva. Nation ndĩmĩona kwandĩka kĩrĩa ũndũ mũndũ aranyita na ihenya. Recantro something. Ah, Recalcitrant. Ona eherera hau rĩu rĩ, senator wa Nairobi rĩ, Edwin Sifuna, ndĩrona e mwena wa Kawĩra. Ona ira akĩaria tondũ nĩ ngũmuona rĩ, ndonire ta arakate gwa mwena wa Kawĩra. Araugire atĩrĩrĩ, arorire MC ya Meru, mũrarehe maũndũ marĩa mũthitangĩire gavana wanyu nĩ maũndũ me igoti-inĩ na mũkamũhagũra cira ũtarĩ ũratuo. Koguo ĩ nĩ itua rĩrĩkũ ĩyo ti fitina? Nĩ kĩũria kĩreyũrio mũno. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, rĩu kĩrĩa kĩho Kamau na nĩ gĩatwĩtĩkĩria ũrĩa kũhana rĩ, aya nĩ mararehire maũndũ mao maraiga Kawĩra ndahotaga kwaranĩria na andũ, ndahotaga kũrutithania wĩra na andũ, maũndũ marĩa akoretwo agĩka ithe matirathitango ciao. No nake Kawĩra ũmũthĩ ena mweke mwega mũno wa gwĩtetera. She will be given a chance to plead her case before the Senate. Ithaa igima ũmũthĩ. Governor will also be given an hour to make her closing statement before debate begins at 4:30 p.m. for 2 hours. Ũmũthĩ andũ a Meru megũkorwo makĩrorera Inoro Ĩĩ, nĩgetha tũrarehe ndeto icio mathikĩrĩrie ĩmwe kwa ĩmwe. nĩgetha mathikĩrĩrie kĩ ũrĩa gavana wao. 3:30 cia hwaĩ-inĩ rĩ, nĩguo a senators megũikia kura ya kana nĩ mekũmũhagũra kana matikũmũhagũra. Ngai amũteithie. Kĩhoto rĩ, ũnjĩrie kiunaga o ta mũgetei. Kĩhoto Tweterere. mwanya na fitina mwanya. Reke twetere angorwo ena ithuĩ tũraigua ena chance ya gwĩtetera rĩ, etetera ũrĩa gũgũthiĩ rĩ, nĩ gũthiĩ. Ngai amũteithie. Haya. Page 10. Page 10. Njoroge, nĩũĩ nĩ mbeca cigana county citaneanĩte cia pension? Irahe mũndũ ũratwĩrire baba wao nĩ aritahira, ndarĩ mĩaka 10 na ndarĩ aneo nake. No ririkana mũirĩtu ũrĩa wa kũrĩa Limuru. Imagine, county ici twĩnacio cina thirĩ wa retirees wa ciringi bilioni 33. Yani andũ marengagwo mbia na itineanagwo. Andũ marengagwo mbia na itikinyagio kwĩ andũ arĩa gwĩ kambuni, kwĩ andũ acio a pension, nĩgetha atĩ mũndũ akĩritaya akaneo. Citagwo statutory deductions. County iria idefaultĩte, top defaulters, nĩ gũkũ Nairobi. Nairobi kwa andũ marutaga na kanjũ. Nona tũtanoka county kwarĩ kanjũ na nĩ maritaire, matirĩ maneo mbia ciao. Mbeca ciao itirĩ cia yani ona kana ona mũitiane ndaigua ĩmwe nginya itineanagwo. County ya Garissa, county ya Migori, county ya Kisii, Homa Bay, Wajir, Machakos na Trans Nzoia, ona Meru. Kamau, tareke twambe tũiguanĩre. Pension money is not a gift. Yes, ti kĩheo mũndũ Ti mbeca araheo. ũrahe mũndũ atĩ tondũ nĩ aritaya. Nĩ kĩhoto gĩake. Nĩ mbeca akoretwo akĩrengwo o mweri o mweri cia kũigĩrwo nĩgetha rĩrĩ na nĩ acithũkũmĩire. Wa mbere nĩ acithũkũmĩte, akerwo atĩ tigũkũnengera mbeca ciothe ĩ, tondũ waritaya nĩ ũkenda nĩ ũgabatara mbeca na ndũgakorwo na hinya wa kũruta wĩra rĩ, ũgahũthĩra mbeca icio. Tũgakũnengera wa ritaya. Rĩu mena ciringi bilioni 33 matanete retirees, na nĩ andũ igana, nĩ andũ 8,843. Ta dividera hau tuone nĩ ta mbia cigana o mũndũ. Andũ bilioni 33, 33 billion, ũdivide. Kahora kahora, 33 billion, eh? Ĩĩ, ũdivide na 8843. 33 billion divide by 8843, tuone ta mbia Andũ cigana. 88 43. 43 nĩ Coka. mũndũ 3.7 million. O mũndũ 3.7 million. Thereabout. Yeah, icio nĩcio mbeca iria retirees maretia gwĩ county. No amenya Njoroge ũritaĩte ũngĩneo 3 million nĩ cia gũikia mbere. Mũno. Ĩtiguo? Ũtangĩkorwo na ndwari kana mũrimũ, ũkorwo gũtirĩ handũ haragũthumbũra na nĩ wathomithirie ciana ciaku, 3 million nĩ ũgũikara nacio kũrĩa gĩcagi wega kahora, na nĩ weyakĩire handũ na nyina andũ akĩrĩ o hau. Woyaga o mũthenya 5. Ĩ mũngĩbatara kaũndũ ona twagũtwara kanitha mũtingĩaga, One. twagũcerera mũrũguo Mũtingĩaga. Ona kũhost andũ marutaga nao wĩra. Cia kũgũra tũmahĩndĩ twa thubu, mũndũ akũra nĩ endaga T-bone. gathubu. Ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo atĩa ĩno? Ĩtagwo ĩndũ ĩtagwo Cia kũgũra bone soup. Cia kũgũra kani hau bara. Ĩni. Cia kũgũra itunda. Correct. Ndũngĩaga. No rĩu thaa ici andũ arĩa maritaire rĩu maroka gwetha mawĩra, anake magĩetha mawĩra. Amwe marabocwo gũcoka kwanjia wĩra, gũcoka wĩra, ũgakoraga mũndũ ma Aroya thururu na icembe athiĩ akarĩme. Tondũ Ena rĩrĩ mĩaka 65. Egwĩka atĩa na ndarĩ na gĩa kũrĩa na nĩ akũrire na aya nĩ maregire gũkamũnengera mbeca ciake. Rĩu kĩndũ kĩngĩ kĩna thĩna nĩ unremitted pension, yani ũgakorwo we nĩ waregagwo mbia no mũkũrengi na nĩ county government rĩ ndĩracineana kũrĩ andũ arĩa magĩrĩirwo gũgakũnengera pension. Rĩu ũrathiĩ kwa NSSF ũkerwo ithuĩ tũtirĩ tuona kĩndũ gĩaku. Nĩ ũrakora mũndũ mwarimũ waritaire abatiĩ gũkorwo rĩu e mũciĩ akĩrora tũndũ twake, no nĩ arabũcwo gũthiĩ gwetha kawĩra cukuru ng'ania nginya agatuĩka soja. Ĩĩ, nĩgetha onage 200, 300, 500 mũthenya ahote kwĩhe irio. Kũratuĩka more than 82% of our senior citizen above 60 have gone back to work. Kamau, andũ mena mĩaka 60 rĩ nĩ maracoka mawĩra-inĩ. Ona nĩ maroria mawĩra, ona matinda makĩgia magavana, matinda makĩgia thirikari makĩenda wĩra, na mũndũ nĩ arĩkĩtie wĩra akamba akaritaya arenda Igua wĩra. ningĩ Eh. nona mbeca icio cia pension ta mnyano irengagwo igoti. Deputy President Kaĩ bũrũri ũyũ ũikaire atĩa? Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩ araiga ũndũ ndwagĩrĩire. Araiga this calls for enhancement of social protection mechanism while in employment and upon retirement. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ wĩra-inĩ rĩ, thirikari nĩ kwenda ĩke na mĩtaratara mĩega ya gũtigĩrĩra atĩ mũndũ kĩrĩa gĩothe arengwo, Kamau, kĩrĩa warengwo gũkũ na kĩrĩa andũ arĩa angĩ maratwĩra rĩrĩa marengetwo gĩkaigwo wega nĩgetha mũndũ ũcio aritaya akona gĩa kũhũthĩra. Ĩĩ. Mbeca cia andũ arĩa maritaire ciĩkũ? Nĩ handũ hau nĩ haritũ. Nũ ũikarĩire mbia icio? Ndũiguo na imwe iticoka itineanagwo. Ĩĩ. Nũ ũhithĩte mbia cia andũ? Haya, No, tũthiĩ nĩ page tũkwendaga 12. kĩhoto bũrũri ũyũ. Page 12, arimũ a secondary a de, ma principals metagwo atĩa, ma arimũ anene metagwo atĩa? Nĩo Tũngĩmeta acio arutani anene me kũrĩa Mombatha. A primary, eh? Head teachers, eh? Head teachers me kĩama gĩtagwo KEPSHA. Ĩĩ. Na maraiga atĩrĩrĩ, maraiga no arikana president nĩ aneanĩte task force ya gũthuthuria mũtaratara wa CBC. Arimũ aya matirĩ maraiganĩra na CBC. Matiramĩenda. Maraiga kũringana na ũrĩa mamĩonete na mbeca iria irabatarania na mbeca iria thirikari ĩheanaga cia gũtwarithia mũtaratara ũngĩ na mbere nĩ ta gĩkuũ na toro, ta kũgerekania gĩkuũ na toro. He ũndũ thirikari ĩtareka. Arimũ acio makĩaria ũguo rĩ, kwaga kũiganĩra kũu rĩ, tathiĩ karatathi ka mũico ka ngathĩti ĩno, back page, tũnyitithanie icio cia makaya ma mwarimũ na ũrĩa thirikari ĩroigire, tondũ thirikari ĩroigire atĩrĩrĩ wa gĩthĩnji. Arimũ no arutani anene nĩo twaigua me Mombatha, eh, gĩkĩgomano kĩao kĩa o mwaka, eh. Andũ 10,000. Andũ 10,000 arutani a mwarimũ Njago nĩ me kũu. Haya, nĩ maiga atĩrĩrĩ, ithuĩ kũringana na ũrĩa tũrona rĩ, mũtaratara wa CBC nĩ tũrawĩkĩrĩra nganja, tondũ ona mbeca iria thirikari ikoretwo ĩgĩtũnengera itirahota gũtwarithia mũbango ũyũ wega. Nayo thirikari ĩkauga atĩa? Ĩkauga atĩrĩrĩ, back page ya Daily Nation: state admits funding free education is a difficult task. Ĩni mũtaratara ũyũ nĩ ũrabatara mbeca nyingĩ. Kamau, ndĩrenda twĩtĩkanie nawe, angĩkorwo wĩna kana, na nĩ njũĩ wĩna kana karathoma CBC, o mũthenya gũtirĩ hĩndĩ wagaga gwĩtio kanyamũ ka mwana ũcio karendekana na karabatara mbeca. Thirikari nĩ ĩremetwo nĩ gĩthomo gĩkĩ. Ũmenye thirikari Nĩ gwĩtĩkĩra ĩtaretĩkĩra. Andũ a CBC maugaga atĩrĩrĩ, atĩ indo iria tũretio tũrĩ aciari rĩ, nĩ indo itarahũthĩra mbia. No tarĩu ũngĩtio magoto wĩ Nairobi, magoto Ĩĩ, ũkũmaruta kũ? No ũthire ũngĩtio Kaharati. macea wĩ kana No ũthire rĩũmba. Kaharati. Ũngĩtio rĩũmba wĩ Nairobi rĩ, No ũthire mũkũrwe-inĩ. Rĩu nĩ warie na mheshimiwa Kagucia ũtũmĩrwo. Nĩ wĩke atĩa rĩu? Koguo rĩ, maũndũ maya mothe no marabatara kĩ? Ĩ mbeca. Rĩu rĩ, hena njamba ĩmwe ĩraneganire mũno na ndĩrona tarĩ chair wa kamĩtĩ ya gĩthomo kũrĩa mbunge, etagwo Meli, Julius Meli, mheshimiwa Julius Meli arerire mũndũ ũgwĩtwo Belio Kipsang. Ũyũ nĩ PS wa gĩthomo kĩrĩa basic. Stop being bureaucratic. Tia gũtinda ũgĩtũhe mĩtaratara ĩtarĩ na kũrĩa ĩrĩ. Bureaucratic nĩ mĩtaratara mĩingĩ, gũtinda atĩ angagera ũyũ agera haha. Kũrĩra ciũria na mĩtaratara, nona kũrĩra ũrio kĩũria bureaucracy. Tiga gũtinda ũkĩhĩngĩca bũrũri na ma bureaucracy maya. Ta rĩu rĩ, ũrarega gũtwĩra o rĩmwe atĩ nĩaga ciana 16,000 nĩkĩ? Ũtinde ũkiuga mũrutaga 22,000 na tiguo. Nĩ matwĩraga marauta 22,000, maruta 16,000. Nĩ tũronire ona 16 icio rĩ, ithano bado makerwo eke infrastructure, koguo gatigwo na ciringi 10,000 peke yake nĩcio arendwo arutithie wĩra. Mauge atĩrĩrĩ na metĩkĩre tũneaga o mwana 10,000, tigai gũtinda mũkiuga nĩ 22,000, 12 itironeka. Kũnyitanu. Na kwarema rĩ, ũndũ warema ũkerwo nĩ warema. Ngwĩciria haha nĩ twahĩngĩcire task force ĩno. Nĩ ĩngĩerire president ma ĩmwĩre gĩthomo gĩkĩ gĩtingĩhotekeka kwa ihinda rĩrĩ nginya tũkorwo na mbeca cia kũigana. Rĩu tũrakĩrwo atĩrĩrĩ, ciana itirĩ mũciĩ, maracoka Januari. Mũciari Ta save kĩrĩa ũkũhota rĩu tondũ January gũtigathomeka. Nĩ goro Njoroge ta matare rĩu tondũ nĩ nyona ũgĩta kĩbico agatara andũ ũhoro wa mbeca. Ĩĩ, thaa ici nĩ wanjie kũiga tũbia. Wĩige kanyamũ rĩu ga gĩthomo kĩa January. Ĩĩ, tondũ no igua thirikari nĩ yetĩkĩra nĩ kũritũ. Nĩ kũnyitanu. Tathiĩ gatagatĩ ka ngathĩti ndona mũndũ ũroria kĩũria Kamau ndoria atĩrĩrĩ, na no ici nĩ ciũria tũragia atĩ tũra maya nĩ maũndũ twaragia tũkĩaria ũhoro wa mũciĩ. Gatagatĩ ka ngathĩti, parenting. Ĩĩ, ĩno page 12. Yes. Aroria atĩa help. Kũranjĩkire atĩ atumia nĩ marakaya matirĩ na athuri. Why are single men not interested in me? I'm just 32. Ena mĩaka 32 na gũtirĩ mũndũ ũmũragia. Tondũ rĩrĩ na nĩ aratarwo akerwo atĩrĩrĩ, na nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio nginya mitandao-inĩ atĩ atumia nĩ maranjia kũrealize atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ wika. Parenting, page 12, page nĩ page 12, parenting page 3. Page 12. Nĩ Sorry, nĩ nĩkĩ mandĩkĩte ũru? Nĩ page Ũru mandĩkĩte No, ũru. ngathĩti ũmũthĩ Nĩ ta ĩno. page 3, ta na mamandĩkĩte page 12. Yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ page 3 ya parenting. Parenting, hena parenting atĩ mũndũ akoria kĩũria, akoria atĩrĩ, niĩ ndĩ na mĩaka 32 Kamau, kaĩ arũme mataramũria nĩkĩ? Na nĩ kĩũria mũtumia aroria, very concerned. Arauga atĩrĩrĩ, I am 32 years old, hardworking, beautiful, ndĩ mũthaka, ndĩ na wĩra, kind, ndĩ mũndũ mwendia andũ, mũtugi, and generally a good person. Na ndĩ mũndũ mwega. No ndiũragio nĩ arũme. Rĩu na nĩũmenye Kamau, andũ nĩ hĩndĩ mararealize atĩrĩrĩ, ona kũrio no ũndũ. Ĩni ndacogothagwo. Tene kwĩ macogothagwo akarumana, akwĩra ndũkangeithie. Rĩu ũmũthĩ ona wakũmwĩra sasa. No nĩ aratarwo akerwo atĩrĩrĩ, woi, ndũgatuĩke ningĩ impatient, ningĩ ndũgatuĩke ndũgake give in. Arauga it is frustrating. Ndũracogothwo, ndũrerwo ũrĩa ũhana, ndũrĩ mũndũ ũrakũ. Kamau, heho ĩrĩa ĩkuo Kwĩna nginya ya mũhuko. Ĩni tondũ ĩ nao nĩ metĩire. Kũnyitanu. Reke tũcokererie na ngathĩti. Mwĩrore, no twende kũigua woni waku, nĩkĩ kĩratũma mũndũ wa mĩaka 32, mũthaka, wĩ wĩra, wĩna maũndũ marĩa mothe mangĩendwo, gũtirĩ mũndũ ũramũria? Namba itũ SMS nĩ 22488. Gloomy state of the nation. Bũrũri nĩ mũtuku, bũrũri ũhana ũhana ndũrĩ na gĩkeno. Kũhana kĩ? Tũhana rĩrĩ, andũ mahingĩrĩrio riko rĩna ngũ njigũ. Kana andũ akuĩre, andũ andũ maragirĩka. Na tiguo twakoragwo tene. Wacokereria. Kwakwatania. Jipange ushinde. Habari, Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow. Umekuwa ukijipanga na Asante Viusasa? sana. Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje, Gladys? Nimesema Mungu, asante kwa Mungu. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Arĩmi a waru nĩ matũnganaga na ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ blight, mũrimũ ũrĩa ũtharĩkagĩra mũmera wothe kuma mĩkori nginya mĩri. Blight no ũthũkangie magetha kuma wagetha, ona ũthũkangie mĩmera ĩngĩhandwo na mbegũ hutie nĩ mũrimũ ũyũ. Kĩhonia nĩ kĩ? Infinito, mũruna wa hinya. Ambĩrĩria kũhuhĩrĩria waru kũrigĩrĩria blight, ũcoke huhĩrĩrie ciaruta mahũa ũcigitĩre makĩria. Ririkana, huhĩrĩria 30 ml cia Infinito harĩ lita 20 cia maĩ na wĩkĩrĩre matonyo ma kwĩgitĩra. Hũra *205 hash nĩ ũndũ wa motaro kuma kũrĩ mũtaaramu. Gitĩra waru ciaku na Infinito, kĩhonia kĩa mũrimũ wa blight. Maridadi Motors Limited ahotani a ngerenwa ya Auto Bazaar of the Year Award na Driving Academy of the Year 2023 kuma Africa Mashariki Transport Awards riu nĩ marakũmenyithia atĩ wĩna mweke wa kũigithia mbia ciaku nao wĩonagĩre faida o mũico wa mweri. Mũrĩmi, rĩu nĩ hĩndĩ ya bonus na bonus yũkaga rĩmwe mwaka. Igithia mbia ciaku cia bonus na Maridadi Motors Limited na o mweri ũrĩinũkaga ũkĩhuhaga tũmĩrũri tondũ kĩbeti gĩ sawa. Kũmenya makĩria ciĩgiĩ investment macerere Ridgeways Kiambu Road, thimũ nĩ 0709 888 222. Maridadi Motors Limited, maisha nĩ kwĩbanga. Na nĩ gwĩka na ũru no nakwaragia na ihenya mũno ta he kĩndũ ũrageria kũhitha. Oh, okay. Mitali nĩoĩ ũhoro wakwa na Prachi. Ona rĩrĩa rĩngĩ gũkire kũruga ici tondũ wakorete ngĩruga matumbĩ. No icio ũirĩtie thĩ nĩ. Niĩ ndĩrakwĩra ũyũ niĩ nĩanemete. Bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa bata bata marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga gakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnyũmbũkie nduthi-rĩ yagĩire mathagu-rĩ. Jeshi ĩno ĩrĩa ĩtanyihĩire mirioni 2.5 ĩthukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi birioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomithia ciana. Kĩrĩa ndĩracĩbu kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra. Niĩ ndĩrenda tũthiĩ na Na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Good. Yes. Twacoka Njoroge na twageithio nĩ mũrata wakwa gwĩtwo Margaret Thithi. Margaret Thithi nĩ hĩndĩ acoka Kenya, akoretwo kũrĩa United Kingdom nĩ andũ a kũrĩa Gatũndũ, thaa ici kũrĩa Thika. Karibu sana, welcome home Margaret Thithi kuma kũrĩa United Kingdom. Ũkore Gloomy Nation, ũgũkora bũrũri mũtuku. Na he mũndũ watwĩra nĩ twahĩtia mũno Njoroge. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kwaria ndeto cia Haiti. Twaria ndeto tũtoĩ tondũ atĩ America yarĩ Haiti. Twacoka tuoria America ĩrarega gũtũma thigari kuo nĩkĩ? America yanakorwo kuo ĩkĩremwo. Okay. Rĩu Kenya rĩ nĩ ithuĩ tũkũhota. Ũcio nĩwe wamenya. Ĩĩ, atwĩra tũhĩtĩtie mũno Na nĩ ithuĩ twahĩtia. Kenya. Nona thigari citũ nĩcio igũcokia thayũ Haiti. America nĩ maremirwo. Ithuĩ rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twathi kũu nĩ Pole equipment iria sana. twĩna cio rĩ. Reke tũmwĩre nĩngwenda kũmũcũnga mũhera. Ĩĩ, nĩ twakũhoya mũhera. Twĩ sorry Tigacokera rĩngĩ kuga ũguo. Woi manita nĩ woi mũndekere. Ĩĩ, thigari icio cigũthiĩ kũu iharaganie kũu gũthire. Thigari cia Kenya rĩ nĩcio igũcokia thayũ Haiti. Cia America nĩ ciaremirwo. Ĩĩ, America ĩkaremwo. Ĩĩ, super power nĩ yaremirwo. Nona America yathire Haiti ĩkĩhotwo. Nona ũrĩa tuonaga, nona ũrĩa tuonaga, nona ũrĩa tuonaga Rambo. One. Nona Rambo. Rĩu thigari icio igũthiĩ hana Rambo. Kana Arnold Schwarzenegger. Na Atonye kuuna kĩnyamũ kĩrĩa gĩtagwo bazooka. One ĩĩ. Thigari citũ tondũ nĩ ciũĩ mbara rĩ, nĩ arũi mũno rĩ. Mathiĩ street cia Haiti rĩ, mĩkũhũra andũ acio mekũnina ngang'ĩ icio ciothe. Capital city ya Haiti ĩtagwo Port-au-Prince. Rĩu maingĩra kũu Port-au-Prince, Nairobi ya kũu. Mekũrũa na ngang'ĩ icio megũtiga Thikũ igĩrĩ ũhoro gũthira. Ai, Njoroge na tuoe mbia tũcoke. America nĩ maremirwo. Coka rĩu twĩte ũyũ tũmũgũrĩre kahũtĩro nĩ gũtwĩra ma. Ĩĩ, tondũ sorry mũno, sorry ma tũrekere rũcinĩ nĩ kwaria ndeto cia Haiti tũtoĩ. Ĩĩ. Na nĩ wageithio Kamau, nĩ ũngĩ nĩ gũtũgeithia ũyũ ndanatũhũra, ndanatwĩra nĩ twahĩtia. Jane Mũrugi wa Gĩkomba. Jane Mũrugi wa Gĩko wa Mũrugi wa Gĩkomba. Ĩĩ, anjĩra ngũgeithie, o ngũgeithie tu. Kamau nĩ ageithĩkana, Kamau ndarĩ na ũru, no kwaria njaragia cia bũrũri. Niĩ ndiaragia ndeto cia thirikari, njaragia cia bũrũri. Na rajire kwĩna ũtiganu wa state na government. State nĩ bũrũri, government nĩ thirikari. Niĩ njaragia cia state, cia bũrũri. Cia thirikari ndiaragia na nĩkĩo Na ngwĩrire state atĩrĩrĩ, ndĩcenjagia. Ĩ, bũrũri ndũcenjagia, thirikari nĩ ĩcenjagia tondũ kwana thirikari nyingĩ Kenya. Actually ĩno ya ĩho nĩ ya gatano. mũkoroni. Ĩno ĩho nĩ ya gatano One, ĩ. kuma tweyatha. Ya, no Kenya ĩrĩ o kuo. Kwarĩ thirikari ya mũkoroni, mũthũngũ arĩ gũkũ, onakorwo we ndwarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Ah, hĩndĩ tũtiarĩ kuo. Kwarĩ mzee Jomo Kenyatta. Ĩyo na ithuĩ tũtiarĩ kuo. Kwarĩ Daniel Toroitich arap Moi. Moi nĩ atwatha. Haya, twarĩ na Mwai Kibaki. Tũrĩa tũrĩ o kuo. Twarĩ na Uhuru Kenyatta. Ĩyo tũrarĩ o kuo. Rĩu twĩna President William Ruto. Na no ithuĩ tũrĩ aya. Ya, no ithuĩ aya. Bũrũri nĩ ũrĩ wacenjia, no thirikari nĩ ciĩkaga atĩa? Nĩ icenjagia. Koguo niĩ rĩrĩa ngwaria njaragia cia bũrũri, ti cia thirikari. No rĩu Have no mũndũ ũcio, business. mũndũ ũcio watwandĩkĩra message ĩyo, no wega no wega tũgĩkinyite from where he is coming from. We nĩ mũthigari? Aca, nĩ mũkenya. Ara exercise rĩrĩ his democratic or her democratic right ya kũheana mawoni make, na nĩ mega makuga atĩrĩrĩ, Njoroge na Kamau nĩ mwahĩtia rũcinĩ nĩ kwaria ndeto mũtoi cia bũrũri wa Haiti tondũ Amerika yarĩ kuo. Na ambunge aitũ rĩ, Yes. marerirwo, marerire mũnene atĩrĩrĩ, gũtige gũtwarwo kĩ thigari Haiti tondũ Rift Valley kwĩna thĩna wa security, Meru na Isiolo kwĩna thĩna wa security, na Lamu kwĩna thĩna wa security. Thank you. Right. President aramera ũndũ ũcio woka mbunge mũũhĩtũkie. Rĩu niĩ nawe rũcinĩ tũkĩmuramura magathĩti rĩ, tuoranie ciũria icio tuoranie haha. Mwĩroreri ũmwe arakara mũno. Nĩ wega, kũrakara gwake nĩ kwega tondũ ngwĩciria rĩrĩ nĩ harĩa tũta no harĩa rĩngĩ akĩona rĩngĩ ũrĩa twauga tũtanaiga wega, na rĩngĩ atũnyita ũru kana ithuĩ twaiga ũru. Na nĩ kĩhoto Na nĩ kĩhoto gĩake. gĩake, na ndarĩ na ndahĩtĩtie mwĩroreri, no nĩ twagegeria gũgĩ clear the air about ngathĩti ya The Standard. Na nĩ twauga Ĩratwĩra sorry. atĩrĩrĩ, bũrũri nĩ mũrakaru, Kamau. Ĩĩ, nĩ mũtuku. Andũ nĩ atuku, andũ mathitĩtie gĩthithi, andũ matirĩ na gĩkeno. Rũciũ President William Ruto nĩ akarĩria bũrũri, atwĩre mĩeri 14 kuma ingĩra rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ atwĩkĩire, achievement ciake nĩ irĩkũ. No ngathĩti ĩno nĩ ĩramũririkania atĩrĩrĩ, na ngathĩti ĩno gĩte ũcamba-ĩ, nĩ ĩramũririkania kamwĩra ũkĩarĩria bũrũri rũciũ rĩ, ta nĩ ũgatwĩra mĩtaratara ĩrĩa thirikari yaku ĩkĩrĩte ya kũhũthahũthĩria andũ ũtũũro, tondũ ũtũũro nĩ mũritũ. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, Ĩ, Njoroge. Ũhoro wa thogora wa mũtũrĩre ũtũmĩte akenya maikare nginya kũndũ mataramenya rũciũ gũgakĩa atĩa, nginya magĩetagĩrĩra ũguo maraigua kwĩna mĩario ĩrathiĩ kũrĩa Bomas, ĩrathiana kũrĩa Bomas, they are still maramĩrora ũguo na maitho matarĩ na wĩtĩkio. No ũrĩa Kamau ũroraga handũ kona haha ona ndirona ta haha tũgateithĩkĩra ho. Tondũ nĩ kũritũ, na tũiga nĩ kũritũ rĩ, nĩ kũritũ. Haya, ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa ũrĩmi. Ta rĩu rĩ, president nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ atinda akĩgathĩrĩria fertilizer no arehire ya thaĩrĩra subsidy nĩguo, no kairio citakĩgĩaga raithi. Ndĩrakwĩra ũngĩthiĩ thoko, andũ arĩa mathiaga thoko no makwĩre gatũngũrũ kaigana, na hĩndĩ ĩrĩa rĩu ũgũgeithĩria andũ harĩa Kĩawara. Nĩndageithĩka. Kĩawara, ona harĩa Kĩawara umĩte na umĩte na Nairutia, andũ acio nĩ makenire mũno nĩ kuona Inoro, no warora gatũngũrũ kaigana. Toya, ĩ, Njoroge, toya ciringi 1000 ĩ, ũingĩre thoko ĩno ĩtagwo Marigiti kana Wakulima gũkũ nja kwa Forward atindaga. Karatathi karĩa kanini biũ citingĩihũra. Ũgũre, woe nyanya, woe gĩtũngũrũ, nĩkĩ kĩngĩ kĩhũthĩkaga riko mũno? Nĩ nyanya na gĩtũngũrũ na mũno. Nyeni hihi kana mboga. Ũkuoya cigana wĩna 1000 haha Marigiti kana City Park? Na watara hĩndĩ wa ũngĩathire na ngiri waihũragia indo mbuti. One, no rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa atĩ kwĩna thĩna rĩ, andũ arĩa mena mbeca matirona thĩna ũcio. Andũ arĩa mena indo mararigwo rĩu nĩkĩ mararia ũhoro atĩ kwĩna thĩna, no ũma nĩ atĩ andũ aingĩ ti akenu. Ndĩrarĩ Kariobangi, nĩ ndakwĩra. Reke tuoe mathĩna marĩa marĩ kuo. Ũracemania na poverty. Staring at you. By the way, ithuĩ tũkoragwo gũkũ Nairobi, mwĩ gĩcagi-inĩ mũtikona ta tũkoragwo na indo. Nĩ kwĩna thĩna mũno Nairobi. Nĩ ũracemania na thĩna, yani ũkawona ũyũ nĩ thĩna ũyũ ũyũ. Yeah, do you know there is a lot of kwĩna thĩna. Fertilizer nĩ yokire yathaĩrĩra ĩ, nĩ sawa ĩ. No ndĩrĩ ĩragũithia thogora wa irio. Ĩragĩteithia nakĩ? Andũ maraiga atĩrĩrĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, food prices still remain high as farmers cry out over high fuel prices. Now, na rĩrĩ, rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, president no atũgũithĩria thogora wa fertilizer na atũgũithĩria thogora wa mbegũ ĩ, no angĩkorwo ngũthi kũgetha na itinga na rĩrahũthĩra ndithũrũ rĩ, Na ĩna goro rĩ. rĩrarĩa mbia iria ciothe ũgũthaĩrĩire na fertilizer na iria ũgũthaĩrĩire ciothe na mbegũ. Nĩ ta kuoya mbeca thĩ ũgĩkĩraga mũhuko wĩ mahoro. Nĩ kũruta mũhuko ũgĩkĩraga wa Ũyũ. mũgo wa kĩgoti. Kana gũtahia maĩ na ndoo ndũrĩku. Ta reke ngwĩre mathabu, ta reke nguonie kũringana na ndĩrona arĩmi marauga atĩrĩrĩ, wa wahũthĩrĩria wahũthĩria fertilizer wacĩvĩra 2000 ikũnia rĩa fertilizer, ũcoka wacĩvĩra ciringi 1000 na mbegũ, ciringi 3000, njoke hũthĩre 5 na maguta. Baida ĩha? Hakuna fertilizer rĩ ndĩmĩgĩre kũndũ kũraihu na hĩndĩ ĩrĩa ĩrarehagwo na thogora ũrĩa ũrarĩ wayo rĩ, ĩrarehagwo nginya harĩa ndĩ. Kwanja. Koguo transport na nĩguo maguta mena goro rĩ, ndĩrĩ kĩndũ wanicĩvĩra. Ta rĩu kaunti ta That's a very good, that's a very good. Na arĩmi nĩ mwĩkaga wega nĩ gũtwĩra, arĩmi nĩ matwĩraga ma. Nĩ wega mũrĩmi. Nĩwona gwĩthio twataũra ici nĩ ndeto twataũra ciĩ ngathĩti-inĩ ciarĩtio nĩ arĩmi acio Njoroge ũragweta. Ti kũhũra tũrahũra thirikari, nĩ kwaria kũmĩra. Tũraria ũrĩa kũrĩ. Na no nginya gwĩ kũhũra thirikari, kũhũra thirikari nĩ kuga ũrĩa ĩtekĩte. Nĩ kũmĩigĩrĩra kĩgenyo. Ũngĩigĩrĩra thirikari kĩgenyo rĩ, Hĩndĩ kũu ĩyo nĩ kũu nĩ ũrahũra. kũhũra No thirikari. ũkĩaria ma rĩ, ti kũhũra. Rĩu kwĩ andũ matendaga ma, kwĩ andũ matarenda kũigua ma ya atĩ kwĩna thĩna. Ĩ ndĩraigua thirikari nĩ ĩgeretie ĩga subsidize fertilizer na kĩndũ gĩgwĩtwo mbegũ, which is okay, tiguo? No ĩgacoka ĩkongerera mwena ũrĩa ũngĩ. No rĩu yongerera maguta rĩ, arĩmi aingĩ kwanja arĩa marĩmaga indo cia ta rĩu arĩa makoragwo na gũkũ gĩtarĩ marĩmaga ngano na marĩmaga mbembe rĩ, marĩmaga na matinga. Itinga rĩu kũthiũrũrũka tene rĩrĩa kũrĩhagia 2,000, rĩu rĩrĩa kũrĩhia 10,000. Mũndũ wa Nairobi aragunĩka na kĩna fertilizer subsidy. Na agire kũgunĩka na rĩrĩ, Kamau athiĩ nduka guo wa njĩra rĩ, athiĩ harĩa marigiti aingĩra rĩ, Agũre indo agwo raithi. nyanya aragũraga 3.10 rĩ, agũre 5.10. Good. No nĩguo kũrĩ. No rĩu angĩkorwo aragũra ũrĩa aragũraga rĩ, na arĩa nĩ marutĩirwo mbia rĩ, na thirikari nĩ ĩhũthĩrire mbia rĩ, then no nginya twambe tũrore kana no nginya thirikari yanjie kũrora atĩrĩrĩ, how can you help the common mwananchi? President magĩka campaign na andũ ake rĩ, moigaga atĩ thirikari ĩrĩa yarĩ kuo rĩ, nĩ yahũthĩraga criminal justice system kũmanyarira. Kwanja ona hĩndĩ ĩyo gwatuĩkaga DCI nĩyo wahũthagĩrwo gũthĩnia andũ arĩa mararegana na thirikari. Ũmũthĩ ũyũ mareka exactly o nĩ ngathĩti yandĩkĩte. Ti ithuĩ. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mbunge. Kũratuĩka atĩrĩ, president rũciũ ũgĩtũhe statement yaku na nĩtũkamĩeterera address, eh? Na tũmĩtaũre. Nĩ tũkoria ciũria ciĩrie rĩ, na nĩ ngathĩti yandĩkĩte cikoria atĩrĩrĩ, president nĩ waikirie mbunge mũhuko. Nĩ waninire mũng'ethanĩro, ĩ nĩguo guo. Nĩ waninire mũng'ethanĩro na waugĩte ũrenda mũng'ethanĩro ũgũkũria ciũria. Ũmũthĩ president kũratuĩka nĩ aradominate mbunge. Haya, ũgacoka ũkoria atĩrĩrĩ, President Ruto nĩ wawikenire kana nĩ wamunyire mĩri ya andũ a mũng'ethanĩro ũũ atĩ gũtirĩ ũndũ mangĩaria? Nĩ wamagũrire mũnene, kawagũrire opposition atĩ nĩgetha ndũkanarutwo mahĩtia. Haya, president rũciũ ũgĩtwarĩria state address ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma kambuni nyingĩ no kũhinga irahinga igĩbutaga andũ mawĩra? Nĩ ngathĩti ĩroria. Igĩthiaga hathara. Kũroria atĩrĩrĩ, kambuni nyingĩ nginya nĩ cianjie kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrathiĩ hathara, tũtingĩhota gũ sustain mĩcara ya aruti aitũ a wĩra. Ĩ nĩ kambuni nyingĩ ireka atĩa wa Gĩthĩnji? Rĩu marandĩka andũ na kĩbarũa. Casual. Nĩgetha meherere housing. Na meherere, o meherere nginya taxes. Nĩ na ma NSSF na kĩ gĩothe. Ũkaheo kĩbarũa mĩeri 3 nĩ mũndũ ndangĩrutĩra Nĩ probation, mĩeri. Mĩeri 3 wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩandĩkwo nĩguo. Karĩ new. Kana 6. Nĩ 3. Rĩu marahe andũ na kĩbarũa. Nĩgetha mĩeri 3 yathira rĩ, ũkamba ũkeherio wiki 2. Ningĩ ũgacokio. Nĩwona gũthagathagia. Thirikari yekaga maũndũ mamwe nĩgetha yone mbia cia igoti. Rĩu nĩ njagu. Andũ nĩ gũthiĩ marathiĩ. Bũrũri nĩ gũthamwo ũrathamwo, andũ marathiĩ mabũrũri maya mangĩ kwanjia biacara kuo. Ta rĩu ona ira ndĩrakĩrio ndikũgweta kambuni ĩyo ĩrenda gũthiĩ kũigĩrĩra Zambia. Nĩ kuma marauma Kenya na yandĩkĩte andũ 3,000. Andũ acio 3,000 rĩu ũcio mũhĩndĩ ũcio athiĩ Zambia ĩ, andũ a 3,000 tũkũroria kũ? Akĩrĩ, no, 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 kũratuĩka atĩrĩrĩ, the operating environment companies are laying off employees and issuing profit warnings. Ini. No, no, rĩa andũ Dithemba maheagwo kanyamu. Gũtirĩ rĩu kĩndũ kĩroneka. Ndiona kambuni ĩkũhota kũhe andũ nginya Na maũndũ- ka voucher. Thĩna ũyũ wothe ũrehetwo nĩ taxation. Igoti ritũ rĩ igũrũ mũno. Kũringana na ũrĩa kũrerwo. Na no ta rĩu mũtari wa State House page 3 ũgwĩtwo Ndei. No na Ndei, Ndei nĩ ũmũĩ. Ndei, nĩ David ndimũĩ, Ndei. nĩ kũmuona ndĩmuonaga. Nĩ oĩkaine. Nĩ mũndũ ndũĩ arakĩruta wĩra wa thirikari. Koguo akĩruta wĩra wa thirikari. Araiga atĩrĩrĩ, the country is still on track. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, that this the crisis is a necessary part of process of rebalancing the economy. Atĩ mathĩna maya tũrathiĩ na mbere kana tũrakorana namo rĩ, nĩ magũtũteithia bũrũri kwanjia gũkũra. Taigua, ta thikĩrĩria. Kenyans have to bite the bullet. Ũyũ nĩ Ndei. Ũguo nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ? Tũrũme rithathi. Tiga ũtaũra direct. Ndirakĩnjĩra ndu ndige na Gĩkũyũ. Nĩ nĩ kwĩrwo wĩnyitie mũthiori no nginya twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ kũgerera ruo rũu no nginya tũgerere kĩ Ruo tondũ aracoka akaiga atĩrĩrĩ gũtigũthire andũ. We believe what we are doing is working while terming the cost of living crisis as withdrawal syndrome. Nĩ ta ũrĩa ũkoragwo nĩ ũranyuĩte ndawa nĩ ĩkiuma mwĩrĩ. Nona nĩ ĩrĩ ruo ona ĩkiuma mwĩrĩ. Njohi ũngĩkorwo ũnyuĩte njohi rĩ, withdrawal symptoms rĩ, ũngĩkorwo ũnyuĩte nginya njohi rĩ, ĩkiuma mwĩrĩ nĩ ĩrĩ ruo. Ĩĩ, na agacoka akaiga atĩrĩrĩ, tũkanjia kuona magetha kana maumĩrĩra ma mĩtaratara ĩno thirikari ĩreka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Nĩ no gweterera tũgwetere. No gweterera. No akenya rĩ, nĩ aho nĩ ahũtu Na bũrũri nĩ Ũcio mũtuku. nĩguo ũndũ wa ma. Page 4 nĩ cia Kawĩra Mwangaza, governor wa Meru, ũmũthĩ nĩguo. Ta thikĩrĩria ũrĩa andũ a MCA marerire Senate. Mũtige kuona mũndũ ũgwĩtwo Kawĩra Mwangaza enyihĩtie haha mik andũ nona mik e mũndũ mwĩnyihia nĩ mũrũrũ. Don't be fooled, mũtikahenio nĩ kwĩnyihia ta kagondu. Nona kwĩnyihia, meekness, nĩ kwĩragwo meek. Meek nĩ mũndũ mwĩnyihia. Ti kwĩnyihia, nĩ ta gwĩka atĩa, nĩ ũhoreri. Kwĩhorerithia. Mũtikamuone ahoreire haha ta kagondu ũyũ na nĩ bishofu. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ MCA marera Senate no ũmũthĩ rĩ, Kawĩra Mwangaza, gavana wa Meru rĩ, ena kanya kega mũno ga kũhũthĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩho ya kĩwatho nawe gwĩtetera nĩgetha cira ũgĩcoka kwanjia gũtuo, tondũ Senate nĩ marĩkia kura kwa cianda thaa 10:30 ĩ marĩkia gũcirĩra ũhoro ũcio rĩ, makĩmenye nĩ atĩa. Ehe. Haya, tũthiĩ nginya page rĩrĩ. Ehe. Theca nginya page 16, page 16. Ũngĩthiĩ ho rĩ, nĩ ndeto cia kũrĩa Naikuru, Njoroge. Naikuru. Andũ a Nakuru, good morning. Thirikari ya kaunti ya Page Nakuru 20? Page 16. Oh, page 16, okay. Thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩtongoragio nĩ Governor Susan Kihika. Senator wa Naikuru etagwo Tabitha Kiroche. Tabitha wa Jiro Karaja Kiroche. Mheshimiwa. Thirikari ya Naikuru ĩrega kuoya kĩa hinya thibitarĩ private ĩtagwo Nakuru War Memorial. Thibitarĩ private. County ĩkĩmĩoya kĩa hinya. Senator Tabitha Karanja wa kaunti ya Naikuru ti mũkenu nĩ ũtongoria wa Governor Kihika. Senator Karanja says Governor Kihika has failed in the health sector. Ĩĩ. Ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa Naikuru nĩ wahagũkire, arwaru matiroraga ũrĩa nĩ senator woiga kaũkirire. Nĩ hĩndĩ gũthikĩrĩria ndĩrathikĩrĩria. I'm listening. Ĩĩ, ndwĩrwo ũkiraga ngamba ngeyũria ka ndĩrahĩta. Rĩmwe rĩ, mũndũ nĩ akiraga ũkarikĩria ciugo icio ũracigweta atĩ senator wa Naikuru Tabitha Karanja aroiga governor wa Naikuru Susan Kihika ndarĩ wĩra araruta wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ nĩ gwathũkanire agũithĩtie ikĩro. Has failed in the health sector. Aha. Thibitarĩ ĩno ya Nakuru War Memorial yoywo kĩa hinya nĩ kaunti rĩ, ũmenye nĩyo ĩrarĩ thibitarĩ ĩrĩa njega mũno na dialysis services. Dialysis nĩ Nĩ ũhoro wa gũthambia higo, gũthambia thakame. Nĩkuo andũ marathiaga kũrigitwo. Gavana nĩyoya kĩa hinya, nĩ kwahingwo, mathiĩ kũ, marore kũ? Rĩu kũratuĩka atĩrĩ, ndona ta hena gathĩna, hena mathĩna merĩ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, thibitarĩ nĩ private no yakĩtwo mũgũnda wa county. Rĩu hau hathiaga atĩa? Yakirwo Kũringana na meko ũrĩa county government ĩrauga, yakirwo meko ĩrauga thibitarĩ ĩno rĩ, Nĩ nĩ ya private. mũndũ nĩ private, Yes. no mũgũnda ũrĩa yakĩtwo rĩ, nĩ wa thirikari ya county. Yakĩtwo ĩteithie andũ nĩguo rĩu ĩmomorwo, ĩhingwo. Why don't they just sit down? Mwananchi And agree. Mwananchi wa Naikuru ndarenda kũmenya thibitarĩ nĩ nĩ yao. yao, arenda gũthiĩ one ndawa arigitwo. Kana rĩrĩ, angĩkorwo nĩ private, ndakĩenderio mũgũnda ũcio ningĩ. Kaĩ mĩgũnda ĩno arĩ ĩtia Ka county gũtũteithia? Mĩgũnda ĩno nĩ mĩgũnda ti yao, nĩ ya nĩ mũkenya. Ya mũingĩ, na mũingĩ nĩguo ũrathiĩ thibitarĩ ĩno. You see, ũyũ mwene mũgũnda rĩ, mwene thibitarĩ rĩ, ndagĩkombore basi mũgũnda akorwo nĩ wa mũingĩ kana akĩenderio. Agĩkorwo ningĩ rĩ, marĩ kwagĩaka kaĩ kũrĩ hĩndĩ tũrĩ twakorwo na tũtarĩ na thirikari Kenya? Wa memorial rĩ, nĩ ya thirikari, nĩ Na nĩ thibitarĩ magĩthĩnjire kengwĩre ĩteithĩtie mũno andũ a Naikuru. Senator aroiga kuma ya thĩna ũrĩa andũ menaguo kũu nĩ mũingĩ na Nakuru County, shida tupu. Rĩu ũmenye andũ arĩa mathiaga gwĩkwo dialysis na na ingĩ mekagwo twice a week marũgamĩte ũguo, nĩ maroreku? Mundu uyu senator arauga atiriri Tabitha, mundu uyu wa Nakuru wa memorial ri ena maratathi mothe legal documents, ti kuiya ti kũgrab agrabire hau. Aca nĩ korwo nĩ kũiya mũgũnda nĩ ũndũ. Rĩu rĩ, thirikari ya kaunti ĩrenda thibitarĩ ĩke atĩa? Matirakendaga mamirani wenyewe. But senator arauga the county is picking a war that it cannot win. And the governor, who is a lawyer, knows better. Governor wa Nakuru nĩ wakiri. Thibitarĩ nĩ ĩrahingirwo thikũ 11. Nĩ ĩrakĩhingũrirwo ira. No na yahingũrwo rĩ, he ciũria nyingĩ mũno ireyũrio. Kĩũria kĩmwe kĩrĩa senator na nĩ igoti yes rĩrathanire ĩke atĩa? It's through a court order. Icoke. Otherwise nĩ rarĩ hinge. Senator Karanja aroria atĩrĩrĩ, why the sudden high interest ya thibitarĩ ĩno? Ũndũ ũyũ ũraumire nakuo rĩmwe na tene. Ndĩnakwo Nakuru gũkoretwo na governor angĩ erĩ, gũkoretwo na Kĩnuthia wa Mbũgua na Lee Kinyanjui. Na yarĩ okuo. Okay. Kĩhĩka ũka-rĩ, why this sudden high interest? Kinyanjui nĩ arekire thibitarĩ ĩrute wĩra, governor. Governor Kĩnuthia nĩ arekire ĩrute wĩra. Kĩhĩka aroka kũmĩhinga nĩkĩ? Tũkũrachika atĩrĩ, nĩ ihĩtia rĩrarĩ inene mũno kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru kũhinga thibitarĩ no watara ũrĩa ĩteithagia andũ. It was inhuman to in its decision to shut down the facility. Kwaga ũmũndũ atongoria a Nakuru na nĩkĩo senator Kĩhĩka aregana na governor. MC a Nakuru marĩ kũ? Andũ makĩhinyĩrĩrĩka. Njoroge ũgathiĩ thibitarĩ gũthambio higo ũgakora nĩ kũhinge. Nĩ kaunti. Ti mwena wa hinga, nĩ thirikari yaku ĩrĩa wathurire ya hinga thibitarĩ. Ndakĩmaka ni Kamau. Ndona ndakĩmaka, ndakĩũria. Ndakĩmaka. Ona niĩ rĩ, icio cia Nakuru nĩ cia makia cia thibitarĩ kũhingwo. No senator nĩ aria. Hera kaunti mũrarũa mbara mũtangĩcinda. Mwacira wega. Hau nĩ acira. Governor ararũa mbara atangĩhota. Na governor wa Nakuru nĩ wakiri nĩ oĩ watho wega. Nĩguo erwo nĩ senator. Rĩu rĩ, yes Njoroge, he mũndũ ũngĩ watwĩra atĩrĩ, we nĩ aretĩkania na mũndũ ũrĩa ũgũtwarĩirie ũrĩa kugĩte. Araiga atĩrĩrĩ, na mũndũ araiga na nĩ wega onake ndĩmũthomere message yake. Araiga atĩrĩrĩ, we might be astonished yes to find our forces doing well in Haiti. Remember, war is not just about machineries and weapons. They might actually use arbitration as a mode to stop violence. Kenya will have won. Watch the space. Hĩndĩ ĩrĩa twamuramurire ngathĩti haha, mũndũ ũyũ wanyandĩkĩra message tondũ no gũkĩgua na ndigũkũgweta rĩtwa tondũ wanyandĩkĩra thimũ-inĩ yakwa rĩ, no tuonire andũ arĩa marathiĩ kũrũa nao ũrĩa mahana. Andũ acio mathiĩte nginya makoraga president wao palace-inĩ yake. Nacio nĩo ndamũthi mwĩke atĩa? Mwaranĩrie. Thiĩ no gweterera tũgweterera wanjĩra watch this space. Na hatirĩ na thĩna. In fact ithuĩ Njoroge rĩ, ona tũtigĩte thigari itigathiĩ. Ithuĩ twamuramura ngathĩti ũrĩa yandĩkĩtwo na ũrĩa mbunge maroigaga. Hatirĩ handũ ithuĩ tũtirĩ na hinya wa kũgiria. Aca ambunge nĩo makoiga mathiĩ kana matigũthiĩ, no ngathĩti tũgũthoma ta ũrĩa ciandĩkĩtwo. Which is okay. Tondũ ngathĩti itiandĩkĩtwo ikenie mũndũ kana irakarie mũndũ. Ciandĩkĩtwo andũ maheo ũhoro. I agree. No he kĩndũ kĩngĩ ingĩenda gũkorwo ndĩ more empathetic hanini. Njuge atĩrĩrĩ, mwananchi wa kawaida rĩ, ena kĩhoto gĩa kũigua ũru nĩ ũndũ wa story ũrĩa ĩkĩtwo, tondũ nake nĩ stakeholder. Mwananchi wa kawaida rĩ, ena stake ya kũruta mawoni make me favorable kũrĩ ithuĩ kana me favorable kwĩ ngathĩti kana ona matarĩ favorable to any side, na ithuĩ tũkamathoma na tũkaiga ũũ nĩguo araigua na tũkamũ-understand na tũkamwĩra atĩrĩrĩ, twĩ haha ithuothe gũtirĩ mũndũ ũkoragwo e right na gũtirĩ ũkoragwo e wrong. Angĩkorwo he mũndũ ũreciria kwandĩka nĩgetha tũigue ũru, cũkũ ĩno twĩna cũkũ nditũ. Rĩu rĩ, he mũndũ anjĩra ta mũraria ma kambuni ĩrĩa arutagĩra wĩra rĩ, tiarĩ nĩ anjĩtie mĩbango ya gũthamĩra Nigeria na Tanzania. Nginya rũciũ gũcoka atigwo kũ? Ici tondũ andũ aya kuongererwo kĩ magoti. Ndĩroririe atĩrĩrĩ na gĩtĩo, ndĩ ta mũndũ wombirwo nĩ Ngai, nĩ ihenya rĩrĩkũ rĩrĩ Kenya ĩnarĩo? Nũ tũracindana nake tũkĩoya magoti maya nũ tũrenda gũkinyĩra? Ũngĩkorwo gwaku nĩ ũrastruggle gĩa kũrĩa rĩ, ũregerekane na mũndũ wĩna ngari nĩkĩ? Ithuĩ Kenya bũrũri tũrastruggle kwamba kũnyihia basic needs. Yes. Mũndũ ũrĩa ũratwarithia ngari agatwarithia Bugatti na agatwarithia Lamborghini rĩ, reke ambe atware, reke ithuĩ twambe tũrĩe twahũna rĩ, tũgũcoka tũmũrie ngari ũgũraga kũ, ngari ũgũraga kũ. Rĩrĩa tũrĩte tũkahũna tũkehumba na tũgakorwo na mũciĩ, nĩ ũyũ tũracindana nake thĩinĩ wa thĩ. America rĩ ĩna mĩaka magana maigana Meri ma kĩndũ anga 64 ndimenya nĩ kĩndũ igana. Ithuĩ anga twĩna 60. Ĩĩ. Tũracindana nao nĩkĩ? Mũndũ ũcio ũmenye kwanja China tũracindana na China. Mabũrũri maya ma rũraya rĩ, kwanza Europe rĩ, maingĩ nĩ mbia maire gũkũ Africa. Ithuĩ twĩna ithuĩ tũrĩ kũndũ tũiyĩte na tũtirĩ kĩndũ. Yeah. Ithuĩ twĩna kĩ? Haya, nĩ ndaheo mũndũ ũgwĩtwo Mama Nimrod kũrĩa Texas anjĩra atĩrĩrĩ, men are scared of responsibility. Nona ũrĩa arũme nĩ maretigĩra kũigĩrĩrwo kamũrigo kangĩ ka mathĩna marĩa mekuo, nĩkĩo matarenda kũhikania, nĩkĩo mataroria mũndũ, nĩkĩo mũndũ ararora akarora tarĩu arora mũndũ mũndũrũme athiĩ arora mũtumia akona wigi ĩyo nĩ human hair nĩ 70,000, kadress kau nĩ kega nĩ 10,000, kĩratũ kĩu ũrĩa ndakĩona na kabagi na tũ accessories tũtiranyihĩra 50, na ndacoka ndona ena tũcabi agetigĩra kũmwarĩria twa gakari, ndacoka ndona ndaikaraga Nairobi ya kĩanda kara rũgongo werũ ũtarĩ coke ũnjĩre ngeta we nĩngũremwo agetigĩra nĩngũremwo. Men are scared of responsibility. Ũcio nĩ mũtumia ũgwĩtwo Mama Nimrod kũrĩa Texas. Ĩĩ arũme mũtigai gwĩtigĩra. Anake tigai gwĩtigĩra airĩtu aya tondũ nĩ no mĩaka no ĩrathiĩ mũirĩtu no arenda mwanake mũthenya ũmwe no arĩkinya handũ one mĩaka nĩ thire ĩ matiga kũgĩa ciana mĩaka igana 45 gũthiĩ na igũrũ. Akinya 40 ndarĩ arona mũndũ rĩ nĩ rĩu kĩrĩa ya mũtũrĩre pressure ĩyo pressure ya mũtũrĩre no nginya arĩgũagwo onake mũirĩtu ũyũ. Ona thĩna ũkoragwo rĩrĩ kaingĩ Kamau nĩ mwaragia story reke he ndagĩka ĩmwe tu nĩngũkũhe nĩ mwaragia story na arata aku ona mũgathiĩ nao out no wainũka hwainĩ rĩ ũka realize you are still alone. Ndũrĩ na mũndũ mũraria nake, ndũrĩ na mũndũ wĩ wika. So it's also a challenge. Andũ nĩ meciria ũhoro wa gũkorwo na mũndũ nĩ mũrabatara mũndũ mũngĩaria na you get vulnerable. Mũndũ mũngĩikara thĩ ona akwĩre maguoya make mawĩgui make na tũtũrithanie mũtũrĩre ũyũ nĩguo mũtũrĩre mũtũrĩre ndũkwenda mũndũ eika. Ndĩrerwo kũrĩa Naikuru kwĩna pandemonium confusion Ko Naikuru county ya Nakuru there is a big pandemonium confusion political warfare. Ask Kimani Gojiri mheshimiwa Naikuru ti gũtheke kwĩna mũtugo ũtarĩ mwega. Ndĩra tũrĩkĩrie hau tondũ nĩ ithaa rĩa 2:30 rĩ gũkorwo na mũndũ wĩtagwo Munana. Munana nĩ MD wa Cabinet of Fahari Homes. Tũkorwo tũkĩrora tũkorwo no memerekia mũrĩhĩre tũkĩenderio ng'ũndũ ithaa rĩa 2:30 nginya 3:00. Na Munana ndegwĩka atĩa? Ae ndekũnana etagwo Munana nĩwe tũgũkorwo nake. We ũratũtwara kũ? Ndathiĩ Tigoni. Tigoni nĩ ndakuona. Tigoni Ngeca. Nĩ kũrĩa Limuru. Twĩna MCA Ngaruiya. Ngaruiya ndamuona. Oke tũcire cia Kiambu gĩ gĩothe tũmenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere county ya Kiambu. Ya Kiambu reke ngwĩre hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngaruiya okĩte rĩ ndakĩanũrire ma MCA wenzake ũkĩnyitana kidogo ũkĩgĩaga pressure mũthĩ tũigua rĩa kuga. Asante. O rĩu tũtingĩhota gũ control kĩrĩa kuga. Acha. Cannot control. Na kwĩna wĩyathi wa kwaria. Yes. Andũ matingĩhingwo kanua. Koguo tũhe andũ wĩyathi ũcio wa kwaria. Na ũguo nĩguo ngathĩti cikĩhana mwĩroreri. Daily Nation na ngathĩti ya The Standard. Ithuĩ no gũtaũra twataũra ũrĩa ciandĩkĩtwo. Nĩ nguga o rĩngĩ, the strongest of all warriors, time and patience. Bye. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na Viusasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 2978. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Book your festive holiday now View Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast self-drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Ngai nĩ mwega. Ũngĩenda kwĩgwatĩra skiza tune ya rwĩmbo rũrũ, hihinya star 811 star 276 hash. No ririkane Inoro TV nĩ mũciĩ kwa aini othe. Nĩ ngatho. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabati-inĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwĩ mamu wanyu na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndũngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich Kid ĩno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inoro TV. Ndũkahĩtũkwo. Ĩno nĩyo ũrona ĩtagwo fluorosis. Na magego magacaga na njĩra tofauti mũno. Herĩ kũgaca hanini, herĩ kũgaca karaini kamwe, herĩ kũgaca tũroro tũingĩ, na herĩ kũira biũ rĩtuĩke igego rĩu ona ndũrona handũ rĩarĩ rĩerũ. Magego magacagio nĩ external factors. External ĩyo no maĩ ma borehole. Monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo. Ndathecagirwo spine ngĩparalyze magũrũ. Ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed. Niĩ nyonaga ũhoti wakwa. Ndĩna ciana 6 na ciothe nĩ thomithĩtie. Gũtirĩ wĩra atarutaga. Ha wĩra ndĩ mũthigari, ndutaga na anti stock theft unit. Manjĩtaga kĩonje. Ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30. Wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ. Mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ. Wĩgũte maitho, wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyerete kuona, nĩ mũndũ ahana tarĩ gũciarwo aciarwo rĩngĩ. Ndĩĩtaga kĩhoti. Gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre. Tũtingĩthiĩ kũhoya hoya tondũ hakiri twĩ nacio. Rĩu nĩ thiĩ handũ ngetwo MS kana Queen. Wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Good, thank you muno muno mwiroreri witũ harĩa hothe ũrĩ. O rĩngĩ ngakũgeithia na ngagũcokeria ngatho rũcinĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ. Nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji ta ũrĩa mandĩkĩtwo, na rĩu twĩ ndereti-inĩ na nĩ twakwĩra atĩ tũkwaria ũhoro wa ũkũria wa matũra o ũndũ ũmwe na ũteti, na mũno mũno tũrarongoreria kaunti ya Kiambu, itũra rĩtagwo Tigoni rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa Limuru. Gũkũ mathurire Patrick Ngaruiya gũkorwo arĩ mheshimiwa wao, gũkorwo arĩ MCA wao, na twĩnake thĩinĩ wa studio. Nĩ njũĩ kwĩna ciũria nyingĩ, mawoni maingĩ, andũ a Tigoni, andũ a Limuru, andũ a Kiambu mangĩenda kũheana, mangĩenda kũruta. Namba ya SMS wa Kang'ethe ndamĩcenjetie, no ĩrĩa ya 22488 ona ya kawaru mũndũ wĩnayo no amĩhũthĩre nĩgetha ndereti ĩno ĩgĩe na umithio. Patrick Ngaruiya, MCA wa kũrĩa Tigoni, Limuru, my brother, geithĩka rũcinĩ, karibu sana Inoro TV. Thank you mũno Governor Kamau 048. Thank you. Nĩ tũkenaga mũno mũno tondũ nĩ ũcokanĩrĩirie rũrĩrĩ, tondũ o mũndũ nĩ akĩhetwo ũtongoria mwanya nĩ Ngai. Nĩguo. So you are a leader in your own way, na nĩ ũkĩmentĩte andũ aingĩ. So ta kiongozi nĩ ngwenda gũkwĩra kudos for the good work that you have been doing. Asante brother. And you have mentored so many people. Itanagĩthiĩ na mbere nĩ ngwenda kwamba kũrehe ngeithi cia andũ a Ngeca Tigoni. Na njuge marĩtwa makwa toguo iga nĩ Patrick Ngaruiya, MCA mũthure na kĩama kĩa UDA, thĩinĩ wa Ngeca Tigoni ward ĩrĩa ĩ Limuru sub county, Kiambu county. Na ngĩũka rũcinĩ nĩ ndũmirwo ngeithi nĩ mũndũ ũgwĩtwo speaker wakiri Thiong'o. Charles Thiong'o anjĩra ndũme ngeithi specifically gwĩ Kamau. Nĩguo. Na mũthuri ũgwĩtwo Rofte BK anjĩra ngoima yaku ĩnayo na gĩtati kĩa iria koguo icio bangĩrĩria ũkũgĩra. Thank you kithe witũ. Na nĩ tũkĩrĩ na chairman witũ wa Ngogoyo ya Limuru wĩtagwo Yũriyũri. Rĩu nake wamũkĩre ngeithi. Rĩu ngĩtua kuma gwakwa rũcinĩ ndakĩhũrĩrwo thimũ nĩ Moses Kuria anjĩra ngũgeithie na mũndũ ũgwĩtwo wa Mũratha kana Mama County tũkĩmwĩtaga boy child. Ũcoke wamũkĩre ngeithi cia county assembly members a Kiambu county. Nĩguo nĩguo. Ngeithi icio ciothe ndaciamũkĩra mheshimiwa. Asante sana kuma kũrĩa Ngeca Tigoni. Ira kana iyo kana ica ikuhĩ he kanyoni kanjĩra nĩ mũretĩtwo mũcemanio wa ũiguano mũrĩ ta atongoria a Kiambu, mũgetwo kũrĩa kwa deputy president. Nĩ gũkunyĩrwo ndakunyĩrwo na hau nĩ kanyoni. Ndiũĩ kana nĩguo kana tiguo, na akorwo nĩguo rĩ, nĩkĩ mũreragwo? Ũhoro ũcio nĩ wa ma tondũ it was in the public domain. Nĩ wamemerekirio kũndũ guothe, nĩ ndonire ũhoro ũcio kinya TV-inĩ na Citizen all over. Na wa mbere ngwenda kuoya mweke ũyũ njokerie our deputy president ngatho, tondũ angĩkorwo he mũndũ tũhetwo wa bata thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ tondũ mũthuri ũyũ nĩ ahotete gũcokanĩrĩria Mount Kenya na nĩ mũtongoria ũhetwo ũgĩ nĩ Ngai. Koguo ngwenda kuoya mweke ũyũ njokerie our deputy president ngatho na njuge we are proud of him ta mũndũ mũthurĩtwo na UDA. Nĩguo. Na njuge ena leadership traits and qualities na nĩ mũthuri wa bata na nĩ tũramũ emulate and I can see a brighter future for Kenya twĩna Rigathĩ wa Gachagua. Tondũ mũthuri ũcio nĩ arutĩte wĩra wa bata mũno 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 na nĩ mũthuri wĩna kĩoneki na nĩ mũthuri wĩna bata wa rũrĩrĩ. Rĩu nĩ agĩtuĩtĩte mũthenya wa Monday agĩta MCAs tũkoragwo twĩ 84, 60 elected, 26 nominated. Nĩ atuĩtire agĩcoka agĩta MPs, agĩcoka agĩta governor, tũgĩcoka tũkĩgĩa na mũcemanio tũrĩ ithuothe. Tondũ nĩ kũrakĩrĩ na tũ challenges tũtiganĩte ũguo Kiambu, na purpose nene ya mũtongoria witũ wa bũrũri deputy president ĩrarĩ ya gũcokanĩrĩria na gũtũiguithania, na ũndũ ũcio nĩ arahotire. Kamũrahĩtanĩtie nĩkĩ? Hĩndĩ ciothe tondũ tũkĩrĩ ateti, tondũ thĩinĩ wa siasa nĩ wega andũ makamenya siasa ti kanitha. Kanitha gũkoragwo kwĩna order, gũkoragwo kwĩ orderly, twerwo tũrũgame tũrũgamaga tũtekũria kĩũria. No rĩu thĩinĩ wa siasa tondũ tũgĩtagwo ateti No must tũkorwo na divergent views. Rĩu nĩ ũndũ wa those divergent views, rĩu no must twagĩkorwo ĩhĩ tũtirakĩiguithania kana tũtiraerewana. Rĩu no mũhaka hagakĩgĩa na mũndũ ũragĩtũiguithania. Kũrarĩ na kamũhuhu ndĩraiguĩte atĩ MCA amwe, tondũ ti othe, a Kiambu matiraiguana na gavana, Mheshimiwa Ndagĩtarĩ Paul Kimani wa Matangi, no ngĩcoka ngĩona statement yarutwo nĩ kĩndũ ta MCAs 50 arĩa moigire me mwena wa gavana. Aya matarĩ mwena wa gavana, mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya, maranegenio nĩkĩ? Wa mbere nĩ wega njuge, tondũ nyenda gũkorwo ndĩ objective na tũkaria ma ĩrĩa ĩ ma. Nĩ kwarĩ na a section of, ya MCAs a Kiambu makĩrutire pressure na magĩkiuga matirĩ na confidence na mũndũ ũgwĩtwo governor na makĩheana ultimatum. No na ithuĩ nĩ twacokire tũkĩgĩa na pressure itũ mũthenya ũyũ ũngĩ na ngũthererie, tũtiarĩ 50, twarĩ 60. So out of 86, 60 of us twĩna faith na confidence na governor, tondũ twathianga nĩ ngũgĩkwĩra maũndũ marĩa ekĩte. Na ngiuge o tũrĩa nguĩrire, thĩinĩ wa politics kana rĩrĩa andũ me hamwe nĩ mũkoragwo na mawoni matiganĩte. Na niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ kĩndũ gĩtagwo dialogue, na nĩyo kinya ũronire mũtongoria wa bũrũri atwĩta deputy president nĩgetha tũhote gũcokanĩria maũndũ mau. But as of now, the 60 of us, as of yesterday night, ira by 3:30 cia hwainĩ, andũ arĩa tũracainĩte twĩna confidence na governor Kimani wa Matangi, we were 61. Koguo rĩu namba tũkĩrĩ nayo. Haya, nĩ maũndũ marĩkũ hihi mũrahĩtũkirie na mũraiguithanĩirie kũrĩa Karen, kwa deputy president? He resolutions, he maũndũ mũraiguanĩire na mũrahĩtũkia na mũrauga ũũ nĩguo mũgwĩka mũrĩ ta atongoria Kiambu? Hena resolution tũrahĩtũkirie na governor wa Matangi nĩ arekomitire kĩndũ gĩtagwo ward development fund. O ward ciothe 60 nĩ kũheo mirioni 10. O ward nĩ ĩgũkorwo na mirioni 10, koguo nĩ iratengirwo 600 million cia kũthiĩ twarithia ward citũ na mbere. Beside that, ĩyo nĩ cia ĩyo nĩ ĩrakĩrutwo thĩinĩ wa development kitty ĩrĩa ĩkoragwo na 2.4. Koguo beside mirioni ici 10 per ward, harĩ ona mbeca ingĩ citengetwo cia development iria major thĩinĩ wa ward. Koguo ward ĩkũ benefit na maita merĩ, ĩ benefit na mbeca iria mirioni 10, ĩcoke ĩ benefit na allocation ĩno ĩngĩ governor ĩnayo, ĩno balance twatigia. So tũraiga governor arekomiti ũhoro wa 10 million per ward. Tũracoka tũraiga nĩ tũrĩkoragwo na regular meetings nigetha tũkoranagia nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ tũrĩkoragwo na ũhoro wa kũ review the project that are in the ward, na tũracoka tũra review ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo service delivery na wĩigĩrĩrĩki. Rĩu governor nĩ arekomitire na arauga he is ready, na ona thaa ici nĩ akoragwo e ready kũruta wĩra na mũndũ wothe. Haya, gavana nĩ ekomiti yaya angĩ, inyuĩ mũrekomitire atĩa? Atongoria arĩa angĩ marekomitire atĩa? Tondũ gavana wa Matangi nĩ ekomiti na nĩ oiga nĩ ekũrehe kĩgĩna kĩu, yaya angĩ nao marekomitire atĩa, Ngaruiya? Rĩu na ithuĩ tũrekomitire, tũrauga atĩrĩ, tũkũnyitĩrĩra gavana, nĩ tũkũhetũkia, tondũ ta rĩu thaa ici as we talk kwĩna bills nyingĩ mũno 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 twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhetũkĩria gavana. Na very soon mũndũ ũgwĩtwo majority witũ Mũceke, ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ thaa ici, nĩ egwĩta mbunge ihinda rĩtarĩ kũraihu nĩgetha tũthiĩ tũhetũkĩrie gavana bills icio ciothe, nĩgetha kaunti ihote gũthiĩ na mbere. Okay, good. Na nĩ njũĩ mwĩroreri no egũkorwo akĩkũria ciũria na kũheana mawoni make megiĩ kaunti ya Kiambu. Gavana nĩ maũndũ marĩkũ ahotete gwĩkĩra andũ a Kiambu mwaka ũmwe kuma athurwo? Tũraria ũhoro wa kaunti ya Kiambu, tondũ nĩ tũraiguĩte nyugunyugu cirarĩ kuo. Nĩ maũndũ marĩkũ wa Matangi ekĩire andũ? Niĩ ngwenda kuga without fear or contradiction, ta MCA mũthure kana MCA wa mashinani na kũrĩa bunge nĩ ngĩhetwo gĩtĩ gĩa trade, nĩ ni chairman wa trade, nĩ ngwenda kũmenyithia mũingĩ wa Kenya, tondũ nĩ wega tũkeranaga ma, tondũ rĩrĩa ũraigua mũndũ akiuga wĩra ti mũrute, nĩ ndigagwo ka andũ makĩendaga wĩra ũngĩ ũrĩkũ ũrutwo. Nĩ ngwenda kũmenyithia andũ atĩ tuoire thirikari last year, na ũngĩrora nyambe nyonanie mawĩra marĩa tũrutĩte major. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo revenue kana ũngania wa mbeca, bwana Kamau. Mĩeri ĩyo 9 gavana nĩ ahotire kũngania kĩndũ twĩtaga own source revenue. Ĩkĩongerereka. Nĩ twahotire kũngania 3.6 billion within a span of 9 months, ũndũ ũtarĩ wekĩka kuma magavana marĩa mangĩ matatũ manakorwo ho. Rĩu angĩkorwo nĩ tũrahota gũkĩũngania bilioni 3.6 in a span of 6 months, 9 months, mwaka ũyũ rĩu tũrĩ wa 2023 2024, we are projecting kũngania 7 billion, and that is going to be possible nĩ tondũ kwĩna that commitment, na gavana nĩ ahotete kũhinga marima mothe manegene marĩa ũraigua Kiambu, nĩ tondũ marima mothe rĩu nĩ mahinge na wĩkĩre wa maũndũ nĩ ũcenjetie. Rĩu kiuge na njĩra nguhĩ, bwana Kamau, nĩgetha mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũmenye na andũ a Kiambu, he kĩndũ twĩtaga EPZ, na nĩ ũraiguĩte tũciaca ũguo atĩ onga atĩ Murang'a nĩ yakua EPZ ĩ yothe, no he kĩama gĩtagwo EPZA, EPZA, ĩtagwo Export Processing Zone Authority. Kĩu nĩkĩo kĩdecidaga nĩ kũ gũkwĩkĩrwo EPZ. Nĩ marandĩkĩire thirikari ya Kiambu marũa, na ndĩraiga ũguo tondũ ndĩ chairman wa trade, rĩu ndĩna information ĩno at first hand information. Nĩ marandĩkĩire thirikari ya Kiambu marũa na maraiga nĩ twamũhe rũtha na nĩ twamũhe blessings na EPZ yanyu nĩ tũkũmĩaka Kiambu. Na of course twĩna mũgũnda 131 hectares. If you convert that to acres, it is about 373 acres. Wĩkũ? Mũgũnda ũcio wĩ kũrĩa Delmonte, na already nĩ gazete na ũgetĩkĩrĩka, na nĩ ngwenda kuga without contradiction, nĩ ũronire andũ makĩandĩka marũa atĩ nĩ marenda gũ claim back atĩ EPZ. Ũndũ ũcio gavana ekĩte tene mũno, ũndũ ũcio andĩkĩte marũa na tũka-approve ũhoro wa EPZ. So EPZ ya Kiambu nĩ gũkorwo kuo tondũ mũgũnda twĩ naguo. Ĩgwakwo kũu Del Monte? Ĩgwakwo kũu Del Monte. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwenda kuga, tondũ ndĩrenda kũ highlight maũndũ maigana ũna ta matano marĩa major, kĩndũ gĩtagwo affordable housing. Twĩna mĩgũnda 17 ĩigĩtwo kando ya affordable housing, na nĩ ngwenda gũkwĩra mũbango wa gwĩkĩra beacons mĩgũnda ĩtatũ ĩrĩa tũrambĩrĩria nayo ĩ in process, nĩ ĩrĩkĩte, nĩ tondũ twĩna kũrĩa gwĩtagwo Bustani kũrĩa Thika, kũu twĩna ĩka 3 na nĩ itengetwo cia gwaka affordable housing, na process yothe nĩ ndĩku kinya beacon nĩ njĩkĩre na kila kitu. Twĩna kũngĩ kũretwo Depot Estate Thika town, hakuhĩ na harĩa igoti-inĩ rĩa Thika kana hakuhĩ na fire station, na twĩna mũgũnda ũngĩ ũretwo County Estate in Kiambu town, ĩ hakuhĩ na harĩa he civil servant quarters. Koguo ũhoro wa affordable housing twĩnaguo, na twĩna nyamũ ici ingĩ 14, tondũ ndakwĩra nĩ 17 pieces of land. Icio ciĩho cietereire kĩndũ gĩtagwo approval. Kahara irakora na thĩna wa affordable housing. Nĩ kwarĩ na tũciaca ũguo, no rĩu ngwendaga gũtheria njuge atĩ the process is ongoing, na mĩgũnda nĩ tũcetete ĩtatũ so far ĩrambĩrĩria thaa ici, na ĩno ĩngĩ yetereire approval. Then ũhoro wa gĩthomo rĩ, twĩna nyamũ tũraigua tũreta thĩinĩ wa Kiambu County Leave No Child Behind Initiative. Rĩrĩa gavana wa Matangi okire, kana rĩrĩa tũroire thirikari rĩ, twakorire budget ya bursary yarĩ 100 billion. Bursary ĩraheanagwo 100 million, yes, not mwaka billion. ũmwe ĩraheanagwo 100 million, no gavana ihinda rĩu okĩte amĩambatarĩtie, tuokire tũgĩcenjia watho thĩinĩ wa assembly, tũramĩ increase up to 300 million. Mwaka ũyũ tu Kamau tũheanĩte bursary maita matatũ, tũheanĩte 300 million, na kuma January ĩno tũraingĩra Ngai atũkinyanĩria Ngai. nĩ tũramĩongerera ĩkinye 500 million. Tũkĩarĩrĩria bado ũhoro wa gĩthomo, na gũtirĩ handũ tũgĩkombete mbeca ĩnĩbi. Nĩkĩo ũrona inegene rĩrĩ rĩothe, hatirĩ handũ tũkombete mbeca, hatirĩ handũ iguĩte tũrathire gwetha mbeca, nĩ citũ. Twĩna kĩndũ tũreta feeding programs thĩinĩ wa macukuru maitũ mothe ma ECDs, na nĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa Kiambu County. Gũtirĩ mwana o rũcinĩ mwana nĩ arĩaga itumbĩ, mwana ũcio akanyua cũrũ ũrĩa twĩtaga fortified porridge. Wĩna nutrient ciothe, cũrũ ũcio hana irio, tondũ wĩna njũgũ karanga thĩiniĩ, wĩna ndũ, everything. Thutha ũcio mwana akanyua iria rĩa bagiti kana rĩrĩa twanyuaga cukuru. Njoke njuge ũhoro wa gĩthomo, ECDEs iria thaa ici ingĩkĩra wĩra, tondũ ndĩ committee-inĩ ya education, iria irĩkĩte, nĩ tũrĩkĩtie 80 ECDs out of 180. Na to ECD tũraciĩta the, art, the state of art ECDs. Hena kĩrathi kĩmwe, mwena ũyũ gĩa PP1, mwena ũngĩ gĩa PP2, haha gatagatĩ hena wabici, harĩa hena ga playground, hena cioro, rĩu nĩ kĩndũ, na hena mĩcua ya ciana. Na maũndũ maya mothe rĩ, mekĩkĩte na a span of 9 months. Haya, ngũrie- Njoke njuge ũhoro wa VTC citũ. VTC citũ tũrakorire ciĩ in a shambolic state, na nĩ tũhotete gũcicokia, na hivi karibuni, na andũ aitũ a Kiambu nĩ mekuona, nĩ tũrarehe macini cia cabros thĩinĩ wa VTC citũ, nĩgetha anake arĩa matindaga ũguo kũndũ matarĩ wĩra rĩ, tũmahe wĩra wa gũthondeka cabros. Cabros ici nacio, Kamau, tũgũcioya twĩkĩre taũni citũ ciothe, in all our 60 wards. Nice. Aha, aha. Tũkĩũka ũhoro wa agriculture, ndĩrenda kwa-highlight hani nĩgetha wone wĩra nĩ ũrutĩtwo, nĩgetha gũgĩtuĩka atĩ kwĩ wĩra ũtarutĩtwo rĩ, tũkamenya andũ nĩ marahenania. Tuoka ũhoro wa agriculture rĩ, nĩ tũheanĩte njui thĩinĩ wa 60 wards. O mũtumia wothe nĩ araheo tũcui tũtano, tũcui twa kienyeji, wamenya ũrĩa twĩ goro, na magacoka tũkamahe bataraitha, tũkamahe kĩndũ gĩtagwo certified maize. Na maũndũ maya mothe marekĩka rĩ, ta rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ya thirikari ĩyo ĩngĩ ndionaga, tondũ ndiakĩrĩ gĩtĩ-inĩ, ndionaga njui, ndionaga mbembe. Na nĩ tũrahe athuri na anake ngũrwe cia mĩeri 3. Ĩĩ, nĩ ũrĩa twetereire rĩu maũndũ maya, twarĩkia ũhoro wa kũheana njui, tondũ tũtingĩheana ciothe atangũ rĩ, twarĩkia na atumia, rĩu tũka kũrĩ athuri na anake. Kĩrĩa rĩ, Auditor General ageka mathabu make atĩa? Ma mbembe, tũcui, ngũrwe? Icio of course rĩ, ona nithuĩ twahĩtũkirie mbunge. Na o ũrĩa gũthiaga nĩ gũkorwo na mĩtaratara, na nĩkĩo ũrona tũraheana per ward. We shall be able to account na tuge atĩ mbembe ici tũheanĩte nĩ cia mũigana ũyũ, nĩ twaina na kĩũria kĩu kĩa Auditor General nĩ kĩega. Ngũcokerie, rĩrĩa tũraheana mbembe ici, tondũ nĩ tũparticipatagwo na ithuĩ ta MCAs, nĩ tũtigagĩrĩra mũndũ wothe nĩ acaina, ũkaheana namba yaku ya gĩbandĩ, marĩtwa maku matatũ, kũrĩa umĩte, na wamũkĩra kiro cigana, na ũgacaina. Rĩu ndũngĩgĩtĩkĩra gũcaina angĩkorwo ndũnaheo. Koguo ĩyo nĩ kuonania accountability na kuonania wĩigĩrĩrĩki. Haya, to matumbĩ maya mũrahe ciana ĩ, maroima kũ? Matumbĩ maya tũrahe ciana rĩ, No ũcũrũ ũyũ. Tũragũrĩra arĩmi aitũ kuma Kiambu. Arĩmi aitũ othe, matumbĩ maya mothe maraima Kiambu, na nĩkĩo ũrona mũbango wa gavana, tondũ nĩ wega rĩmwe tũka-understandaga policy ya mũndũ na manifesto. Handũ ha kũgũra rĩu matumbĩ maya kũrĩ andũ arĩa established rĩ, arenda tũthiĩ na mũbango wa mũndũ gwĩtwo our president ya wa bottom up. Tũrenda ngũkũ ici, tondũ maraheo ngũkũ 4 na njogoo 1. Rĩu purpose ya ũguo nĩ rĩrĩ, after a period of 5, 6 months, ngũkũ ici nĩ igũkorwo cianeneha, ciambie kũrekia matumbĩ maya, makomererie. Rĩu tũreka mathabu atĩ in a span of one year, mũrĩmi nĩ egũkorwo, ngũkũ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta matumbĩ 20, 30, 50. Na mambĩrĩria ũguo rĩ, nĩ tuge ona ngũkũ nĩ yakĩruta matumbĩ 50 ici, tondũ nĩ ũgũkorwo na ngũkũ ta 10 kana 50. Matumbĩ maya tũgũcoka tũmagũre. Tũrĩũkaga, mũtumia agoka, agathiĩ cukuru, agatwara matumbĩ make 50, akandĩkĩrwo. Rĩu tũrĩcoka ithuĩ assembly na county government tũkarĩha andũ acio aitũ, nĩgetha ĩkorwo ĩra revolve round, maratwenderia matumbĩ na ithuĩ tũkamarĩha. Nĩguo. Haya, ũhoro wa tũkinyĩte VCT, vocational training. Ĩ, vocational training, na tũiga kũu nĩ tũrekĩra cabros. Nĩ tũrekĩra macini cia cabros, nĩgetha tũhote gũthondekera anake aitũ na airĩtu aitũ mawĩra, na cabro icio tũgũciĩkĩra taũni citũ ciothe na bara citũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa trade. Tondũ ndĩ chairman wa trade, nĩ ngwenda gũcokeria gavana witũ ngatho na njuge wega mũthenya barigici, ndũnyũ nĩ cia county government, they are devolved units, na nĩ tũhetwo ndũnyũ nĩ national government. ci ithano iria tũgĩtaga CAIPs. That is County Aggregated Industrial Parks. Twĩna ithano thĩinĩ wa Kiambu County. Apart from that, twĩna ndũnyũ tworobu major project amounting to 250 million. Na ũraria na capacity yaku ta chair wa Chair wa trade trade. thĩinĩ wa Ndĩna kĩndũ county ya gĩtagwo Kiambu. documents mũndũ wothe ũkwenda ndĩna cio. Rĩu ndĩrakwĩra twĩna CAIPs ithano, twĩna ndũnyũ tworobu iria major, na twĩna modern markets irabandwo fully nĩ county government ĩgatenga 50 million per ward. Twĩna ndũnyũ 24 na icio ciothe nĩ tũraunchĩte, icio ciothe nĩ twĩkĩte. Then o ward nĩ tũrekĩra kĩndũ gĩtagwo boda boda shade. O ward ihetwo boda boda shade ithatũ. Na process ĩyo tiga rĩu ona nĩ mbura ĩno ũrona rĩ, nĩ cingĩambĩrĩirie. Na kĩndũ gĩtagwo modern kiosk and car wash. Nĩguo. Tũcoke tũke ũhoro wa bara. Ũhoro wa bara naguo rĩ, ũngĩrora mbere initially ũrathiĩ ũgakora atĩ kilomita ĩmwe yahũthĩra mirioni 6. No thaa ici twacokanire na county government na executive na assembly, tũrona there was a lot of wastage, atĩ kilomita ĩmwe ĩrahũthĩra 6 million. Rĩu tũragĩa na kĩndũ gĩtagwo units. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũkagũra matinga na indo ciothe na mahiga nĩ ma county, tũgathiĩ tũgetha kware ya county, marori ma county magoka makenja mahiga magatwara bara citũ iria tũkuonania. County ĩgoka ĩkamenda mahiga mau tũkaiganania, so at very low cost. Ya mbia cigana mũraumire mirioni 6 iroka Mirioni cigana? 6 up to 500,000. Ĩni, na nĩkĩo ũrona tũrahota gwĩka mbeca icio tondũ irarĩ na wastage nyingĩ mũno rĩ, nĩkĩo ũrahota tũrahota kũhe andũ tũcui, nĩkĩo ũrona tũrahota kũhe andũ indo icio ciothe kinya basarĩ na andũ, because we are saving Nĩguo a nĩ lot. mũrasave ngaroia atĩrĩrĩ, mwatunyũkithia andũ a bara mirioni 5,500,000. Ĩni, na nĩkĩo rĩu ũrona rĩrĩ Mũcoke mũikare na thayũ. Nĩkĩo ũrona rĩu kwĩna mbara, kwĩna bunjo, kwĩna kĩ all over, tondũ you can imagine kuma 6 million to to 500,000. 500,000. Icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. Twacoka rĩu ngĩthiĩ gũkĩrĩkio nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wa revenue. Tũronganirie 3.65 ku mĩeri 9 na tũragĩ project 7 billion. Then tũke ũhoro wa health, tondũ bwana Kamau agĩkorwo he kĩndũ gĩthĩnĩtie andũ aitũ mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo ũgima wa mwĩrĩ. Na about 3 weeks ago nĩ tũraraunchire kĩndũ kĩretwo Kiambu Afya. Kiambu Afya no rĩ, nĩ ya gũtũma mũndũ wothe rĩ agĩe na access to affordable and accessible health care. Na nĩ tũhotete kwandĩkithia andũ ngiri nyũmba 70, that is about 300,000 human beings arĩa mekũ benefit na mũbango ũcio wa UHC. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrĩheagwo ona ndũranĩndi kandi atĩ ĩrĩa tũrarĩ nayo mbere, ũranĩndi tu kĩara gĩaku, ũgathiĩ thibitarĩ yothe Kenya ũkaigĩrĩra kĩara ũkarorwo. County government nĩ ĩrĩhĩte mbeca icio ciothe. Ũndũ ũngĩ ndĩracokeria gavana ngatho cia mwanya nĩ atĩ Kamau rĩrĩa gwakuo, tondũ gĩkuũ nĩ kĩa Ngai, andũ nĩ mathĩnĩkaga, gũgakorwo na mathĩna ma mbeca na andũ kinya rĩngĩ ũkaigua kũndũ kũngĩ ithandũkũ nĩ rĩraga. County government nĩ ũndũ wa mũbango ũyũ wa Kiambu Afya, gwakuo angĩkorwo nĩ ũrĩnjĩstĩte na mũbango ũyũ, nĩ tũrĩheaga nyũmba ĩyo 100,000 na ti thirĩ mathike mũndũ wao. Bora mũndũ akorwo yandĩkithĩtie. Bora mũndũ akorwo Kiambu yandĩkithĩtie. Na nĩ Yes. tũhingũrĩte mũbango ũyũ nĩ tondũ tũratageti by the close of this year tũkorwo twandĩkithĩtie andũ Aya. 500,000. Thengio, thengio. Tũcoke Ngaroia. tuge ũhoro wa thibitarĩ tondũ nĩ wega ngĩkwĩre mwana Nĩgetha rĩu Kamau. tũthiĩ gwaku Tigoni. Ĩĩ, nĩ tũcokereirie hĩndĩ ĩyo ya previous governments or regimes, governors arĩa atatũ marĩ ho mĩaka 6 mĩthiru, kũrarĩ na thibitarĩ ciakwamĩte, na rĩu nĩ icokereirie na ciĩna capacity ya 100 bed capacity, nacio nĩcio birioni. Kwĩna Rari, kwĩna Thogoto, kwĩna Wangigĩ, kwĩna Gĩthũngũri, na ici ciothe nĩ level 4. Haya. Tũgacoka tũkaruta thibitarĩ ĩtagwo kũrĩa Gacororo, Juja, na Karũri kũrĩa Kĩamba, tũkaruta thibitarĩ icio cia level 3, tũgacitwara to level 4. Na nĩ tũragĩthondeka thibitarĩ ingĩ 13 njerũ ciĩna outpatient, ĩna outpatient, ĩna maternity wing, na of course ĩna bed capacity ya andũ yani nĩ thibitarĩ cia matũra. Nĩguo. Rĩu nĩ kũhakikisha o wodi yothe rĩ nĩ kũrĩkoragwo na thibitarĩ na cia thibitarĩ. matũũra. Good, thank you. Macio nĩ ma county, Ngaruiya, na wa Maria in your capacity ta chair wa wonjoria thĩinĩ wa county ya Kiambu, kũrĩa bunge-inĩ. Nĩgetha rĩu tũke gwaku Tigoni, kũrĩa Gĩthũrai, ndĩrerwo ngũrie atĩrĩ, thoko ĩkahingũrwo rĩ, thoko ya Gĩthũrai, tondũ we nĩwe chair wa trade? Thoko ya Gĩthũrai rĩ, o ũrĩa ngugĩte, bwana 048, mĩbango ĩyo yothe ĩho, na ũrĩa ngugĩte, thoko icio ciothe cikuo na ciĩ mũbango-inĩ. Everything is set, na ihinda rĩtarĩ kũraihu rĩ, nĩ ũrĩa kũrarĩ na maũndũ maingĩ na project nyingĩ tũraraunchaga, koguo in fortnight kana tuge about 2 weeks or 3 weeks to come, nĩ tũkwambia to ya Gĩthũrai tu, nĩ tũkũhingũra ndũnyũ icio ciothe na ciambie wĩra. Biacara ihana atĩa Kiambu? Nĩndĩraigua nĩ muongereire kũngania mbeca, mũraruta mbeca kuma kũrĩ andũ a biacara. We nĩwe chair wa trade, wonjoria ũhana atĩa warora thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu? Andũ nĩ mahinyĩrĩrĩku? No njuge for now, bwana Kamau, tondũ nĩ wega tũkeranaga ma, angĩkorwo he kaunti ĩkoragwo ĩ fair na andũ a biacara, nĩ kaunti ya Kiambu, tondũ financial year ya last time, the finance bill ya last year, tutia ongereirio na 10, na nĩyo tũrarutithia wĩra kinya thaa ici, tondũ ĩno ĩngĩ rĩ, ĩgũkorwo in place next year. Koguo biacara rĩ, so far rĩ, so far so good, tũtihinyĩrĩirie andũ a biacara, na biacara nĩ njega, nĩkĩo ũrahota tũrahota kũngania revenue, na nĩ tũkĩhete andũ aitũ kĩndũ gĩtagwo grace period, kinya ũhoro wa mĩgũnda, land rates, na andũ nĩ ũrona kinya advert na what have you, kwĩna andũ arĩa kwĩna matahotete waiver. kũrĩa land rates, kwĩna waiver, tondũ tũrenda ithuĩ kuonia andũ aitũ bata, twĩna bata na andũ aitũ arĩa matũthurire, nĩkĩo tũrenda kũmatwara pole pole. Ngaruiya, wĩra waku ũmwe nĩ oversight ya gavana ũrĩa areka. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũ highlight maũndũ marĩa gavana ekĩte rĩ, no ũra oversight? Mũno. Kĩrĩa kĩratũma njũke haha ndĩna confidence, bwana Kamau, ndĩta wĩra wakwa wĩ oversight. Angĩkorwo kwĩna thĩna na nyone atĩ kwĩna thĩna identify, ta ingĩũkĩte ngakwĩra haha atĩrĩ, kwĩna mbeca njie. No so far rĩ, ndĩ ũraigua gavana atwarĩtwo igoti-inĩ nĩ kũiya mbia, ndĩ ũraigua ambĩtie atĩ gwethwo nĩ EACC. Koguo rĩ, so far so good, gũtirĩ Good. mbeca ĩthũkangĩtio. Nĩguo. Rĩu kĩrĩa ndakwĩra kĩna thĩna nĩ atĩ marima mothe nĩ mahinge, na ũngĩra mũndũ akĩmenyerete gũkĩrĩa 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 na karima gakahingwo rĩ, rĩu no must andũ inegene. Ũguo Kiambu nĩ kũrarĩ wũici mũingĩ, nĩ kũrarĩ Kũrarĩ na wũici ũitangi? mũingĩ. Gavana ahinga nĩkĩo arahũra? Kũrarĩ na wũici mũingĩ mũno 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 mũno, na ũhũthĩri mũru wa mbeca. Ũrathiĩ ũgakora atĩ gũthondeka tu kaũndũ, atĩ gũbanga kamũcemanio ka kwarĩrĩria kũheana basarĩ, andũ mararũrũngana, marathiaga ngari ciothe igathiĩ kinya Naikuru kana Mombatha gũthiĩ gũbanga kũheana basarĩ, makahũthĩra, ũkaigua nĩ mahũthĩra mirioni 25 wiki thikũ 3. Rĩu gavana acoketie maũndũ mau mothe thĩinĩ wa county. Rĩu mĩcemanio yothe twĩkagĩra hama-inĩ, ona ithuĩ tũtithiaga, twĩthiaga hama-inĩ kwa gavana, agatũhe gacai hau na indathi, na tũgacokia ngatho, tondũ na ithuĩ nĩ tũrona impact ya maũndũ macio. Okay, he Kiambu gũtithiagwo Mombatha, gũtithiagwo Naivasha, mũcemanagia tent-inĩ? Tũcemanagia tent, na purpose ya ũguo rĩ, nĩ gũcoka nĩkĩo ũraigua twĩna mbeca rĩu cia gwĩka maũndũ mau mothe ũraigua tũgĩka. ECD thaa ici no ngũconfirmĩre twĩna 86 irĩkĩte. Haya, thengio Ngaruiya, twambe tũikĩrie nĩgetha ũkĩreherwo gacai kwanyu nĩ kwa macani na iria nĩ rĩingĩ Kiambu. Twĩna Patrick Ngaruiya, MCA wa gũthurwo nĩ andũ a Ngeca Tigoni Ward, Limuru, county ya Kiambu, na nĩwe chair wa wonjoria thĩinĩ wa assembly ya Kiambu, na araria ũrĩa kũrĩ. Tũracokereria. Tupange ushinde. Unaona ni how much iko hapo juu? 100,000. 100,000. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? Star 487, then they gave the pay bill number 724177, then nikalipa na Asante ndio hiyo sana. Matokeo. Tupange ushinde na Viu sasa. Shinda kila Shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩ gatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Aya, good. He mundu anjĩra atĩrĩrĩ, ngarũ MCA, atĩ kwao nĩ Kĩhara na yes, Kĩhara, no mationete maũndũ macio watarĩria. Nĩaragũkararia kwanja ũhoro ũcio wa cukuru rĩ, hau arauga ndonete we. Nĩ ngwenda kuga atĩrĩ, cukuru cia ECD rĩ, angĩkorwo ndonete Kĩhara rĩ, no, kwĩna kũndũ kũmwe iraunchĩtwo contractor already me site na already the documents are ready and out. Rĩu kũrĩa atonete nĩ contractor wagĩte kũruta wĩra, tondũ ndĩna ndĩ ta committee member wa education rĩ, ndĩrekĩra wĩra ũhoro wa 80 ECDs na nĩ tũthiĩte kuo, ingĩ nĩ kũrĩka irarĩka, ingĩ nĩ plaster irahũrwo, ingĩ nĩ kũgitwo. Koguo angĩkorwo kũu Kĩhara gũtirĩ rĩ, na Kĩhara ũmenye kwĩna ECD 8, koguo no akorwo ndonete o ĩ kũu kwao, but I'm very sure out of the 8 kwĩna ĩmwe kũu Kĩhara ĩrakwo. Haya, gwaku Tigoni Ngeca rĩ, kana nĩ Ngeca Tigoni ũrĩa rĩrĩũka mbere, Ngarũiya, nĩ maũndũ marĩkũ ũhotete gwĩkĩra andũ aku? Mweri 6 wa June, Bwana Kamau, nĩ ndagire na kĩndũ gĩtagwo academic clinic. Macukuru maitũ 11 marĩa ma cukuru iria cia the, na wamenya kwĩna group of schools na polling stations. Rĩu ithuĩ twathomeire polling station, tondũ gũkĩrĩ andũ magĩthomeire group of schools. Andũ acio matikoragwo na privilege nyingĩ. Rĩu nĩ ndathondekire kĩndũ gĩtagwo academic clinic, na ĩrĩkoragwo kuo every year. Ciana ciothe cia grade 7 and class 8 arĩa rĩu marekire KCPE, nĩ ndarutire mbeca ciakwa cia mũhuko na ngĩmatwara all the national schools around. Twamatwarire Loreto Girls airĩtu, Alliance Girls na Limuru Girls, na wanake tũkĩmatwara kũndũ gwĩtagwo Kiambu High, Alliance Boys, tũkĩmatwara Ngenia High School, na tũkĩmatwara na tondũ gũtirĩ kũrĩa gwitũ gũtirĩ boys school nyingĩ. Mwamatwaraga gwĩka atĩa? Twamatwaraga rĩrĩ magĩe na experience ya national school, nĩgetha mwana ũyũ rĩ, ona agĩka kĩgerio kana agĩka mathomo make rĩ, akorwo hena kĩndũ araimu, agĩe na environment ĩyo. Mathire kũu na nĩ tũkwenda gũcokeria principals acio othe ngatho, makĩhe ciana citũ irio for free, ciana ikĩ interact kũu, makĩingĩra laboratory, makĩingĩra computer labs, makĩingĩra all over, makĩ interact na arutwo, magĩthaka kũu, tondũ twendaga kuonia ciana ici atĩrĩrĩ, ona inyuĩ no mũthi kuo. No mũthomere kũrĩa. Ona inyuĩ no mũthomere kuo, na ũndũ ũcio ndĩrĩwĩkaga every year, ona mwaka ũngĩ no ngwĩka. Hena gĩkundi gĩtagwo Nyakinyua Women Group, atumia akũrũ a mĩaka 70 matumaga ciondo, na matumaga ciondo na mahũa, na kĩna makĩria ma atumia 150. Atumia acio nĩ mangorire na makĩnyonia indo ciao, na nĩ ndamatwarire kwĩ gavana, na gavana nĩ amagũrire ciondo 400. Na agĩcoka akĩmahe na akĩmandĩkĩra ceki ya 200,000. Rĩu atumia acio magĩkena Na nĩ makĩgĩa na hinya, tũkĩgĩa makĩgĩa na capitation, na nĩ mararuta wĩra, na gavana nĩ ekommitire nĩ ekũmethera kĩndũ gĩtagwo market. Atirĩrĩ, njũria na maitũ acio matikamene. Maheo 200,000 mageke atĩa nacio? Cia kĩ? Mbia cia county? Icio ti cia county icio. Oh, nĩ cia gavana mbeca cia ici mũhuko. Mbeca ici rĩ, county ĩrĩa ĩkaga nĩ ĩkoragwo na kitĩ ya rĩrĩ ya kũboost ya kũboost andũ metagwo small scale traders. Ũranindi tuũke na proposal na to gavana tu, tondũ ta rĩu mũndũ gwĩtwo women rep witũ rĩ, mama county rĩ, nĩ akoretwo na initiative ya kĩndũ ĩtagwo gov, na nĩ arutĩte wĩra wa mwanya biũ, tondũ nĩ arathiĩ o kũndũ kũndũ akĩheanaga ngũbia na andũ nduthi, maũndũ mau, kũrĩra anake license na andũ cia nduthi na all that, tondũ Aya. that money is provided for For, thĩinĩ wa it is anchored Nĩguo in our ngarũria. law. Rĩu ngiri Koguo magana merĩ. Gavana ndahĩtĩtie, tondũ nĩ gũkoragwo na ũhoro ũcio wa kũboost kĩ ngurubu Group, iria good. ciĩyũmbĩte. Rĩu atumia makineo anyakĩnyua ya 150 makineo mbia icio? Manengerwo rĩ, tondũ matinaneo atĩ mũndũ individually merwo atĩrĩ, ĩno nĩ kĩndũ twĩtaga seed capital. Na ũngĩririkana manifesto ya gavana wa Matangiri, nĩ arĩ na kĩndũ gĩtaga People's Bank, na nĩyo rĩu ambĩrĩirie little by little, nĩgetha rĩrĩ andũ arĩa othe mahinyĩrĩrĩkĩte kwambĩrĩria biacara na what have you. Ona bengi no ciĩkaga ũguo, bwana Kamau. Rĩu andũ aya rĩ, tondũ nĩ wega ngũthererie rĩ, mbeca ici 200,000 twamanengera rĩ, ma invest rĩ, there is a certain percentage marĩrĩhaga county. Koguo in a span of 1 or 2 years, ũgũkora county nĩ ya generate ngiri ingĩ 50 kana 100 Kuma out of harĩ mbeca iria. iria tũrakombeire andũ arĩa. Then nĩ tũgĩkoretwo na ũhoro wa kũha nĩ handithĩtie mĩtĩ macukuru maitũ mothe ma primary na mande, tondũ nĩ public holiday ya kũhandithia mĩtĩ. I will be able to mobilize andũ akwa na nĩ tũkahanda mĩtĩ. Nĩ ndĩratageti thĩinĩ wa Ngeca Tigoni Monday nĩ tũkahanda mĩtĩ 5,000, mĩtĩ ya matunda na mĩtĩ ĩno ĩngĩ. Oh, Nĩ ngoretwo na mũbango wa andũ arĩa mena mawathe, na nĩ ngĩkoretwo ngĩmahe irio na kũmethera donors na what have you, na arĩa mateyandĩkithĩtie matarĩ na tũkandi tũtũ twa kũmateithia mahote ku access a resources, nĩ ngoretwo ngĩmateithia kũregister, ona kũmateithia kũregister nyamũ ciĩtagwo CBOs. Hena gĩkundi gĩtagwo Mwana Mũkĩa gĩtũire na thĩna wa title deeds kũrĩa kwa Manjiri. Mwana Mũkĩa? Mwana Mũkĩa. Manjiri. Ĩĩ. Andũ aya miaka nenda miaka rudi matirĩ makorwo mahetwo taitũ, na kwĩna makĩria ma aikari 1,500. Nĩ tũthiĩte tũgatindĩka, tũkagĩa na mĩcemanio na gavana na andũ a LATS na all that. Na I can tell you, ndĩna gĩkeno atĩ very soon nĩ tũkũhe andũ acio taitũ, na tũcoke njoke ngĩre andũ aitũ mũthenya wa rũciũ, tondũ nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno ma mĩgũnda, andũ kũgucania, andũ nĩ mahatĩkanire mũhaka-inĩ. Rũciũ nĩ tũbangĩte kĩndũ tũreta land clinic, nĩgetha mũndũ wothe wĩna thĩna thĩinĩ wa Ngeca Tigoni wĩgiĩ mũgũnda, kana nĩ bara yagerire haku na mahĩtia, kana nĩ andũ mahingire bara, kana nĩ mũgũnda wahingĩrĩirio, na effort ĩno tũramĩka na our governor na andũ a LATS nĩ magakorwo kuo, NLC registrar wa LATS nĩ agakorwo kuo, surveyor nĩ magakorwo kuo mũthenya wa rũciũ, na tũgacemania harĩa Manjiri Haya. Social Hall. Nĩ tũkoretwo Good. ngwenda rĩu ngwendaga gũkwĩra tũmaũndũ tũigana ũna. Nĩ tũgĩkoretwo na mentorship program, tondũ nĩ gũkoretwo na cases nyingĩ mũno gwitũ Ngeca, andũ kwĩyũraga na kwĩita. Nĩ ndambĩrĩirie mentorship program. Rĩrĩa gwakuo nĩ tũkoragwo na andũ marathiĩ kũhe andũ counseling, kũmacokanĩrĩria, tondũ andũ aingĩ mathiaga rĩrĩa kwĩna macakaya, macakaya mathira andũ magathiĩ. Rĩu niĩ ndoereire hau thutha wa macakaya, tũgathiĩ na timu yakwa, tũkomĩrĩria andũ acio, tũkamekĩra hinya, tũgatwarana nao cases cia depression and all that. Nĩ tũkoretwo na nyamũ twĩtaga Ngecha First Aiders, na nĩ tũrakĩruta wĩra mwega. Then ũhoro wa sports, niĩ nĩ ngoretwo na academy, na so far nĩ hotete gũ-sponsor anake atano. Mũthako ũrĩkũ? Mĩbira. Mĩbira, okay. Mũbira na kĩndũ gĩtagwo dart na pool, na niĩ nĩ ngĩendete sports, tondũ ona ta rĩu mathako maya tũrakĩrĩ ma Kasa ma Kiambu, nĩ ndahotire gĩkombe gĩa golf. Oh, wĩ Rĩu mũthaki niĩ wa nĩ golf. niĩ nĩ represent Kiambu kũrĩa Kigali, tondũ nĩ ndagĩtuĩkire namba ĩmwe thĩinĩ wa mũthako wa golf, na mbarĩ ya Igi, ũndũ wa mbarĩ ya Igi nao kũrĩa Ngeca nĩ tũhotete gũbuatĩrĩra icio ya mũgũnda, na nĩ mareka atĩa na mũgũnda ũcio nĩ Mbarĩ ya Igi nĩ Angeca kana nĩ Akomothai? Mbarĩ ya Igi kwĩ Ngeca, kwĩ mbarĩ ya Igi ya Ngeca. Oh, Ĩĩ. Ndĩciragia nĩ ya kũrĩa Gĩthũngũri. Njoke rĩu njarie ũhoro wa project, tondũ ici nĩ icio ciakwa, my personal initiative. Njuge Ngeca gwitũ, Ngeca rĩ, twĩna ndũnyũ ya mirioni 50 na nĩ tũraunchĩte ĩyo. Contractor ona nĩ ahetwo wĩra, nĩ mbura ĩno ĩgirĩtie arute wĩra. Gavana nĩ o ũguo gũkwĩrĩte ũhoro wa unit, gavana nĩ atũthondekeire kilomita 4 cia bara. Na tiga rĩu kwĩna gacharage kanini ka mbura, tondũ rĩrĩa kwaura bara rĩngĩ itihotekaga gũthondekeka rĩ, nĩ ngwenda kwacua andũ aitũ, once mbura yarĩka bara nĩ ikwagĩra, na nĩ tũhetwo kilomita 9 nĩ gavana, tũgũthondeka bara icio ciothe. Then twĩna kĩndũ tũreta street lightings. County government of Kiambu nĩ tũhete matawa 120. Nĩ weka wega nĩ kũrehe icio, tondũ he mũndũ wanjĩra aikari a Thingati ndikana nĩwe kũndũ gwĩtagwo ũguo matirĩ matawa na nĩ wamerĩire. Perfect, nĩkĩo ndaiga ũndũ wothe, tondũ nĩwe tũkamenya the budget process. Nĩguo ngaroia. Budget process nĩ kuga mbeca itengagwo, tũgacoka tũgetereria tendering and all that. Twĩna matawa 120 tũhetwo ma Ngeca Tigoni, na mau tũgwĩkĩra Thing'atĩ, twĩkĩre Kabukũ, twĩkĩre Red Hill, twĩkĩre Manjiri, twĩkĩre Ngeca na twĩkĩre the six sublocation. Na njoke njuge nĩ tũhetwo cioro ithatũ cia public. Kĩoro kĩmwe nĩ tũgũgĩaka harĩa Ngeca ndũnyũ, kĩu kĩngĩ twake harĩa Kabukũ junction, kĩu kĩngĩ twake Tigoni. Njoke njuge twĩna bodaboda shed ithatũ tũraka, nĩ tũgwaka ĩmwe harĩa Tigoni, Kabukũ na kwa Manjiri. Na ngĩcoke ngiuge ũhoro wa boreholes, gavana nĩ atũhete boreholes ithatũ Kabukũ gĩcagi. Kabuku water project nĩ hetwo borehole, kũrĩa Gĩtangũ nĩ tũrenja borehole, na kũrĩa Thing'atĩ nĩ tũrenja borehole. Na maũndũ macio mothe, borehole icio already kinya andũ nĩ mathiĩte site gũgathimwo, gũgekwo atĩa. Rĩu twetereire rĩu maũndũ ma mbura, tondũ rĩu nyingĩ ndũngĩkĩambia kũruta wĩra ũcio na mbura. Yakia nĩ mũgwĩka Rĩu atĩa? Yakia nĩ tũkũruta mawĩra macio. Na njoke ngiuge nĩ tũkĩheanĩte mĩberethi ya maĩ na nĩ tũrakĩgucia maĩ nĩgetha andũ aitũ othe tũtigĩrĩre mena maĩ. Njoke njuge ũhoro wa thibitarĩ ya Tigoni na ya Ngeca, gavana nĩ arutĩte wĩra wa mwanya na wa bata, tondũ thibitarĩ ya Tigoni tene ndatindaga ngĩhũrĩrwo thimũ kwĩna mathĩna, kwĩna mathĩna, no thaa ici tondũ nĩ ndĩrarĩ kuo ira thaa 9, ndĩrarĩ kuo kũihũrĩte ndawa ũguo. And that one I can confirm. Ngeca Health Center nĩ level 3, ĩna maternity na nĩ thĩinĩ wa wodi, na twĩna Tigoni level 4 na kwĩna ndawa cihũrĩte thito. Koguo nĩ ngwenda gũcokeria gavana witũ ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega. Haya, nĩguo wacemania na gavana wa Kimani wa Matangi wa Kiambu mũrĩa nakuo kũrĩa Mang'u rĩ, ndĩrerwo he maternity hinge ũguo, ũkĩmwĩre maternity ĩyo ya Mang'u rĩ, nĩ hakimu arĩ wagathirwo ũranjĩra. Ha, ĩyo ya Mang'u no njokie njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thirikari yothe ona mũciĩ, o mũndũ nĩ akoragwo ahetwo wĩra wake. Reke tũgatigaga kũ blame gavana nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ahete mũndũ arute. Rĩu angĩkorwo kwĩna maternity ĩhingĩtwo rĩ, ũrĩa ũrũgamĩrĩire thibitarĩ ĩyo kana maternity rĩ, nĩwe twagĩrĩirwo gũkuithia mũrigo, tondũ gavana nĩ arutĩte wĩra wake, akaririsi mbeca, akaririsi ndawa, akaririsi maũndũ marĩa mangĩ, no mũndũ ũrĩa ũrakoma wĩra-inĩ rĩ, he should be answerable. Mũndũ ũcio ara supervise no? Mũndũ ũcio ũra supervise nĩ rĩrĩ, kwĩna mũndũ twĩtaga CEC wa health, kwĩna mũndũ twĩtaga chief officer wa health, kwĩna mũndũ twĩtaga director wa health, kwĩna sub county. Mũingĩ wathurire ũ? Mũingĩ wathurire gavana, nake gavana rĩ, tondũ no ta president, ta rĩu ndigwĩciria no ũrie president ũhoro wa Ngeca Tigoni. Rĩu president agĩrĩirwo kũnjũria niĩ ta MCA na kũria mũndũ wĩtagwo cibũ nĩkĩ ndĩraigua kũu kwanyu, tondũ he kĩndũ gĩtagwo delegated authority. Rĩu gavana nake wa mũthura, he delegates, so you are working on the behalf of the governor. Okay, haya, ndigũkararia ngaruia witũ atĩrĩrĩ, he mũndũ ũranjĩra haha ngũrie atĩ nĩ aiguĩte mũhuhu Kiambu nĩ kũrenda gũbutwo casual labourers. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, bwana Kamau. Na ndakũria ũguo tondũ wĩ chair wa trade. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, governor na tukaheaga, I give credit where, where it it's is due, yes. Governor rĩrĩa okire rĩ, akorire andũ arĩa marutaga wĩra hĩndĩ ya thirikari ya Kabogo, hĩndĩ ya thirikari ya Waititũ, hĩndĩ ya thirikari ya Nyoro, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũbutĩtwo wĩra. Na kũrĩa ũrĩa gũthiaga ũhoro wĩgiĩ casuals, tondũ na gwitũ no tũkĩrĩ na andũ tũkĩandĩkĩte wĩra rĩ, mũndũ nĩ athiaga akarinĩrwo contract. Na kĩrĩa kũrekĩka, tondũ kũrarĩ na maũndũ maingĩ biũ na aruti wĩra aingĩ, contract cio irakinyĩte mũico rĩ, rĩu ka process kau ga kũrinywĩrwo rĩ, nĩko karandirĩ kidogo, tondũ rĩu namo maũndũ nĩ maingĩ. But gũtirĩ mũndũ ũbutĩtwo, casuals marĩ o kuo, na nĩkĩo wĩra ũrarutĩka. Otherwise gwagĩkorwo gũtirĩ casuals rĩ, gũtirĩ wĩra ũngĩraruta. Haya, muhana atia mũrĩ MCAs a Kiambu? Muna harmony, muna ũnyitanĩri, kana mũndũ agucagia na mwena wake arorete kwa gavana? Kuma ũtongoria, leadership, majority, ndeciria aingĩ a Kiambu nĩ MCA a kĩama kĩa UDA, ũndũ ta ũcio, MCAs muhana atia inyuĩ enyewe? No njuge itegwĩ contradict atĩ Kiambu County Assembly, we are united, na o ũrĩa ngwĩrire, tondũ tũkĩrĩ ateti rĩ, gũtiagaga, gũtikĩagaga mshike mshike hapa na pale, and that is normal, tondũ ona gwitũ mĩciĩ-inĩ nĩ ũkoraga ti hĩndĩ ciothe tũkĩiguithanagia na atumia aitũ na ciana. Mwana rĩngĩ ona nĩ akathiĩ agathiĩ agaikara table room, ũkaigua ona ndegũkoma. Ndĩrakĩigua kamũhuhu atĩ mũtirakenio nĩ majority. Reke ngũcokereria hau ha majority witũ etagwo Godfrey Musheke wa kũrĩa Karimoni, na njuge he is the de facto majority leader wa Kiambu County. Na o ũrĩa ngwĩrire, the 60 of us, na nĩ ithuĩ aingĩ thĩinĩ wa UDA, twĩna bunge, sorry, twĩna bunge 68 arĩa mathurĩtwo na UDA. A Kenya Kwanza nĩ 77, othe rĩu twĩ combined. Rĩu aya angĩ nĩ independent na Jubilee, to Jubilee tũkĩrĩ na ana nominated ũmwe. Out of 68 of us, 42 of us arĩa me UDA twĩna confidence na Mũceke. Na nĩ kwakĩgĩire na thigithigi, tondũ kĩrĩa kĩratũmĩte deputy president atuĩte nĩ kũrarĩ na interference ya other forces, other forces itegũtinda ngĩgweta mara kũrarĩ na ka interference kau. Na rĩrĩa gokire rĩ, gũkĩgĩa na kĩũndũ kĩu gĩa kuga atĩ matirĩ na confidence na mũndũ ũgwĩtwo Mũceke. Na hĩndĩ ĩyo nĩ twagĩtirwo kwa UDA through thimũ na intimidation and all that, but as of now, Mũceke nĩwe de facto majority leader wa Kiambu County. Na cira ũcio rĩ, rĩrĩa onire ũrĩa gwathiĩ rĩ, nĩ atwarire kĩama igoti-inĩ, which is his democratic right. Na rĩu igoti nĩ rĩrakiugire hearing nĩ ya mweri 20, nĩ ya mweri 29, na nĩguo itua rĩgatuo. Koguo no twage kwarĩrĩria mũno ũhoro wa mũndũ gwĩtwo majority, tondũ we shall be ĩyo ĩtagwo sub judice kwarĩrĩria tondũ ũndũ okay, igoti-inĩ. Okay, sawa, no ndaigua gweta atĩ intimidation, no ũra intimidate MCA? Kĩrĩa ũratũmĩte deputy president atuĩte rĩ, tondũ kũrarĩ na tũmathĩna tũu tũingĩ, na ũrĩa ingiuga kana ũrĩa ingĩ suggest, tondũ niĩ ndĩ mũtongoria mũthure, MPs me thĩinĩ wa national government matingĩhota, matige kũ micromanage governor, tondũ marenda kũ micromanage governor, na governor rĩ, e thĩinĩ wa county government. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kũria governor ciũria, kũmũ scrutinize, kũmũ subject to scrutiny nĩ MCA. Nake MP agĩrĩirwo kũria mũndũ ũgwĩtwo president and the national government. Ũngĩrora wĩra ũrĩa ũrarutĩka Kiambu, bwana Kamau, andũ aya me busy mũno makiuga governor ndararuta wĩra na kũmũhũra, no MPs magĩrĩirwo gũkorwo makĩnyitana mauge atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo ward development fund. Twagĩrĩirwo gũkorwo make matwĩre tũrenda inyuĩ MCA mũtũteithie tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo one man, one vote, one shilling. Ĩyo nĩyo debate magĩrĩirwo gũkoragwo nayo. No tũtiagĩrĩirwo tũrekwo county government twĩikarie, nao national government ĩikarie. Haya, Na tondũ nĩ thank you. maraheo mbeca nyingĩ mũno MPs rĩ, o ũguo ndakwĩra governor ekĩte na ndagũtarĩria rĩ, MPs to nao mena kitĩ yao rĩ, nĩ moke matuĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Limuru rĩ, thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩ, thĩinĩ wa kũrĩa kũngĩ rĩ, let us see onao Mareka makĩruta atĩa? wĩra mareka Haya, atĩa. Thengio, ngwenda uge ũhoro, bwana Ngaroia, no kiugaga ũhoro he mũndũ wanjĩra na aronire barabara ĩmwe ĩthũkĩte gwaku mũno ĩretwo Shiro Mũrembo ĩitĩtwo tĩri, ũguo nĩ ũkwendwo ũhĩtũkĩre ho ũmĩrore. Ĩyo nĩ ĩyo ũrĩa ngugĩte nĩ ũndũ wa mbura na andũ bara nĩ tũgũthondeka, and I can assure them nĩ tũkũruta wĩra ũcio. Na gĩkeno gitũ nĩ gũthondeka bara citũ ciothe. Ikorwo nĩ irahota andũ kũgera na andũ makene na maiganĩre. So nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa eroreri na njuge ithuĩ ta MCAs a Kiambu twĩna confidence nene biũ na His Excellency Dr. Kimani Wamatangi. Tũtirĩ ready na tũtiharĩirie kũmũhagũra, tũkũmũhe mĩaka 10 arutĩre andũ a Kiambu wĩra, nĩ tondũ rĩrĩa gavana Waititu ahagũrirwo Kiambu nĩ ta yaharaganire, tondũ mbara nĩ ĩrĩ hathara, mbara nĩ ĩrĩ mĩnoga. Koguo niĩ ndĩrenda kwaria on behalf ya MCA arĩa angĩ 60, tondũ ndakiuga twĩ 61 by yesterday thaa 3:45. Twĩna confidence na Kimani Wamatangi. Kiambu gũtirĩ na thĩna, na tũmaũndũ tũrĩa tũrarĩho tũnini nĩ tũrarisolvire, na tũrekomiti ithuothe the 86 of us kũnyitĩrĩra gavana Kimani Wamatangi, tũrute wĩra twĩ hamwe na tuge Kiambu ĩna thayũ, Kiambu gũtirĩ na ngũĩ. Kĩrĩa ingiuga o ta ũrĩa president witũ arauga, makorire thirikari na maheo time ya kũrutĩra wĩra, makorire thirikari in a pathetic state. Rĩu na ithuĩ gavana nake aheo ihinda arute wĩra, tũmweterere, tũmũhe ihinda arute wĩra na tũtige kũmũgia. Na njuge Kiambu gũtirĩ na thĩna, na twĩna confidence na gavana witũ, and we are proud of him. Kiambu gũtirĩ na mbu. Kiambu gũtirĩ na mbu, kwĩna thayũ na tũrahunjia ũrũmwe, na gavana witũ nĩ mwendi andũ othe, na gavana witũ nĩ araruta wĩra. Angĩkorwo gũtirĩ wĩra ũrarutĩka kũu gwaku wondi, kũu ti Kiambu, tondũ guothe kwĩna mawĩra mararutĩka. Aya ngero athiĩ na wega na wakinya Tigoni ngecangeithĩria andũ acio nĩ itũ nĩ ega. Ũcio etagwo Patrick Ngeroia, MCA wa gũthurwo kũrĩa Tigoni, na nĩwe chair thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kiambu, kamĩtĩ ya wonjoria. Niĩ ndakinya hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke atwarithie na mbere na atirihe tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no mehes. This is 500,000 and you are our lucky winner of last week. So umeamini sasa? Yeah, I am not done. I also have goodies for you. Yes. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante Mungu sana. abariki nini kabisa. Asante. Kabisa. Star 487 star 3 hash is the magic code. Win 100K daily, 500K weekly and 3 million on the grand draw. Ndakwĩrire waigua mũgambo wa gaka ũkamenya nĩ Top Care tũgĩtinangia mathogora ma mĩgũnda. Rĩu gũkũ tũrĩ nĩ Joska, mũgũnda ũrĩa tũtinangĩtie thogora kinyagia 295,000 only. Ndoiga 295,000 peke yake. Gũkũ tũrĩ Joska, na kuo Juja phase 46 nĩ 595,000. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra gate, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kafa, nekafa mwana wa Ngai, nekafa, nekafa mwana wa Ngai, aune. Kwĩgwatĩra rũgambi rũu hihinya star 811 star 382 hash. Ririkana Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Muthenya wa gatano tariki 10 wa 11 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Dream Land and Properties Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Sasa Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ma thogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 405, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau hau twambagĩrĩria mĩbango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discount ũtangĩtigithia. Rĩu ĩno nĩyo ũrona ĩtagwo fluorosis. Na magego magacaga na njĩra tofauti mũno. Herĩ kũgaca hanini, herĩ kũgaca karaini kamwe, herĩ kũgaca tũroro tũingĩ, na herĩ kũira biũ rĩtuĩke igego rĩu ona ndũrona handũ rĩarĩ rĩerũ. Magego magacagio nĩ external factors. External ĩyo no maĩ ma borehole. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ mwarĩkia kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna Kamau wa Kang'ethe na MCA wa kũrĩa Tigoni ũgwĩtwo Patrick Ngaruiya. Rĩu rĩrĩa tũingĩre ũmemerekia mũrĩhĩre na kahinda gaka gothe rĩu tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Fahari Homes Kenya. Tũgũkorwo tũkĩmamenya wega tũigue nĩkĩ matũharĩrĩirie, na we wĩna kĩũria kana woni kana ona ũndũ wothe ũngĩenda gũgweta nĩ megũkũhe namba ĩyo ya thimũ ĩrĩa ũngĩaranĩria na andũ ao tondũ me standby magĩeterera thimũ yaku. Ũndũ ũcio ũngĩ niĩ no ngũrĩrie kĩrĩa gĩothe ũngĩenda kũrĩrio gũkũ thĩinĩ wa studio, na ndaiguaga gũkĩrwo atĩ na nĩ wega mũno kahinda gaka kũraura nĩgetha mũndũ akamenya nginya kũrĩa ũngĩigithia, tondũ gwĩ kũrĩa andũ macokete makendegerio tene gwakoragwo atĩ kũndũ kũu kũihũire maĩ kana kwĩna mwaraho. Rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩrwo kũrĩa twĩna ng'ũndũ kana kũrĩa kwĩna ng'ũndũ nĩ kambuni ĩno twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩna MD wao na andũ mwĩta CEO ũgwĩtwo Benson Munana. Benson Munana, kũhana atĩa rũcinĩ? Nĩ mũno Njoroge. Ĩĩ. Ngatho nyingĩ nĩ gũtũnyita ũgeni gũkũ wa Inooro TV. Twacokia ngatho mũno mũno mũno. Na tũgatĩĩka mũno. Nĩguo nĩguo mwĩta Fahari Homes Kenya. Yes. Fahari Homes Kenya nĩ mwendagia ng'ũndũ? Ĩĩ, Fahari Homes Kenya nĩ kambuni yũĩkaine mũno, kambuni ĩ ngumo thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda, na mũndũ ũngĩenda kũmenya harĩa tũrĩ twĩ harĩa Kamakis Naivas building. Ũngĩingĩra Kamakis gũtirĩ Naivas ĩngĩ, Naivas nĩ ĩmwe, na twĩ igũrũ wa Naivas supermarket third floor, room number T7. Hau nĩho tũkoragwo, nĩho twendagia mĩgũnda, tũkendia kĩndũ gĩtagwo affordable plots. Na by the no mũndũ no ende kũmenya njĩra harĩa Kamakis na irio ya Kamakis hĩndĩ ĩrĩa andũ meragwo ũhoro wa mĩgũnda nĩ mahũthagia, njiguaga rĩu kũu mũgũnda ndũgũrĩkaga area ĩyo. Actually rĩu Kamakis nĩyo andũ mathomete nayo, tondũ andũ mendagĩrio makarega, moigaga nĩ manyoka-inĩ. Ndiũĩ kana nĩũraigua gatamu kau keragwo manyoka-inĩ. Kũhũra nyoka. Yes. Moigaga kũu tũtingĩgũra nĩ manyoka-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ ĩka ĩmwe ĩrathakĩra kĩndũ mirioni 150. Na hĩndĩ ĩyo yendagio ta kĩ ũguo? Nĩ yendagio kĩndũ 200,000. Na tũraria ũhoro wa Gaspan ka mĩaka igana? Tũraria ũhoro wa Gaspan ka mĩaka ta 10. Mĩaka 10. Tondũ nĩ ndirikanaga ona ndĩ mũnini twathiaga kũhĩta kũu kwĩ gĩthaka. No rĩu ũmũthĩ ũyũ ũngĩrwo nĩkuo twahĩtaga ndũngĩtĩkia. Nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo bado ũkĩrũmĩrĩra nginya ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere. Nĩ ta kũnyitanu kuo nĩ kũnyitanu, andũ nĩ marakaya mũno. Nĩ ona mũkĩendagia mĩgũnda andũ no maraiga nĩ kũnyitanu mũno kĩmũhuko, mũreka atĩa? Ĩĩ, kuo nĩ kũnyitanu mũno. No bwana Njoroge njugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa kũnyitanĩte mũno rĩ, nĩguo rĩkorwo ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kũ-invest. Correct. Tondũ gũcokaga gũkahingũka na maũndũ makoragwo no marĩkoraga maũndũ makoragwo me thĩ. Koguo thaa ici ũgĩthiĩ kũgũra mũgũnda nĩ ũkũhota kũgũra na bei ĩ thĩ, no rĩrĩa gũkũhingũka ona thirikari thaa ici nĩ ĩramenya atĩ within a short time bũrũri nĩ ũgũcoka ũhingũke, na harĩa ũkũhingũkĩra nĩho ũkoraga a very smart investor Niho athiaga agathondekera mbeca njega. No tondũ ũkoragwo na ũgũri wa shares, ũtaimaga rĩrĩa shares ciĩ thĩ, ũgacoka rĩrĩa cia shoot ũkendia hĩndĩ ĩyo. Koguo thaa ici nĩguo ihinda rĩrĩa rĩega biũ rĩa gwĩka atĩ rĩa kũ-invest na kũgũra kamũgũnda handũ. Na no ũrakena andũ no maragũra? Ĩĩ, andũ no maragũra. Ona actually andũ maragũra mũno, bwana Njoroge, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega na nona nĩ kũraura. Koguo rĩu rĩrĩ kũraura ũguo, Njoroge, nĩguo mũndũ amenya ndenderie rũriĩ, ndenderie rũnyanjara-inĩ. Koguo this is the best time. Kwanja taru, kwanja taru tambe undu aria Joska, tondu ndaigua Joska kwina mugunda, kwi andu mandagĩrio Joska kundu kuraraha. Kwanyu Joska nĩ hana nĩ kuraraha kana rĩu thaa ici nĩcio njega mũndũ kũmenya kĩu ũramwenderia nĩ kĩega? Ah, good, good. Mũgũnda witũ wĩ harĩa handũ hetagwo Jos Kamara. Jos Kamara, ũkuma wauma umĩte Nairobi rĩ, ũgũthiĩ na Kangundo Road, wakinya harĩa Eastern Bypass junction ya barabara ĩrĩa ya gũthiĩ na airport, ũgũthiĩ ũthiĩte ũgũ proceed straight. Eastern Bypass. Eastern Bypass. He stage ĩtagwo Eastern Bypass, very very popular, tondũ nĩyo junction ya gũthiĩ na airport, gũthiĩ Ruiru, gũthiĩ Ruai na gũcoka na Nairobi. Wauma hau ũthiĩ handũ hetagwo Ruai. Ĩĩ, ndona. Wauma Ruai wĩingĩre kũndũ ĩtagwo Kamuru. Wauma Kamuru ũkũingĩra taũni next, nĩ taũni ibuatanĩte. It's a series of towns. Kuona ta kũndũ kũnyitanu tondũ Kiambu Road yanyitanire na mũnene ya Karura ndũmenyaga kĩ. Exactly. No ta Kiambu, Kiambu Road, tondũ Kiambu Road ndũmenyaga Thĩndĩgua. Ona nĩ yanyitanire yothe. Iko ĩnyitanĩte yothe. Rĩu ĩhana ũguo. Ũguo Ruai, Kamuru, Joska. Joska. Rĩu wauma Joska ũgũthiĩ harĩa hetagwo Joska Mara. Ĩĩ. Wauma Joska Mara rĩ, he stage ĩtagwo stage 46. Stage 46 ũkũingĩrĩra hau. Mũgũnda witũ wĩ ndagĩka 5 kuma hau. Kuma haru junction ĩyo? Ĩĩ, just 5 minutes, na nĩ kilomita 5 wĩingĩre mũgũnda. Na nĩ kũndũ gũthaka mũno. Na ũrathiĩ na barabara ĩno ya Greater Eastern Bypass ĩrĩa ĩra connect Mombasa Road to Kangundo Road, Kangundo Road to Thika Garissa Highway. Koguo ithuĩ tũgũrĩte mũgũnda handũ tũramenya atĩ with time ĩyo nĩ gũkorwo bypass ĩyo tũrarĩrĩria rĩu ti ya Kamakis. Aca. Tũkorwo tũkĩarĩria the Greater Eastern Bypass ya kuma Mombasa Road gũthiĩ kũnyita Thika Garissa Road. Na wanjĩra Kamakis mwendagĩrio 300,000, mũkaiga gũkũ nĩ mũro. Nĩ manyoka-inĩ. Rĩu mĩaka 20 andũ mũgũnda kũu, mũndũ gũtirĩ andũ aingĩ mangĩhota kũgũra mũgũnda kũu. Rĩu Njoroge, ngwĩciria mũndũ wĩna kamũgũnda gake hau nĩ kangũrũndi akomeire. Hai, tareke tuke wanjĩra wĩna offer ya mũgũnda ũyũ wa Joska. Yes. Joska Mala. Offer ĩhana atĩa? Na ũcoke ũtwĩre atĩrĩ, mũgũnda ũyũ nĩ ũhana atĩa? No tuone hihi mbica, tuone nginya mũgũnda ũcio ũrĩa ũhana ũgĩtwaragĩra ũhoro wa offer. Yeah, sure. Ũmũthĩ ndinoka ũguo, bwana Njoroge, tondũ ndĩrakwĩrĩte no nginya njũke na kondo gakwa kena offers. Na ndoka ndĩna offer ya 20,000 harĩ o kĩea. Broti iria tũrendagia na installment kũrĩa mwena wa Joska twaciendagia na ciringi 500,000. Ũmũthĩ ũyũ tũkũmahe na ciringi 480,000, 480,000, mũndũ ũkũrĩha na 6 monthly installments. Mũndũ ũkũrĩha na cash, broti iria tũrendagia na 470,000, ũmũthĩ ũyũ tũkũmenderia na 450,000, 450,000. Nakuo kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kithioko. Nĩndĩrenda tũrore mbica nĩkuo gũkũ nĩkuo Joska. Yes, ĩyo nĩ kũrĩa mwena wa Kithioko. Ehe, o gũkũ nĩ Kithioko. Kũu nĩ Kithioko. Kithioko nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kuo thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Good. No reke ambĩrĩrie yuma ya Joska, he ũndũ gũtwĩra ũhoro wa Joska. Ĩĩ, rĩu kũrĩa mwena wa Joska twĩna offers icio, na no gũtarĩria atĩ prices ici, Njoroge, nĩ inclusive of title transfer fees. Gũtirĩ mbeca ingĩ mũndũ mwĩrore witũ kana investor egũka gũciruta tũkũmuongerera. Kana kũmwĩra atĩ angahe kĩndũ angagũgũtuongerera. Gũtirĩ marĩhi ma njoherera ona cia agreement icio, nĩ cost itũ. Ithuĩ warĩha ciringi 450,000 kana ũrĩhe ciringi 480,000, icio nĩcio final, gũtirĩ mbeca ingĩ ũgũcoka wongererwo. Koguo ũmũthĩ njũkĩte na offers njega mũno na gũtirĩ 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 kũndũ kũngĩ ngwĩciria ũngĩheo offer ya 20,000. 20,000 nĩ mbeca nyingĩ. Na Njoroge. ũguo tarĩ kũnyitanĩte na njĩra thaa ici kũnyitanĩte nĩguo ihinda rĩrĩa rĩega biũ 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 rĩa mũndũ gũtigĩrĩra atĩ nĩaigĩrĩra kĩndũ. Exactly. Haya, tareke tũkĩambe tũgĩthiĩ kuu, ndacoka ndona Kithioko. Kithioko nĩ kũ? Kithioko rĩ, ĩkũrĩa along Thika Garissa Highway, ũkuma taũni ĩtagwo Matu kana wauma Thika, ketume Thika tũtarĩrie mũndũ e Thika egũthiĩ atĩa Kithioko. Wauma Thika ũgũ proceed, tũrathiĩ na Kĩrĩma Mbogo, ũthiĩ ũkĩhĩtũke taũni ĩtagwo Kithimani, ũkinye taũni ĩtagwo Matu. Waima Matu ũgũthiĩ ũkore junction ya gũthiĩ Embu handũ hetagwo Kanyonyo, na ngwĩciria Njoroge nĩ Kanyonyo ndahona ya nĩ ũhoe gũcoka wega biũ. Kau nĩ ndĩhoe wega biũ. Ĩĩ. Waima hau ũgũ proceed ũhĩtũke junction ĩ harĩa ya gũthiĩ na Kitui. O ĩĩ. Wauma hau junction-inĩ ĩyo rĩ, ũgũkora taũni ĩtagwo Kithioko. Kithioko. Kithioko, wauma o warĩkia Kithioko rĩ, there's a small town just past Kithioko o hanini tagwo Kavaini. Ũraingĩrĩra hau. Waingĩrĩra hau Ũgũthiĩ kilomita 3 peke yake kuma Thika Garissa Highway. Koguo wĩ handũ ta Kanyonyo rĩ, tũrathiĩ kilomita cigana? Wĩ handũ ta Kanyonyo ũrathiĩ kĩndũ ta kilomita around 10 to 15. 10 to 15 na no nĩ rami-inĩ? Nĩ rami-inĩ, ĩyo nĩ rami. Ũrathiĩ kilomita 3 hau hatarĩ na rami, na nĩ barabara nene ya Kera ya kuma ya gũconnect Thika Garissa Highway na kũndũ gwĩtagwo Miguani. Okay. Yes. Na kũu kũhana atĩa rĩera rĩa kũu, mĩgũnda ĩhana atĩa, tĩri? Kũndũ kũrĩa nĩ kũndũ gũthaka, nĩ kũndũ fertile, tondũ mũgũnda ũyũ tũrarehera eroreri aitũ ũmũthĩ nĩ tĩri wa red soil na nĩ virgin land. Mũgũnda ũyũ nĩ tũirigĩte, tũgekĩra ngĩti, tũkahaka rangi wega, na ũkomeire barabara ĩyo nene ya Kera. Koguo ngari irarũgama o barabara kando, ũkaingĩra mũgũnda. Na barabara ĩyo nĩ barabara ĩkĩrĩtwo nginya landmarks. Ona ũkĩingĩra harĩa Thika Garissa Highway hena gĩbaũ kĩnene mũno kĩandĩkĩtwo "This road is maintained by Kera". Ngwĩciria nĩ wona barabara ĩyo ti barabara hũthũ, bwana Njoroge, nĩ barabara nene mũno. Na nĩkĩo tũrarehera mwĩroreri witũ mũgũnda ũyũ ũrĩa tũrawendia na ofa njega mũno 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 mũno. Ũmũthĩ ũyũ ũrĩa ũkũgũra na kaci, tũtikũmenderia na 125, tũkũmenderia na 115. 115,000? Yes. Ĩyo nĩ kĩaya kĩhana atĩa? Nĩ kĩaya gĩa 50 by 100. Kũrĩ eroreri aitũ arĩa mekũgũra na bei ya installment, 6 monthly installments, tũkũmenderia na ciringi 130,000. Koguo mũthĩ tũmarorete wega biũ. Koguo mũndũ arĩhe deposit ici ingĩ, arĩhe na mĩeri 6? Koguo arĩhe na mĩeri 6. Na gĩkĩ nĩ kĩndũ mũndũ angiuga ta rĩu mwaka nĩ gũthira ũthirĩte, ndigĩtie mĩeri 2, ndigĩtie mweri ũyũ wa 11 na Dithemba. Ingĩhota gwĩka atĩa nĩgetha ndĩtigĩrie no hote gũkorwo ndasave na ngũre mũgũnda ũyũ? Wega witũ, bwana Njoroge rĩ, tũtira specify ũka na mbia cigana. O ũrĩa mũndũ atariĩ, tugaga ũkatwaranĩrie, ũtwĩre kĩrĩa wĩnakĩo, ũtwĩre ũrĩa wĩikaire, tondũ ũkoraga ta rĩu he mwanake wĩrĩga gũka obici agatwĩra ena 30,000 kũrĩa mwena wa Matu, no he kĩama arĩaga thutha wa mĩeri ta 3. Koguo okire na 30,000 agĩtwĩra ndĩna ici ĩ, na ndoka kũnyita broti. Tũgĩcira nake rĩrĩa arire kĩama, okire obici akuĩte mbeca cash, okire gĩkiria kĩa gĩake na mĩeri 3. Koguo ithuĩ nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo a tailor made payment schedule, atĩ woka ũrĩa ũtariĩ nĩ tũgũcira, tũtaranĩrie, tũiguithanĩrie, nĩgetha tũthiĩ gathabarĩ gaka twĩ hamwe. Na wega Njoroge tugire atĩ gũtirĩ marĩhi ma njoherera. Gũtirĩ marĩhi ma njoherera. Ĩĩ. Ndĩrenda twambe tũthiĩte tũrorete indo cianyu, no tũkwaria maũndũ maingĩ megiĩ nginya ũrĩa industry ĩno yanyu ĩhana. Nĩ ndĩrona wĩna kũndũ kũretwo Rũirũ Mũrera. Yes. Ĩĩ, nĩgetha no nĩ tũgũcoka mũno, ndona andũ makĩũria ciũria ciĩgiĩ rĩrĩ kũrĩa Joska Malando na kĩũria gĩkĩũrio gĩakũ, nĩ tũgũcoka wega na tũkindĩre wega na tũmenye nĩ atĩa. Na no tũgũcoka gũkũ Fahari Ridge kũrĩa Kĩthioko. No reke twambe tũthiĩ kũrĩa Rũirũ Mũrera. Rũirũ Mũrera nakuo kũhana atĩa? Good, good. Gũkũ Rũirũ Mũrera nĩ kũndũ very prime, kũndũ commercial, na bado no wake mũciĩ waku wa gũikara. Na mũgũnda ũrĩa kilomita 5 kuma harĩa Thika Road, wĩ harĩa handũ hetagwo Kibo. He barabara ĩ hau ĩtagwo Kibo Matangi Road, ũgũthiĩ nginya handũ hetagwo Junction. Wakinya Junction, mũgũnda witũ ũrĩ o mita 500 kuma hau Junction, na nĩguo tũrawendia na thogora wa 2 mirioni, na 2 mirioni ici nĩ inclusive of title fees. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũgũcoka wĩtio? Gũtirĩ. Mũgũnda ũyũ ũigana atĩa? Broti ici cia Mũrera nĩ 40 by 60, iria nĩ handũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara na ũtigwo na parking ya ngari cigana ũna, na ũkorwo na nginya kagarden ũngĩrĩmaga hau, kana kagarden andũ mangĩhurũkaga. Koguo nĩ handũ hathaka mũno, na nĩ kũndũ kwĩna andũ aingĩ mũno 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 mũno. 2 million? Yes. Nĩno nĩ commercial na no ĩtuĩke residential, koguo andũ gũtirĩ na ti controlled development? It's not controlled. Nĩ kũndũ commercial na nĩ kũndũ bado ũngĩaka residential. 40 by 60, andũ nĩ makaga nyũmba ĩngĩikarwo nĩ andũ kana nĩ mũndũ residential? 40 by 60 nĩ ũgwaka both. Ĩĩ, nĩ ũgwaka ona nyũmba cia gũikarwo nĩ andũ. Andũ ũronete maraka nyũmba ihana atĩa? They are building good houses. Kũrĩa nĩ ũrakora mũndũ nĩ araka mansionette ciĩ residential, gwakwa bungalow, na thaa ici nĩ gũkĩte model rĩu njerũ. Rĩu bungalow citirekĩrwo mabati, ĩrahũrwo slab, ũgathondeka another space kũrĩa igũrũ, ũgaikaraga kũu ũguo. Ũgakorwo wĩna wĩna ageni cia igĩrĩ. ũkamũigaga kũrĩa igũrũ, koguo ũgakorwo nĩ wongerera kĩaya kĩngĩ kũrĩa igũrũ. Okay, na rĩu 2 million 40 by 60, na koguo mũndũ hau no etio deposit rĩngĩ, mũndũ no aremwo nĩ kũ raise 2 mirioni ciake hamwe hamwe? Kũrĩa ũguo rĩ, mũndũ no oke twaranĩrie, atwĩre kĩrĩa nakĩo, tũcire, twambie thabarĩ twĩ hamwe. Tugire ithuĩ Njoroge tũtirenda kuga atĩ ũka na mbeca fulani, tũtikahingĩrĩrie mũndũ nja. Mwaka nĩ gũthira ũrathira. Na he mũndũ wambĩrĩirie ena kĩroto atĩ nĩ ekũgũra handũ angĩta hake, na rĩu mwaka ũrorete gũthira. Koguo tuoka nĩgetha Njoroge tũmahe kamweke kau, mũndũ oke atwĩre ũrĩa atariĩ, tũcire na tũiguithanĩrie nĩgetha twambie gathabarĩ kau. Ndĩrenda twambe tũcoke Kithioko, tondũ mbica nĩ ndĩrona mbica ciĩ onea cia kũndũ gwĩtagwo Kithioko. Yes. Na Kithioko wa njĩra nĩ harĩa njĩra ya gũthiĩ kũ? Kithioko nĩ harĩa njĩra ya Thika Garissa Highway. Wĩ harĩa Matu. Nĩ ndĩrona mbica cia Matu. Ĩĩ, wĩ harĩa Matu. Tauga ũgũthiĩ handũ hetagwo Kanyonyo. Waima Kanyonyo, ũthiĩ ũhĩtũke junction ya kũingĩra na ya gũthiĩ na Kitui. Wahĩtũka junction ya gũthiĩ na Kitui, nĩ ũgũkora handũ hetagwo Kithioko Market. Kithioko Market nĩ taũni popular mũno, very popular, tondũ nĩ stopover common mũno hau ũguo. Nĩ ta ũrĩa tuaga gũthiĩ gathabarĩ ta Naikuru, ũgakora nĩ mũrĩ stopover, hena stopover cigana tũthiaga tũkĩrũgamaga. Koguo nĩ taũni ĩtangĩriga mũndũ. Waima hau, no ngĩũria handũ hetagwo Kavaini nĩ ha, nĩ ũkuonererio. Wakinya Kavaini, ũkũingĩra on your right. Waingĩra on your right, ũgũthiĩ na barabara ĩyo ya Kera. Nĩ barabara ĩthiaga straight nginya kũndũ gwĩtagwo Miguani. Koguo nĩ kũndũ ũtangĩũra ona hanini. Wathiĩ kilomita 3, harĩa kilomita 3 igũthirĩra, rũgama oro hau, mũgũnda wĩ on your left, tondũ ũkomeire bara ĩyo. Nĩ inyuĩ andũ a mĩgũnda nĩ mũratũmire nyone atĩrĩrĩ, bũrũri witũ wa Kenya tuona tarĩ mũnene na ti mũnene. Ti mũnene thamaka. Kana ũkaiga atĩ kũndũ nĩ kũraihu kana ti kũraihu. Angĩkorwo nginya andũ a rũraya maraiga me US na nĩ mathiaga rĩ. Exactly. Ti kũnene. Kenya Na nĩ nini ũcio mũno. mũrendia atĩa wa Kithioko? Ũyũ wa Kithioko ũmũthĩ tũrawendia na offer. Tũiga mũndũ ũkũgũra cash tũkũmwenderia na ciringi 115,000, na mũndũ ũkũgũra na installment, 6 monthly installments, tũkamwenderia na ciringi 130,000. Rĩu mwarora rĩ, mwarora bũrũri wathira, tũkũrora nako, tondũ mũndũ no amake mĩgũnda. Rĩu Industry ĩrorete kũ? Where is the what is the next for industry? Rĩu bwana Njoroge rĩ, randi ĩrorete gũkorwo ĩ a scarce Commodity. resource. Koguo thaa ici kwĩragwo o ta ũrĩa kwĩragwo njuĩrĩ njerũ ĩrĩaga njuĩrĩ kĩ ngũrũ. Koguo nĩ mũndũ ebange, one one enyitĩre handũ. Tondũ ta rĩu bwana Njoroge, kũndũ ta gũkũ rĩu Rũirũ Mũrera, hema ya nko njĩraga endagia kĩa ngiri 15. Kĩa 15,000, kĩa kĩrĩa kĩrĩma mirioni ici 2. 2. Na tũraria ũhoro wa 209, nĩguo endagia kĩa ngiri 209, 207, endagia kĩa ngiri 15, ngiri 30. Ũmũthĩ ũyũ kĩa kĩu kĩrauma mirioni cigana? 2. 2. Ũngĩrona cia ta ici tũrendia mwena wa Joska, bwana Njoroge rĩ, juzi nĩ cia last year, kĩanjĩrĩrio ũguo nĩ cia tũrendagia ciringi ngiri magana matatũ ma mĩrongo igana 5. 5. Koguo warora around metropolitan, nĩ kũndũ mĩgũnda ĩra appreciate na rate ya igũrũ mũno, very prime. Tondũ nĩ mũraikarania na aigithia na nĩ maroka, na tarĩu nĩ ũheanaga, na rĩu ũraheana namba yaku ya thimũ nĩgetha ndona andũ makĩnjũria andũ mwĩre tuhe namba yake twambie kũbuka. Good, good. Namba itũ ya thimũ nĩ 0711 08 2020. O rĩngĩ nĩ 0711 08 2020. Wahũra hau nĩ ũkaranĩria. 071 0711 11 08 08 20 20. O 082020. Nĩ namba O, hũthũ nĩ namba mũno. hũthũ mũno, na Hũthũ mũno, mũno. na ĩyo nĩ namba mũndũ ekũnyita na ihenya. Ndĩrorigwo tondũ wa rĩrĩ, demand ĩroka, demand ya kĩ? Wananchi marenda kĩ? Wananchi arĩa maramũkora rĩ, maramwĩra marenda kĩ? Wa mbere bwana Njoroge, nĩ marenda kĩndũ kĩ value added. Nĩ marenda ningĩ mũgũnda wĩna title, na nĩ marenda ningĩ assurance atĩ ũrĩa twaiguithanĩria nĩ tũgwĩka atĩa? Tũkũhingia. Nĩ tũkũhingia. Na ithuĩ Njoroge tũtiĩranagĩra, ithuĩ nĩ kũhingia tũhingagia ũrĩa twarĩkanĩra na ũrĩa twacira, tondũ gwitũ wa mbere tũtiendagia mũgũnda ũtarĩ na title. Ũtarĩ na title. Gwitũ gũtirĩ, gwa Fahari Homes gũtirĩ ũhoro wa certificate. Wagũra gwitũ nĩ title, na mĩgũnda ĩno yothe tũraria ũhoro wayo bwana Njoroge nĩ mĩgũnda itũ ithuĩ tũgũrĩte, tũkarĩkania na mwene, ĩ marĩtwa-inĩ maitũ. Koguo tũtiroka kwendia kĩndũ gĩtarĩ gitũ, na tũraria ũhoro wa mĩgũnda ĩna ready title deeds. Nĩ mĩgũnda Njoroge tũngĩhe clients aitũ mathi mageke search, tondũ woka kũrĩa gwa Fahari Homes, kĩndũ twĩkaga rĩ, twambaga tũgakũ-educate nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ya kũgũra mũgũnda, nĩgetha tũgagũtwara through the process, tondũ tũrealizĩte customer aitũ rĩ nĩ marabatara mũno mũno kĩndũ gĩtagwo documentation. The next thing rĩ, tukaingĩra mũgũnda tũgawĩkĩra rĩu value addition. Twagwĩkĩra value addition rĩ, nĩgetha waingĩra kũrĩa ũrĩ, ũgakora nĩ kũndũ kwĩna barabara njega, nĩ kũndũ kwĩna maĩ, nĩ kũndũ kwĩna thitima, nĩ kũndũ kũirigĩtwo na barabara, tũkagrade wega, na ningĩ tũgekĩra beacons wega biũ. Nĩgetha atĩ waingĩra kũrĩa ũguo ũkahota gũkinya kĩea gĩaku wega ũkona ũrĩa kĩiga kĩigana, ũrĩa kĩigana. Na nĩ gĩthime wega, nĩ 50 by 100. Nĩ 50 njihũru by 100. Ti 49 by 52. Kwaca twĩraga customer kinya beacon nĩ kwĩragwo thogora nĩ kuona na kũhutia. Na maitho. Na maitho. Rĩu koguo twĩraga clients kinya o mũndũ akinye beacon identify kĩ kĩa gĩake. Identify kĩa gĩake. Haya, kĩũria kĩngĩ, kĩũria kĩngĩ ndĩrenda kũũria, kũrĩa Joska Malari kũroka, wanjira kũroka kĩ? Kũrĩa tũrendia na 450,000. Ĩ, na nĩ ũgĩtũrengeire kĩndũ? Thaa ici rĩu ciroka na 450. Oh, Ciroka 450 nĩ ũtũrengete, nĩ ũrengete kĩndũ, he? Cirokaga 470. Koguo mũthĩ twaheana offer ya ngiri 20. Correct. Mũndũ ũkũgũra tũkũmwenderia na ngiri 450. Mũndũ kũrĩha na 6 monthly installments tũkũmwenderia na ngiri 480. Ĩ, tĩri ũhana atĩa? Kĩa kĩhana atĩa? Nĩ atĩa ndingĩka na mũgũnda ũcio? Mũgũnda ũyũ, bwana Njoroge, nĩ mũgũnda ingiuga nĩ commercial na nĩ mũgũnda ũgĩkorwo wĩ residential. And what do I mean commercial? Bwana Njoroge, gũkũ nĩ kũndũ kũrokwo nĩ andũ aingĩ mũno na nĩ kũndũ kũrakwo na rĩti ya igũrũ mũno. Koguo nĩ kũndũ ũngĩgũra na ũige hardware yaku, nĩ kũndũ ũngĩgũra ũrĩithie ngũkũ ciaku. Ta rĩu Zuri Garden phase 2, he customer wokire akĩgũra cia ithatũ. Thaa ici tũraria nawe nĩ cia ngũkũ araka, nĩ ciugo cia ngũkũ araka, enda kũrĩithia ngũkũ nyingĩ mũno kũu. Koguo gũkũ nĩ kũndũ commercial, gũkũ nĩ kũndũ bado ũngĩrĩma. Na ta rĩu arĩa tũgathiĩ nao mũgũnda, tũkĩingĩra hau mũgũnda-inĩ, he handũ harĩmĩtwo itũngũrũ nyingĩ mũno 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 mũno. Hau Joska, area ya Joska. Hau harĩmĩtwo itũngũrũ nyingĩ mũno. He mũndũ mũkĩra hau arĩmĩte mĩciri, akarĩma hoho na akarĩma nyanya. Na ithuĩ Njoroge tũtiheanaga, ti mĩnyonyo tũrahũra, nĩ gũthiĩ harĩa tũgakwĩra, tũrakwĩrire haha nĩ hararĩmwo itũngũrũ nĩcio ici, haha tũrakwĩra nĩ hararĩmwo mĩciri na kĩ nĩcio ici. Koguo tũraria ũhoro ũrĩa atĩ twathiĩ harĩa mũgũnda nĩ ũndũ ũngĩona. Yes. He mũndũ wanjĩra nĩ arendaga plot hau ha wanjĩra Kĩbioko, tondũ arora atĩrĩrĩ, handũ ha gũthiĩ kũndũ kũraihu rĩ, Kĩbioko nĩ kũndũ mũndũ angĩthiĩ na acoke, na arora mũhuko wake, ũritũ wake wa mũhuko rĩ, hau nĩona ta mũramũthaĩrĩra. Ona tũramũthaĩrĩra. Kithioko, Njoroge, nĩ handũ ha gũthiĩ na ithaa rĩmwe na kĩndũ, ndagĩka 15 kana ndagĩka 20. Koguo nĩ handũ tũngĩtu tũgathiĩ site mũthenya wa Juma, nĩ handũ twauma thaa 3 gũgĩkinya thaa 8 kana thaa 7 tũgakorwo tũcokete. Koguo ti handũ haraihu, nĩ handũ hakuhĩ mũno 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 mũno. Na thogora ũcio wathikĩrĩria nĩ thogora wĩ friendly mũno kũringana na harĩa mũgũnda ũcio ũrendio, tondũ ithuĩ tũtiregũmĩra. Haya, Kithioko rĩ, rĩera rĩa kũrĩa mũndũ no ahande kĩndũ, no gũkũre kĩndũ? Wanjĩra nĩ red soil, nĩ kuraga, nĩ na neighbor ya neighborhood yaku ĩhana atĩa? Nĩ kũndũ kwĩna andũ, nĩ kũndũ andũ nĩ aingĩ. One thing, nĩ kũndũ very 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 fertile. Ta thaa ici njũgũ iria nyingĩ, the highest percentage ya ndengũ iria ĩrĩagwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ciumaga gũkũ, of which ĩboroetwo nĩ importation. Koguo nĩ kũmaanisha ndengũ iria ciothe ona iria thaa ici ũngĩingĩra thĩinĩ wa market, the higher percentage ciumĩte kũrĩa. Njahĩ ciumĩte kũrĩa, njũgũ taguo. No ũrĩme mbembe, no ũrĩme mboco. Nĩ kũndũ kwĩna rĩera rĩega na nĩ kũndũ kuraga. Ona arĩa tũgathiĩ mũthenya wa Juma nĩ makeyonera thaa ici ũrĩa kũhuana, gũthakarĩte mũno. Nĩ nĩkĩ kĩratũma theke? Andũ maranjĩra ũhana Sakaja. Andũ maranjĩra atĩrĩrĩ, tũgeithie Sakaja wa fahari. Ngwĩciria nĩ maũthĩ mahanana. Nĩguo na nĩ tondũ nĩ ndĩrĩhagĩra, tondũ he handũ ũthiaga ũkaigua ũrĩa brother wa Sakaja, ũkaigua werwo brother ya mheshimiwa rĩu tuachie kitu. Tuachie kitu. Ũkaigua ona rĩmwe ndiũ nĩ handathire ngĩrwo, ngĩigua andũ mauga Sakaja haha, na agakĩona anga nĩ ngũmwetha ndĩkĩmwetha. Korwo nĩ tũkĩrĩrĩa atĩa? Ũrĩgĩtuĩka gavana. Nĩguo. Gũtikĩrĩ thĩna. Koguo wanjĩra gũkũraga njũgũ, njahĩ? Ndengũ. Ndengũ kwaca ciagagĩra mũno kũu. Ndengũ. Ndengũ. Ihinda rĩa kũrĩma ndengũ kũrĩa rĩ, ũkoraga marori maraingĩra makiuma na ndengũ. Koguo ndengũ nyingĩ ciumaga gũkũ mwena wa Kithioko. Haya, rĩu ndĩrenda ũtũcokie kũrĩa Joska Malaa. Kũrĩa mwena wa Joska Malaa. Joska nĩ ndĩrona nĩ ciũria nĩ njikaraga ngĩroraga mwĩrori kĩrĩa aroria. Nĩguo. Rĩu ndĩrenda ũtũtware kuo, tondũ nginya mbica wĩ nacio cia kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Joska. Ũtũtarĩrie wega Joska ũguo kũhana. Joska, bwana Njoroge, twaiga ĩ kũrĩa mwena wa Kangundo Road. Nĩ ndĩrona rĩu, nĩ ndĩrona ngo ndĩrahetia, gũkũ nĩkuo Joska. Ehe. Nĩ kũrĩa mwena wa Kangundo Road, nĩkuo kũu mũgũnda ũcio ũngĩona nĩ tũirigĩte. Ĩyo nĩ barabara rĩu ya Kangundo Road. Mũgũnda nĩguo ũcio, no nĩ tũirigĩte tũgekĩra ikĩngĩ rangi. Koguo nĩ kũndũ very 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 developed, nĩ kũndũ gũthaka. Nona hau hena andũ makĩte mĩciĩ mĩthaka mũno. Na Joska Na maĩ maĩ ma nĩ manyu. Ĩ, maĩ macio me kũu na actually mũgũnda ũcio mita maĩ me kĩndũ mita 300, like actually 100 meters. Yes. To ũrarũga mũgũnda ũmwe maĩ meha hau nĩho, hau nĩho ndobori ĩrĩ. Koguo maĩ macio tũrarehe nginya mũgũnda-inĩ tondũ nĩ maĩ ma community menjetwo hau. Tũiga Joska, mũndũ ũkwenda gũthiĩ Joska ũrauma harĩa Eastern Bypass, ũgathiĩ handũ hetagwo Ruai, ũgathiĩ Kamuru. Waima Kamuru ũkaingĩra Joska, waima Joska ũgũthiĩ harĩa handũ hetagwo rĩu Joska Mara. Hau nĩho ũraingĩrĩra stage 46, ũgathiĩ nginya o mũgũnda-inĩ. Na tũiga mũgũnda ũyũ, gũthiĩ mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ ndagĩka cigana? Ndagĩka 5. Ndagĩka 5, na nĩ kilomita 5, na nĩ barabara thondeke wega tondũ ĩno nĩ barabara nene mũno ya ĩtagwo Greater Eastern Bypass. Bara ĩyo ũngĩthiĩ nayo straight ĩthiaga kumĩrĩra harĩa Kĩrĩma Mbogo, Thika Garissa Highway. Ĩyo nĩyo ĩthiaga kumĩrĩra hau. Koguo mũgũnda ũyũ Ko tũrarehe Greater Eastern Bypass ĩrarutia Thika Road, ĩrarutia Mombasa Road, Harĩa Kenya. ĩgathiĩ nginya Thika Road nginya Mombasa Road. Thika Garissa Highway nginya Mombasa Road. Ĩgathiĩ nginya Mombasa Road. Koguo nĩ kũmaanisha mũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mwena wa kũrĩa Athi River, kũrĩa Rukenya, ndarĩbataraga gũcoka all the way nginya kũrĩa mwena wa Mũrorongo, Oke Nairobi Eastern nĩgetha Bypass, rĩngĩ acoke athiĩ Thika. acoke okĩte atĩ nĩgetha acoke athiĩ Thika. Ĩrĩa ĩrutagia kũrĩa Rukenya ĩgoka ĩkahutia Kangundo Road, yahutia Kangundo Road ningĩ ĩgathiĩ thiĩte straight ĩkaumĩrĩra harĩa Kĩrĩma Mbogo. Koguo nĩ handũ with, in the next few years nĩ kũndũ gũkorwo broti cikiuma hakuhĩ mirioni 2. So it's a very good investment plan. He mũndũ ũranjĩra, he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio wanjĩra ndĩrabatara 450. Yes. 450 rĩ, nĩ kĩa gĩa kĩ by kĩ kĩ kĩa Joska? Cia citũ ciothe nĩ 50 by 100, tiga oro iria mũrera nĩkuo tũrendia 40 by 60. Haya, gĩkĩ gĩa 50 by 100 rĩ, no ndĩkĩigana, no njake na no nĩme? Yes. Wanjĩra no njige nginya ngũkũ, nĩ kũraigwo no ngũkũ na ũige ngũkũ, no ũige ngũrwe, ngũkũ no ũige cia matumbĩ, no ũige cia nyama. Nĩ kũndũ kwĩna rĩera rĩega rĩngĩ accommodate ũrĩmi wa farming ya nyamũ ici cia kĩrĩa, livestock. Ndĩnjũ nĩ mũra mũndũ aranjĩra atĩrĩrĩ, ũyũ aroria atĩrĩrĩ, hau ũguo maĩ mau mũraiga rĩ, nĩ maĩ ma cumbĩ kana nĩ maĩ matheru na nĩ maĩ mũndũ angĩrĩma namo? Kũrĩa bwana Njoroge gũtirĩ maĩ ma cumbĩ. Maĩ ma kũrĩa nĩ maĩ mega mũno. Kwĩna maĩ ma project, kwĩna maĩ ma kanjo, so no wĩkĩre maĩ maita maigana, no wĩkĩre maĩ maita merĩ. Na maĩ maya ma project ũraigua rĩ, matirĩ na cumbĩ, nĩ maĩ very fresh. Kũrĩa gũtirĩ cumbĩ mũingĩ, koguo nĩ maĩ okorwo nĩ ũrenda kũrĩma no ũrĩme namo, angĩkorwo nĩ maĩ maku ma kũhũthĩra no ũhũthĩre. So tũraria ũhoro wa kũndũ kũrahe mũndũ value for your money. Yes. Mweka mathabu manyu, tondũ no mũgĩkaga mathabu rĩ, wananchi arĩa maragũra, tondũ nĩ mũkoretwo na faces nyingĩ mwendetie. Tũkoretwo na face nyingĩ mũno na no nyende kũmacokeria ngatho tondũ tũthiĩte gathabarĩ, bwana Njoroge. Jessica, nĩ tũthiĩte, nĩ tũrĩkĩtie Luxury Garden phase 1, phase 2, phase 3, tũgakinya nginya phase 5. Rĩu thaa ici twĩ Zuri Garden phase 3. Koguo nĩ gathabarĩ tũthiĩte, tũgacokeria aigithia ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Nĩkĩ kĩratũma andũ magũre o magĩcokaga? Ah, tondũ nĩ tũramahe the value ĩrĩa marabatara na ũrĩa twatarĩria bwana Njoroge. Woka mũgũnda, kĩu nĩkĩo ũkoraga rĩrĩa woka harĩa mũgũnda ũrĩa twaria haha, bwana Hatirĩ Njoroge. tũrũgano. Gũtirĩ tũrũgano na gũtirĩ story anga ĩ ciathire ciikũrũkire, na wamenya anga kĩ acha. Ũrĩa tũracira haha, bwana Njoroge, twaiga barabara nĩ nĩme, ĩ nĩ gũ confirm barabara kana nĩ nĩme. Twaiga nĩ kilomita 5, ĩ nĩcio icio. Koguo gũtirĩ atĩ story. Tũraria kĩrĩa tũraria haha, bwana Njoroge, nĩkĩo customer oka gũkora kũrĩa. Nĩkĩo ũkoraga mũndũ agũra nĩ araigua atĩ we are the people to be trusted. Na tugaga we are the keys to your home. Koguo ithuĩ tũtigagĩrĩra atĩ nĩ twakorwo twĩ bungũro cia ma cia kũhingũra kĩroto gĩaku. Ĩrio nĩ he mũndũ ũrĩithagia ng'ombe na arenda kũgũra handũ angĩiga ng'ombe cia iria, kũu nĩ gwĩtĩkĩrĩtio ng'ombe cia iria? Biũ. Kũrĩa ti controlled, nĩ ũrĩa ũkwenda na mũgũnda waku, tondũ na twakũhe title, title ĩkoragwo ĩ freehold title deed, gũtirĩ restrictions. Ũrĩa Andũ acio ũkwenda- maroka kũu no marĩgĩbatara iria. Na arĩa mareka kũu no marĩbatara iria, no marĩbatara matumbĩ, no marĩbatara ngũkũ cia nyama. Koguo nĩ kũndũ very commercial. Ũngĩanjia gũkũrora na njĩra cia kũhingũkĩrwo nĩ kĩrĩa ona ndaiguire kwĩ andũ marenda kũgũra na kũu mũno nĩ makaiga ma hardware, niĩ ndirĩcirĩtie atĩ ĩyo nĩ idea. Kũrĩa bwana Njoroge rĩ, he mũndũ rĩngĩ ũhetwo ka retirement package gake, no opti oke agũre kĩa harĩa. Aige a good timber yard, tondu nyumba ciakwa no cirĩgitwo no kũrĩa kũ kũu nĩ gũita nginya thimiti kũndũ kũrĩa ũguo. Arĩa marairiga. Arĩa marairiga no Ndona marairiga. ndona na nyene nginya nĩ mũirigaga. Ona ithuĩ tũgũrĩte ikĩngĩ oro kũu. Ĩĩ, tũgũrĩte ikĩngĩ oro kũu. Rĩu ũngĩũka onawe ũkĩiga handũ we hau rĩ, nĩtũgagĩthiĩ kũgũra kũngĩ, tũrĩũkaga kũgũra o ha? O hau. Tũrĩũkaga kũgũra oro hau. Koguo nĩ kũndũ very commercial. Ĩĩ. Andũ anyu arĩa makoragwo diaspora, customer cia diaspora, ndiraigua ta ũcigwetete handũ. Ah, acio nĩ nditangĩenda kũriganĩrwo. Yes. Na no ndĩmacokerie ngatho nyingĩ mũno, Nĩguo. tondũ nĩ matũnyitagĩrĩra na njĩra nene mũno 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 mũno. Ngatho nyingĩ mũno kũrĩ o. Kũrĩa gwitũ ofici nĩ tũrĩ department ya diaspora, department ĩrĩa ndiraga na andũ a diaspora. Atĩ ũngĩtua kũgũra mũgũnda, kĩrĩa ũrabatara wĩ kũrĩa mwena wa diaspora, wabatara ũtũhũrĩre thimũ ĩyo 0711 08 2020. Watũhũrĩra thimũ ĩyo, ũtũme a representative. Tũtigũkwĩra wĩkĩre mbia. Ithuĩ Njoroge tũtiraga mũndũ ekĩre mbia atĩ atonete mũgũnda. Twendaga mũgũnda ũcio tũrakwĩrĩra wambe ũverifywo, ambe ũke wone nĩkĩ tũrakwĩrĩra. Wauma hau, representative woka ona mũgũnda, aconfirm kana kĩrĩa tũrakwĩrĩra na kĩrĩa ona kana nĩ iratwarana. Auma hau, ũmũhe authority atĩ no agũcainĩra agreement, tũthondeke agreement, kana okorwo no wĩ you are in a position tũngĩgũtũmĩra na email, twathondeka document ĩyo tũgũtũmĩre, ũmĩcaine na email, ũmĩ approve, ũtũcokerie na ithuĩ tũcain, ĩtwarwo kwa wakiri, ĩcommissionwo, tũgũcoke tũshare document. Twaima hau, ũmake payment, na payment ũkũrĩha directly to our bank accounts. Gũtirĩ andũ mũndũ aneo mbia cash. Gũtirĩ handũ ũneanaga mbia cash. Na the beauty of our company nĩ atĩ nĩtũkoragwo na system ĩtagwo CRM, customer relationship management system. System ĩno nĩ tũgũkiriĩtagĩra portal yaku atĩ we wĩ diaspora kana ona we wĩ Kenya, warĩha mbia ciaku ciekwo receipting, nĩ ũrĩonaga balance yaku ũrĩa ĩrathiĩ, na nĩ ũrĩonaga payment ciaku ũrĩa othe ira progress. Koguo tũrorete clients aitũ na njĩra nene mũno. Ĩĩ. Na he kĩndũ kĩngĩ ndacoka ndeyũria. Wanjĩra gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ngũrĩha ona kĩ extra. Gũtirĩ ona kĩ, ona iria Angorwo nĩ ciragwo 450 ngiri ici. Gũtirĩ ona ngiri iria ciragwo anga cia wakiri. Gũtirĩ. We have an in-house lawyer. Ĩĩ. Koguo ndoka ndarĩha ngo wanjĩra ũguo, wanjĩra tarĩu wanjĩra Kithioko nĩ Kithioko nĩ 115 cash. Kũu ndakũrĩha ciringi 115,000, ni gũtirĩ ng'ano ingĩ. Gũtirĩ ng'ano ingĩ. Na wanjĩra ĩyo ya Kithioko, tarĩu he mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ ndiĩ kanyamũ ngũrĩte na no nyende kũhinga mwaka ũyũ na kanyamũ. Nĩguo. Ingĩgũra ũcio wa 115 ndithemba, ngĩrũgia mwaka ngakorwo na taito yakwa mũhuko. Akorwo na taito yake. Ĩĩ. Tondũ taito nĩ yanyu rĩu na Taito nĩ nĩ itũ. ndinangie. Ĩĩ. Ithuĩ gũtirĩ atĩ anga sijui atĩ anga taito ĩrathoma. Taito nĩ ya Fahari Homes Kenya. Ĩĩ. Na no menda no arĩ o kaũndũ kega, nĩ handũ hega ha gũikũrũka Kithioko. Mũndũ no aikũrũkage ũguo, ũgaikũrũka na famĩlĩ ũkĩmaceragia. Nĩ handũ Na hathaka. mũkahanda ndengũ. Ĩĩ, ta rĩu ũngiuga kũrĩa nĩ ũgũthiĩ wĩige mbũri ciaku, no tũrorete hĩndĩ ya mambũra, mũndũ ũgũka agũre airige, ambe ite mbũri ciake kũu. Tũgĩkinya Rithemba, ũciharũrũkie, ũcige harĩa Thika Gatito, kana ũcige harĩa handũ hetagwo Kimbo. Ona nyona Kiambu taũni harĩa he handũ harĩa harĩa ha gavana. Na hau ũguo ha Ĩĩ, na hau gavana. ũguo kĩanda. Ũthiĩ wĩite mbũri ciaku hau na ũcirutĩte kũrĩa ũracigũraga na raithi. Ũgũkorwo rĩu wĩ mũndũ ũthondekete kanyamũ gabaida gake kega, tondũ kũrĩa wĩ handũ ũthondekete ũkũrĩithia tũbũri twaku wega. Nĩ kũndũ ona tũkĩtũrorete ona Easter, ũkorwo ũkĩaim atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩithia tũbũri twaku kahora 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 kahora. Ĩĩ. Mathaa maitũ nĩ gũthira marathiĩ. Ndĩrĩ tũcokerere na in summary. Yes. Twambĩrĩirie, tũcoke o rĩngĩ Joska. Ũke ũgĩtwĩraga gũkũ Joska nĩkĩ kũrĩ, kũrakinyia atĩa, o tũi tũrĩkĩrĩirie. Ah, good. Gũkũ Joska tũiga twĩna plot cia 50 by 100 iria tũrendia na ũmũthĩ, iria tũrendia na thogora wa 480,000. Kwĩ mũndũ ũkũrĩha na installment ya mĩeri 6, na kwĩ mũndũ ũkũrĩha cash. Tũramwendia na ciringi 450,000, iria nĩ inclusive of title deed. Na site visit nĩ o mũthenya o mũthenya o mũthenya kũrĩa mwena wa Joska. Na kwĩ mũndũ ũngĩenda gũthiĩ na ũmũthĩ, ona thaa ici twĩ haha ũguo, bwana Njoroge, no nĩ ahũre thimũ namba 0711 08 20 20. Wahũra thimũ ĩyo, nĩ ũgũtwarwo site visit, na ĩkorwo nĩ ũmũthĩ, rũciũ, mathaa o mothe kuma thaa 2 nginya thaa 9. Nakuo kũrĩa mwena wa Fahari Ambe ũcoke hanini hau ha Joska. Nĩ 50 by 100. Nĩ 50 by 100. Na wanjĩra kũu gũtirĩ kĩndũ mũndũ atangĩka na mũgũnda ũcio. Gũtirĩ kĩndũ ũtangĩka, nĩ freehold. Koguo no ũrĩme, speculate, kana ona no ũgũre wendie. Na no ũgũre wendie. Ĩĩ. Aya, ehe. Kũndũ tondũ thogora ũrĩa tũrakwenderia naguo nĩ thogora wĩ thĩ. Ũngĩgũra ũmũthĩ, ũcoke uge no kendia rũciũ, ndũkendia ũrĩa wagũra. Correct. Nĩ kũndũ very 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 prime. Haya, ehe. Nakuo kũrĩa mwena wa Kithioko, Kithioko nakuo mũthĩ tũrakwendia na ciringi 115,000, 115,000 kwĩ mũndũ ũkũgũra cash. Na kwĩ mũndũ ũkũgũra na installment ũkũmwenderia ciringi 130,000, kwĩ mũndũ ũkũgũra na 6 monthly installments. Na tuga booking tũtikuga nĩ mbeca cigana, tũkore kũrĩa gwitũ ofici tũcire tũiguithanie ũtwĩre ũrenda twambĩrĩria atĩa. Mũgũnda wĩ Kithioko twaiga nĩ 50 by 100, tũirigĩte tũgekĩra gate na tũgathondeka mũgũnda ũcio wega. Koguo nĩ kũndũ very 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 prime. Na ũngĩenda kũ book site visit ya gũkũ Kithioko ĩrĩa tũgathiĩ mũthenya wa Juma rũcinĩ, nĩ tũhũrĩre thimũ namba 0711 08 20 20. Thimũ hũthũ mũno. 2020 08 2020. 0711 08 20 20. Haya, koguo Kithioko rĩ, kũu nĩ ndona mũndũ akĩenda kũhanda, wanjĩra hande ndengũ, njahĩ, njahĩ na kĩ kĩngĩ, mboco, mbembe, no wĩige mbũri ciaku, ona ngũkũ no wĩige. Koguo nĩ kũndũ, na nĩ kũndũ kũraikarwo, nĩ kũndũ kũraikarwo. Mathaa maitũ nĩ gũthira mathira. Tũririkanie Mũrera, ndagĩka cicio nĩ ciathira. Mũrera tũiga nĩ harĩa ũguo handũ hetagwo junction, ũkũingĩra na barabara ĩtagwo Kibo Matangi Road. Wakinya junction ũgũthiĩ mita nini ũkore mũgũnda witũ ũrĩa tũrendia na 2 million wa 40 by 60, handũ ũngĩaka kamũciĩ gaku kega kana ona wake nyũmba ya commercial ya gũkomborithia. Koguo nĩ very prime, nĩ kũndũ very prime. Tũrakwendia na ciringi 2 million peke yake. Koguo ũngĩenda ũkorwo nĩ ũrabatara mũgũnda ũyũ, tũhũre thimũ namba 0711 08 20 20. Na wanjĩra mũkoragwo ha? Tũkoragwo harĩa Kamakis Naivas building, third floor, office number T7. Waingĩra Kamakis gũtirĩ Naivas ĩngĩ, Naivas nĩ ĩmwe. Na rĩngĩ Njoroge nĩ wa mũndũ ũngĩenda ona nĩ kũnyita niĩ mwenyewe. Ndũgwĩtĩkĩra No kũheana, wega, ndũgwĩtĩkĩra heane kũheana namba namba yakwa. personal. Nĩ ngũheana. Mũndũ ũngĩenda kũnyita niĩ nĩ ahũre thimũ namba 0701 501 578. Ndauma haha nĩ ngũ make sure ndamahũrĩra. 07 cacokero yaku 07. personal, koguo ndũrehitha we, ndũrĩ kĩndũ ũrehitha. Ndĩrakĩhitha nĩkĩ bwana Njoroge? Mũndũ ũkwenda kũnyita nĩ ahũrĩre thimũ namba 0701 501 578. Ĩyo nĩyo namba yaku personal? Yes. Asante, thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ndacokia Na ngatho. wanjĩra nĩ mũgatwara andũ kũrĩa site visit, mũgathiĩ makoe rũkũ? Kwĩ mũndũ wĩ area ya Nairobi, Kiambu nako, no oke harĩa ofici-inĩ itũ harĩa Kamakis Naivas building. Atũkore hau ũguo nĩho tũgakũra thaa 3 cia rũcinĩ. No kwĩ mũndũ wĩ along Thika Road kuma Ruiru gũthiĩ na Thika, no nĩ tũrĩ pick points cia kũndũ ta wĩteithie Thika taũni, mũndũ wĩ Makongo, acio tũthiaga tũkĩmoya. Ningĩ angĩhũra namba nĩ mũgũ communicate? Ningĩ angĩhũra namba tũgũ communicate. Asante. Tuma na mũndũ gwĩtwo Benson Munana. Benson Munana nĩ MD wa kambuni ya Fahari Homes Kenya, na tũkuma no memerekia mũrĩhĩre tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ĩyo ya Fahari Homes, na ngwĩhoka nĩ wakĩigua namba yao ya thimũ wega nĩgetha waranĩrie nao nĩgetha ũgĩtuĩke wa gũteithĩka. Hau nĩho tũgũtiria tabara itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ. Handũ-inĩ ha my colleague Kamau wa Kang'ethe na crew yothe ya Inoro rũcinĩ, tũrakwĩra nĩ tũkwendete mũno. Ngai we akũrathime. Tũkona no rĩngĩ o mathaa ta maya mũthenya wa rũciũ, no nĩ ngũkorwo ngĩcokereria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa thaa 3. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 100,000 kila siku, 500,000 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3 milioni cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash, chagua Jipange na Viusasa, kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe, unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we You and I can fight to end malaria. Mortin Doom, Kenya's number one choice. Mũrĩmi wa mbembe, rĩu kwĩna ndawa ya kwĩhokeka ya kũrũa na ngũnga, nĩcio fall armyworms iria citharĩkagĩra mbembe ciaku. Ndawa ĩno ĩtagwo Belt SC480 kuma Bayer East Africa Limited. Huhĩrĩria Belt mĩmera-inĩ yaku rũcinĩ ona hwaĩ-inĩ, tondũ nĩrĩo kĩgunyũ gĩkoragwo gĩkĩrĩa ũkĩnine kaimana. Belt SC nĩ ironeka Agrovet nĩyo ĩ hau hanyu. Celebrate over 100 branches of Naivas, the duka that keeps it 100 kiloko. Usiniulize niko wapi, mwenzenu nimerudi soko. Local man. Nikianza Naivasha, sherehe mdogo mdogo. Chaguo design zetu. Tu Mombasani, ni mapozi usilete soko. Kisumu dala dala. Bei kiwango chetu. Vitu tunalipa na kadio. Oh. Watu kutoka kwetu. Nairobi, Nairobari, tunaiba mpaka roho Nairobari. Fiesta, alo, juu hapa ni kwetu woyo. Katika, alo, tukatike kikwetu woyo. Naivas Kikwetu Fiesta. Kikwetu, Nakuru ni kwetu, Limuru ni kwetu, Ruaraka ni kwetu, Naivas ni yetu woyo. Naivas saves you money. Gwikira rwimbo rũrũ rwa gũtirĩ na mũrata ta Jesu tasikiza tune yaku ihinya star 860 star 277 hash na ũririkane Inoro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Wekelea na shabiki kaende kaende. Niliambia kijana mimi sasa siendi na gari, nitengeneze, nimekujia ndege mpaka uwanja ndege. Nimekujia taxi mpaka hapa. Mimi kwa majina naitwa Samuel Juma Kiboi, natoka Kitale. Na ukipigiwa hii simu ulikuwa wapi? Nilikuwa kazini. Nakwambia nilipopigiwa simu ilianguka mkononi. Hata nimechukua loan na sijakamata 1500. Yale nilikuwa nimepanga. Yes. Yote yametimia. Kama nini hivi? Niko napeleka mahari ya kijana. Ala. Na nilikuwa nimeweka tarehe 18. Mimi ni mgeni kama good. Okay. So nilikuwa nauliza pesa itatoka wapi. Lakini sasa Mungu amepitia shabiki wakasema bwana wacha tukufungue minyororo. Bas. Na ninaambia wale ambao wajacheza wajue ya kwamba chezo hii ni ya ukweli na nimeiona leo, na hata wale walikuwa wamekataa wakiwa mapasta wanasema utapeli, jana waliweza kusema, walitubu wakasema sasa hata nao wanaanza kucheza. Kama last week tumefanya tena this week. Juma Kiboi 500,000 kaenda jackpot ya shabiki. All he did was very simple, ni kunisikiliza tu na kufanya. Chukua simu yako, SMS KJP kwa 29063. Kaende jackpot is a guaranteed jackpot. Lazima kila wiki tupatie mtu. Na sio lazima upate game zote. Juma alipata 11 out of 13. Ako na 500,000. What about you? Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Ceceni ya Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ ateteire mũtaratara mwerũ wa ũheani wa ngombo cia gĩthomo kĩa university. Iyo mũtaratara ũyũ nĩ ũkũhotithia arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ mĩhinyĩrĩrĩku kwaga gũtigithia mathomo kumana na wagi wa bithi. Machogu augĩte atĩ mũtaratara ũyũ ũrĩa ũbangĩte arutwo kũringana na ũhoti wao wa kĩmũhuko nĩ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na ũigananu, kuona arutwo arĩa ahinyĩrĩrĩku megũbatara o kũrĩha gĩcunjĩ kĩa 5% kĩa marĩhi mothe ma bithi. Mwandĩki wa mohoro gwitũ Wangari Maria wa Mũigana nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Mũtaratara mwerũ wa ũheani wa ngombo cia gĩthomo kĩa university ũgĩthiaga na mbere na gũtumũra mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ na atongoria. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ aũteteire akiuga ũrongoreirio kũrehe ũigananu gĩthomo-inĩ. Such that we don't rock out those particular students, those children coming from families that cannot be able to pay the required amount at any given time. Machogu ũrĩa warĩtie arĩ university-inĩ wa Kisii atarĩirie ũrĩa mũtaratara wa hau kabere ũraheaga arutwo othe ũteithio ũiganaine gũtekũmakania ũrĩ na ũtarĩ, na ũguo kũnyihia mĩeke ya gũteithĩka kũrĩ arutwo arĩa marabatara ũteithio makĩria. And we have said those ones will pay only 5%, such that if the cost of the program is 200,000, the amount which they would be required to pay in a year is only 10,000. Rĩrĩ igeranio cia kĩbũrũri cia KCSE cirathiĩ na mbere, ministry ya gĩthomo yugĩte kwanĩrĩrwo kwa mũthĩ wa Jumatatũ ta thigũkũ ya ũhandi wa mĩtĩ gũtikũhutia igeranio ici na njĩra o yothe, na nĩ igathiĩ na mbere ta ũrĩa kũbangĩtwo. Thirikari ĩtĩtĩrithĩtie ndĩkunĩra ritho mũndũ o wothe ũrĩa ũkũnyitĩkana akĩgeria kũiya igeranio ici. Rĩrĩ ministry ya gĩthomo yugĩte nĩ ĩnyitĩte andũ 10 arĩa makuruhanĩtio na wagarari wa mawatho ma igeranio. Tunataka kuwaeleza watoto wetu kwamba you cannot succeed if you go through shortcuts and also cheating and stealing. That culture must be discouraged right from our examination centers. Hatutarajii kukuwa na visa vya udanganyifu, na ule atajaribu atakabiliana na mkono mkali sana wa sheria na wa serikali. Oho Commissioner Chatha augite honge cia ũgitĩri irĩ cemba gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana mathukuru-inĩ na ceceni-inĩ cia kuoya igeranio. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩwega mũno Wangari Maria wa Mũigana nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Aciari nĩ morĩtio matige kũiyũkia mũtugo wa kũgũragĩra ciana ndawa nduka-inĩ itathimĩtwo. Gũkĩrĩkana ũyũ nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũtũmĩte gũkorwo na kuongerereka kwa ciana iria irahatĩrĩrio nĩ mĩrimũ kana mũrimũ wa pneumonia na ingĩ igakua. Kũringana na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, mũrimũ ũyũ ũtuĩkĩte gĩtango harĩ ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 5, kuona atĩ harĩ gĩcunjĩ kĩa 50% gĩa aciari arĩa mathiĩ thibitarĩ marakorwo magĩtwara ciana cirĩ na dalili cia mũrimũ wa pneumonia. Wambui wa Maceria nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ riboti ĩno makĩria. Gatagatĩ ka mwaka wa 2022 na mwaka wa 2023 ciana itanyihĩire 700,000 cia thĩ wa mĩaka 5 nĩcio ciandĩkithĩtio kũrwara pneumonia gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ciana gatagatĩ ka 8,000 na ciana 10,000 nĩcio irakua o mwaka kumana na pneumonia. If you look at the neonatal mortality rates, the figures are even more difficult to fathom. The 2 to 3% out of the 1.5 million children born each year who never receive any vaccine. That is a figure of nearly 30,000 to 45,000 children every year. Ũmwe wa itũmi iria irerĩkana gũcũngĩrĩria pneumonia nĩ mĩĩrĩ ya ciana gũkorwo ĩtarĩ na ũhoti wa kũrũa na mĩrimũ, kwaga gwetha motungata ma ũrigitani na ihenya, kwaga ũtheru, ona ciana gũkorwo itathecetwo njanjo cia kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Haha atungati a arwaru magateanĩria ũrĩa andũ aingĩ meciragia atĩ pneumonia yumanaga na heho. Mahũri-inĩ harĩ tũnyamũ twĩtagwo alveoli tũiyũraga maĩ na mahira, na tũngĩiyũra maĩ na mahira, kĩu nĩkĩo twĩtaga pneumonia. Pneumonia ndĩrehagwo nĩ kĩndũ andũ maugaga heho, atĩ mwana aigua heho nĩ akũrwara pneumonia. Aca, Pneumonia ndĩrehagwo nĩ ũndũ wa heho, ĩrehagwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo virus kana bacteria kana kĩndũ gĩtagwo fungi. Pneumonia ona ĩrĩ na ũrũrũ ũyũ nĩ mũrimũ ũngĩgirĩrĩrio na ũrigitwo hamwe na njĩra cia kũũrigita arĩ gũtigĩrĩra mwana nĩ aheo njanjo, kuongithia mwana ihinda rĩa mĩeri 6, kũiga ũtheru, ona mũciari gũtigĩrĩra mwana nĩ ararĩa irio cia gũteithia mwĩrĩ. Kũrĩ chanjo ciheanagwo mwana arĩ na mĩeri 6 weeks na 10 weeks na 14 weeks. Icio nĩ cindano iria cia mbere cia mwana after gũciarwo. Harĩ vaccine iheanagwo kana chanjo iheanagwo ĩgateithĩrĩria mwana ndagahote gũkorwo na pneumonia. Kaingĩ pneumonia yũkaga na ndariri cia mwana kũremwo nĩ kũhuhia ona rĩngĩ akahuhia na ihenya, mwana kũrigoya na kwĩrigwo, kũhaya, ona rĩngĩ ũrugarĩ wa mwĩrĩ ũkambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Ũkona mwana waku wĩhĩte ũrĩa akoragwo, ũkona kũrĩ kaũndũ kahĩtanu harĩ mwana ũcio. Ũngĩona ona ndariri ona ĩmwe harĩ icio ciothe ndauga, nĩ wega mwana ũcio arorwo thibitarĩ-inĩ. Tũtirenda andũ mathiĩ magũrage ndawa chemist-inĩ, nĩ wega mwana ũcio athiĩ arorwo nĩgetha athimwo gĩthũri tũhote kuona nĩ harĩa thĩna ũrĩ na hote gũteithio ũrĩa kwagĩrĩire. So that a child born somewhere in Mandera has the same quality of life and the chance to be able to survive, thrive and ensure they achieve their full potential. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na tũgĩtirĩra mbere na gũtirĩra mohoro ma atĩ President William Ruto nĩwe ũgatongoria mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ mũthĩ wa ũhandi wa mĩtĩ bũrũri-inĩ, na nĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte, na agatongoria mĩhang'o ĩno kiumia kuma kĩũ kĩa wetland kũrĩa kaunti-inĩ ya Makueni. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ minister wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya akĩongerera atĩ thirikari ĩratanya kũhanda mĩtĩ mirioni 1 mũthenya ũcio. Maminista honge-inĩ ciothe nĩ mathĩirwo gũkanarũgamĩrĩra na gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ĩno nĩ yagacĩra, o mũndũ akĩheo kaunti ĩrĩa akarũgamĩrĩra. Akenya nĩ morĩtio metĩkĩre kũhĩmbĩria ũndũire wa ũhandi wa mĩtĩ, amu kuma rĩrĩa president anĩrĩire ũhoro ũyũ mĩtĩ mirioni 121 nĩ ĩhandĩtwo. KEFRI has tons of seed, and which are a continuous supply of seed collected across the country, particularly the indigenous seeds. And we picked on government institutions including NYS, KDF, correctional services, the regional development agencies, KFS, KEFRI. So I want to persuade Kenyans, please take the initiative. Just buy 2, 3 seedlings or 5. It's not too much to ask, and you will have something to show for a day that we are setting aside to restore our environment. So we will be depending on individual Kenyans to take personal initiative. We cannot supply seed to everybody, seedlings to everybody. We want to encourage our partners in the banking sector, our development partners, the NGOs involved in environmental conservation, our county governments, including ministries, departments, and agencies. Please go out there, buy the seedlings from private Kenyans who have worked to put together nurseries, and let us put these seedlings. Na riboti ĩyo ĩgiĩ ũhoro wa handũ wa mĩtĩ nĩyo ĩgũtũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa ithatũ. Tũgũrigwo mohoro mangĩ ta maya kwamũkĩra wona cihanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na ndĩrona mwena ũrĩa ũngĩ wa Kĩmũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga na Ndĩritũ maratũtwara nginya kũrĩa mwena wa Kĩeni, no ngũkorwo megũkorwo makĩaria maũndũ megiĩ ũhoro wa bũrũri. Mũndũ ũgwĩtwo Jenga wanjĩra yurĩte Karĩthĩ Gakongoya. Reke ngwĩre kũrĩa nja yurĩte gũtirĩ ũkĩaga tongi gatũmanĩte gũtũmana kũrĩa na ndiũĩ ũmũthĩ gwathiĩ atĩa traffic nĩ nene mũno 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 mũno, ndiramenya nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Paul Waiganjo rĩ, Paul Waiganjo nĩ ũkũmuona mũini, aranjĩra rĩu aiguaga mbura ta ĩno yaura akainaina atara kũrĩa kwao kũndũ gwĩtagwo Thũgũnũi. Andũ rĩu nginya gwa kũgera gũtirĩ. Niĩ ndiũĩ ũrĩa gũgwĩkwo, barabara nĩ njũru mũno matũũra-inĩ ta kũu kwao Karau. Reke ngwĩre gwa kahinda gaka rĩ, rĩu nĩ andũ manyitane, nĩ gũcoka tũgũcoka harĩa hetagwo ha barabara ĩrĩa yakagwo na moko. Nĩ ũronire kũndũ nginya Inooro FM mekĩrĩte andũ mareyakĩra bara. Ĩĩ. Koguo rĩ, nĩ gũkinya handũ rĩu andũ nao macoke macokanĩrĩrie community-inĩ ciao, mauge thirikari potelea makindu. Kei na ithuĩ twĩkĩre maũndũ maya. Nĩguo nĩguo. Monday ti mĩtĩ tũgagĩkorwo tũkĩhanda. Ĩ Monday tũtirĩ haha, Monday tũkamba gũikĩria tũthiĩ tũhande mĩtĩ, na he hĩndĩ Waihũra arĩ na mũtaratara mwega mũno wa gũtigĩrĩra andũ othe nĩ mahanda mĩtĩ. Rĩu ndĩrona arĩ ũndũ mwega atĩ rĩu nayo yatuĩka national phenomenon, atĩ ona thĩ yothe no ĩkorwo ĩkĩiyũkia ũhoro ũcio wa kũhanda mĩtĩ, na no twĩre Waihũra nĩ ekire wega tondũ atũragĩraga andũ mahande mĩtĩ nginya agĩkinya handũ akĩigua ta kũnoga, na thirikari nayo nĩyoerera. Akinyire andũ akiuga rĩu ũrohanda ũroikara ndona nĩ Monday ĩyo rĩ ndenda njikũrũke kũrĩa no mea mheshimiwa Chieni nĩ mheshimiwa wakwa kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Kũrĩa Chieni. Monday ĩyo ndĩrenda gũikũrũka na niĩ na kũu thiĩ hande, ngĩhanda ta 200 ũguo rĩ nĩ gũka gũikarĩte wega. Niĩ kĩndũ ndĩrenda mheshimiwa Chieni anyonie rĩ nĩ ũhandi wa itũngũrũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa agereire harĩa Kĩawara mũndũ aimĩte na Nairutia, na ndĩrona andũ acio magĩkena mũno magĩkwenderia gĩtũngũrũ mehandĩire. That was very powerful. Yeah, thank you. Kĩharo nĩ kĩanyu. Asante, asante sana na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩmi ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Gwitũ no mbura, ndiũĩ kwanyu nĩkĩ mwatũkĩria, no angĩkorwo mwĩna mbura na kwĩna thayũ ũcio nĩguo tũgũkorwo tũkĩrirĩria handũ hothe bũrũri ũyũ wa rũma na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkũrikĩra mũno ona nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ. Mũtongoria wa bũrũri nĩ agũkorwo akĩheana State of the Nation address kũrĩa bunge. Andũ othe nĩ magĩkoretwo makĩenda gũkĩigua nĩ atĩa ũkiuga thogora wa mũtũrĩre na maũndũ marĩa mangĩ macio nĩ tũgakorwo tũkĩmarĩrĩria ona mũthenya wa rũciũ, no ũmũthĩ no tũkũmahutĩrĩria. Twĩna mheshimiwa gũkũ thĩinĩ wa studio. Njebaira, good morning. Good morning. Karibu sana. Thank you. Na ngwenda mheshimiwa athiĩ Mandĩrĩ akiuge either Kĩmũrĩ day kana Waihũra day ũhoro wa ũhandi wa mĩtĩ. Na system ĩrĩa ona twakira rĩ nĩ tuonire atĩrĩrĩ Njenga, tutanakinyita mũgeni witũ ũgeni ũmũthĩ, andũ mahande kũrĩa maikaraga mĩtĩ. Tũtaruta njĩra atĩ does it make sense ũthiĩ ũkahande mĩtĩ Aberdare Forest? It doesn't. Kũu nĩ gwa thirikari, nĩ wĩra wa KFS, wĩra wa KW, kũu nĩ gwa thirikari, nĩ kũrĩ mbeca ikoragwo kũu, koguo ndũngĩtua Nyakĩega ũkahande kwa thirikari. No tũkĩona atĩrĩrĩ, no ũhande ta cukuru rĩ ĩige ka keheri-inĩ handũ, ĩka ka forest kanini handũ, na mũno mũno karĩa kangĩhinga rũhuho. Nĩ nĩkĩ mĩtĩ ĩyo rĩ marĩcehaga igakorwo ciĩ ngũ, wakorwo kwĩna kũndũ kũrakwo magatũra mbaũ ciao itarĩ cia thogora wa gũtinda makĩendia na nja. Nĩ gũkorwo gwĩ kwega. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe. Kanitha, ũkoraga kanitha Njenga nĩ baraganya, tiga kanyũmba ka ihiga ke harĩa rĩ, ũgakora mĩtĩ ndĩkũhandwo. Na kĩrĩa gĩatũmire wone ngĩtiga kwĩraga andũ mahande mĩtĩ rĩ, ũkoraga andũ mena project ta cia kanitha cia mamirioni 200. No mũndũ Njenga ndangiumagara o athiĩra haha bypass kana gũka KFS agũre tu mũtĩ wa ciringi 100. Rĩu nĩkĩo andũ meciragia mĩtĩ ĩ goro. Nĩ igana. Nĩ igana. Ũrĩa rĩ mwega rĩ tau tondũ kwĩna ĩrĩa rĩu ta ĩrĩa tũhandaga kũrĩa estate rĩ, tũhandaga tau ta Thika Palm, ĩgakorwo kwĩna size ĩrĩa ũrenda. Okay, kana kwĩna Alcaria, kwĩna Cardonat, nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩrĩa kwĩna mĩhũtĩ, kwĩna mĩruai, mĩtero, kwĩna mĩtĩ ĩho rĩu. Rĩu nĩ wahũna nda. Rĩu wehe irio waigania rĩ, tondũ kamwe rĩ kaumaga ciringi 500. Ona wega wayo rĩ ĩkũraga kahora. Rĩu kũu campaign ĩngĩra andũ mũthenya wa Monday rĩ, niĩ ndikwaria andũ magathiĩ gĩthaka kũhanda. Nĩ harĩa ũikaraga angĩkorwo no ũhote rĩ, thiĩ wĩgũrĩre. Kwĩna andũ rĩu ta ithuĩ ici mekwanyandĩkĩra, ndĩna natharĩ cia mĩtĩ 200,000. He ũkĩhanda nĩ wamenyaga kũrĩa ũkahanda. Niĩ ndikoragwo na thoko. Rĩu ũguo nĩguo tũngĩra kũrĩa ũrĩ rĩ, na andũ no mahande Njenga, tondũ gwĩ kũhanda na gwĩ kũramata. Nĩ hũrana campaign ya kũhanda. Tondũ wahanda rĩ, nĩ kuga atĩ ti kũhanda to ta arũme, atĩ ũkahanda ũkora. Ĩkũrera, koguo kwĩna kũramata. Na ndanĩrona andũ arĩa ona thĩinĩ wa ministry magĩtongorio nĩ president, tigai gũtũmĩra kiugo kũhanda. Kũhanda nĩ kiugo kĩraru mũno, nĩ gũkũria mĩtĩ. Ũkũria wa mĩtĩ. Nĩ wahanda na thiaga mĩaka 3 Ti ũthiĩ tu ũguo tuonaga magĩitĩrĩria maĩ ũguo magathiĩ kũu ti kũhanda mĩtĩ. Ũkaga ũkarĩo nĩ nyoni, korwo kwĩna nyoni ingĩ nacio no nĩ igunyũ na kĩ. Kwĩna mbũri, kwĩna thwariga, kwĩna kĩ gũkũringana ona ihĩĩ. Ũgacoka ũgakora kwĩna andũ angĩ aganu mũno Njenga. Ũkoraga makona ta kamũtĩ ka mũthithinda gakũrĩte wega mũno gacanũkĩte, mũndũ akauna haha nĩguo athiĩ agĩkinya Agĩkinya wega. No nĩ wathũkia mũtĩ ũcio. Hakuhĩ uge mangĩroitĩka. Hena mũndũ ngari yakwamĩte hau nja kũrĩa nĩ ũkĩũĩ hau hakwa. Kĩrori Njenga, Njenga gĩgoka gĩkuĩte waru na kĩ. Makangaĩ, makarũga rũgiri, makaunanga mĩtĩ yakwa yothe atĩ makaiga nĩguo rori ĩkĩre. Na ndũra ndĩmethaga, inyuĩ mwautire wĩra ũcio. Gũtũra ndĩmwethaga. Ĩyo no ũkũrũ nĩ mũgakua. Tondũ ndaiguire ũru, mĩtĩ ĩyo no Njenga ndarutĩte. I can imagine. Ndarutĩte gũkũ mũringato. Na nderĩte mũthuri warĩ ho ndamũnia kwĩtagwo pastor warĩ ho. Nyota. No amenya. Nyota. Ndetete Ngai mĩtĩ ĩyo amũige mĩaka handũ ĩrĩ. hega matu-inĩ. Mokire magĩtinanga ũguo makĩiga atĩ kĩrori kĩhĩtũke. Rĩu ĩkoragwo ĩrĩ itindiri, nĩ itindiri, itindiri nĩ rĩrĩ. Mũtĩ ũngĩuna kĩongo ũguo rĩ, ũkũraga huang'anyi. Ĩ gũkũ ũguo. Rĩu ndũtuĩkaga mũtĩ, mũtĩ nĩ kũrũgama wega ũkĩcehagwo wambatĩte. Magĩthũkĩria mĩtĩ. Koguo mũthenya wa Monday ũguo nĩguo tũngĩenda kwĩra. Mũthenya wa Monday nĩ, Ngwĩciria bangĩte onakorwo ndũrĩ ũranjĩra karibu rĩ, reke nyongerere kaũndũ kanini hau. Tene thirikari rĩ, kũhĩtũkĩra CDF nĩ yaheanaga mbeca cia kũhanda mĩtĩ. Cia environment. Cia environment. Ona rĩu irĩ kuo. No nĩ ciatigire kũhũthĩrwo. Tondũ andũ rĩ, mweri wa February nĩ kĩeni, na nĩ mweri wa February kana nĩ mweri wa kanana, nĩ riũa rĩa mũgaa. Ũgacoka ũkona tondũ nĩ hĩndĩ mbeca cia thirikari irokire rĩ, mũndũ ateng'era na mĩtĩ, stadium ũkaiyũria mĩtĩ, na stadium ndĩrĩ maĩ, na gũtiroura nĩ hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩarĩte biũ. Thirikari ĩkĩona we are wasting a lot of money on this project. Rĩu tũgĩkĩrwo atĩrĩrĩ, kwĩna mbeca cia environment, no harvest maĩ. No rĩu nĩ tũkũhanda mĩtĩ nacio. No with help and assistance ya forester. Ĩto nĩwe ũkĩũĩ ndeto cia mĩtĩ. Tondũ andũ mahandaga out of season. Wakora mũndũ nĩ ahanda mĩtĩ. Na nĩ oma. Yeah, rĩu we ta gwitũ ũhandĩte mweri wa kanana rĩ. Ũrĩa ũndũ ũreka nini? Na ningĩ mbura nĩ yacenjirie imera. Yeah, nĩ yacenjirie imera. But of course wĩna ũteithio wa forester no wĩke wega. Okay, nĩnjũĩ tũgũkorwo tũgĩtonya. Tũkĩambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani Johana 16 33. Johana 16 33. Ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩe na thayũ thĩinĩ wakwa. Gũkũ thĩ nĩ mũrĩonaga thĩna, no ũmĩrĩriai, niĩ nĩ ndoretie thĩ. Ndamwĩra Kiugo maũndũ kĩega macio atĩa? nĩgetha mũgĩe na thayũ thĩinĩ wakwa. Thĩinĩ wakwa. Yes. Gũkũ thĩ nĩ mũrĩonaga thĩna. Ĩni. No ũmĩrĩriai. No niĩ nĩ ndatoria. No ũmĩrĩriai. Niĩ nĩ ndoretie thĩ. Nĩ ta ndũkiaini. Kĩu na ithe ti kiugo kĩega mũno kĩa ndigano. Niĩ nĩ ndoretie. Ngwĩciria hau nĩho tũbatiĩ kũ underline. Niĩ nĩ ndoretie. Ũbaithi ũkoragwo ũrĩ wabithi. Niĩ ndĩ wa PC. Ona iyo tũtiagĩtindire kanitha na magoti matune. We ũrĩ wa PCMF? Yes, niĩ ndĩ wa PCMF na nĩ ni founder, ndĩ founder member thĩinĩ wa Gĩthima Parish, Gĩthima Church. Is it true that andũ arĩa mohagwo magoti matune nĩ andũ makinyĩtie mĩaka 50 na retirees? Acha, acha. Sasa ĩyo nĩ fitina. Acha, ĩyo nĩ fitina. Ĩyo nĩ fitina. Nĩ ta andũ arĩa maugaga atĩrĩrĩ, ngahonoka ndakinya Atĩ mĩaka mũrimũ aritaya, 60. oho igoti. Atĩ ngaritaya Veterinary ndakinya. ritaya, oho igoti. Acha, Nĩ ũndũ acha, wakora acha. ithuĩ twĩna Njenga, Ithuĩ twĩna magoti. nĩ tũkoragwo tũhingũrĩire ana arũme othe, arũme othe, ona kamwana kanini no gatuĩke kamũnjama, nĩgetha tũgĩkarere. No Abo andũ nĩ ma- geithanie. Okay, thengiũ mũno, thengiũ mũno. Njamba ya wĩra. Rĩu ona ndĩ njamba igĩrĩ cia wĩra, thegera igĩrĩ itingĩremwo nĩ mwatũ. Thank you so much, Bwana Maiko na Bwana Timothy nĩ ũndũ wa kũnjĩta kĩng'ang'a, kĩrĩrĩ, no. Ciothe no citũ. Ũndũ ũyũ kĩng'ang'a kĩarĩ kĩo ũyũ Kĩrĩrĩmbĩ nĩ gitũ. Kĩrĩrĩmbĩ. No Nĩ ũndũ wa rĩu kũnjĩta programu-inĩ ĩno ya kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ kĩmũrĩ. Kĩmũrĩ, programu-inĩ ĩno ya kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. I'm happy. Nĩgetha tũke tunanĩre njũng'wa na inyuĩ o haha ngengeco-inĩ ici cianyu cia Inooro. Tũkĩrora na tũgĩciria ũrĩa bũrũri witũ ũhana, ũrĩa matũra maitũ mahana. Mũno no nyende kwarĩrĩria ũhoro wa itũra ritũ rĩa Kĩeni, tondũ nĩrĩo ndĩkĩrĩ na uwajibikaji mkubwa sana, yani ũigĩrĩrĩki wakwa mũnene number 1 ũrĩ kũrĩ andũ a Kĩeni. Na ndĩmageithie na ndĩkĩmere andũ aitũ, ngũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani, o ngĩririkanaga atĩ Ndĩramũgeithia mwĩ mĩgũnda-inĩ, aingĩ anyu me mĩgũnda, tondũ rĩu nĩ gũkiurĩte wega, kwĩna mbura nyingĩ mũno. Nĩ hĩndĩ tũrarĩmĩra mboco, nĩ hĩndĩ tũrahũra mbembe ndawa cia igunyũ, tondũ igunyũ nĩ nyingĩ mũno. Nĩ hĩndĩ tũratuĩra ng'ombe, tondũ no hĩndĩ twagĩciĩkama o rĩu kĩroko. Koguo andũ nĩ ndĩramenya ndĩrarĩria andũ marĩ wĩra-inĩ. Thima rĩu ndagĩka ĩno no tũkorwo tũkĩaria na ingĩ, tondũ kurĩte karĩthĩ gakongoya. Koguo tũngĩkĩgweta na matũra maitũ, kuma o itũra rĩa harĩa Kanyoni thĩinĩ wa Gakawa ward, harĩa tũhakanĩire na Rĩndĩkĩrĩ, nginya mwena ũngĩ harĩa tũhakanĩire na deputy president na wa Mũmbi, tũgacoka tũgathiĩ ũguo, tũgakĩra ũguo, tũgathiĩ o kũrĩa harĩa tũhakanĩire na wa Ndeto na Maina wa Mathenge kũrĩa Tetũ na Mũthubarĩ harĩa Kĩhuyo hau, ũgakĩra ũguo, tũgathiĩ tũkahakana na mũndũ ũgwĩtwo etagwo nda Gachagua, MP wa Ndaragwa. Kĩni nĩ kĩnene. Twakanĩte na ona kũrĩa mũico-inĩ ũrĩa na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua harĩa Ndaragwa, na tũkahakana na Kĩũnjũri harĩa wĩyũmĩrĩrie. So kũringana na matoka mau ndagweta, andũ a Kĩeni nĩ ndamũgeithia na ndamwĩra nĩ ndĩmwendete, andũ aitũ, na nĩ tumĩte haraihu mũno na inyuĩ. Nĩ ndĩmũĩ, na akorwo ndimũĩ biũ na marĩtwa, nĩ ndĩmũĩ na mawĩra marĩa mũrutaga. And I can tell you, Njenga, andũ a Kĩeni, angĩkorwo kũrĩ handũ tũngĩendia characteristic yao, they are very hard working. Ithuĩ kĩo nĩkĩo gĩtũrĩaga thĩna, no ũrĩa Ngai agĩtũigire na tũtigũkĩmũnegenia, agĩtũiga handũ haraga. No njũragia korwo nĩ andũ angĩ maigirwo hau rĩ, nĩ gũthama angĩathamire kana makue. No nĩ ũndũ wa kĩo kĩa andũ a Kĩeni, ona kwĩna riũa ũguo rĩrĩa rĩtũkoraga, tunajimudu na tũgathiĩ kĩmera kĩngĩ. Ndĩkiuge nĩ ngũgĩkena mũno. Mũngĩenda ndĩkĩmwĩre nĩ atĩ Kĩeni nĩ kiurĩte wega, kwĩna mbura nene mũno o rĩu ndamba kũhũra. By the way, nĩ Rain Highway. Ndũĩ mũkoretwo Ĩyo nĩ Rain Highway. Mũgĩthiĩra kĩrĩa? Inyuĩ andũ a gwitũ Gakawa, no ndĩmwĩre ha Njenga nĩ harĩa ha Kabũrĩ, marigainie na Kabũrĩ, marigainie na Kabũrĩ harĩa Kĩrĩrĩco. No thĩna bata wa kwa Njenga rĩ, kana the beauty, nĩ atĩ nĩ mũthũngũ, mũthũngũ, mũhĩndĩ, Njenga. Rĩu ndona rĩu marigainie na Chomba mũtheri. Ona ndamba ndaigua nĩ hagũrwo rĩ, ndorire nĩ mũthũngũ ũrĩkũ wagũra, tondũ hau nĩ ha athũngũ. Athũngũ nĩ magũrire rũĩ rwa Bagweti. Nĩ athũngũ othe hau. Ĩ ti athũngũ? Koguo nĩ mũthũngũ. Ĩthiĩte nginya Mũthũngũ. Gakawa? Twĩ thĩinĩ wa Gakawa, no tumĩtio harĩa na Rumoro ĩ harĩa Bantu hau rũgongo, tũgagĩũka tũgakĩra rami, tũkaingĩra Gakawa, nĩho ha Njenga. Tũgagĩũka tũkĩte ũguo, tũkĩte ũguo. And I'm happy, Njenga. Koguo Reke thaa ici wĩ MP wa wa both of you, both of you. No ũyũ agagĩkorwo nĩ tũgĩkuhanĩrĩirie mũno, tũkuhanĩrĩirie mũno. But nyambe ngwĩre Waihũra kana team, ngwĩre characteristic yakwa Njenga, ũngĩenda gũkũmenya na ũmenye nĩ arutĩte wĩra mwega rĩ, nĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ kũu, kana nĩ karema mũthũa tikahutie, kana nĩ mũtarakwa ũrĩ kwa Njenga timũhutie. Nyambe ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ Asante. wa kũmenyerera- Marekire mũgũnda nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhana. kũmenyerera environment. That one alone, Asante. na kufuria kofia. Asante. Na umefanya mzuri. Koguo ndĩkĩmwĩre andũ inyuĩ mũratũthikĩrĩria, kĩeni kĩhana ta bũrũri ũrĩa ũngĩ, nĩ kurĩte wega mũno. Rĩu nĩ ndahũra thimũ, ndahũra Endaraca, nderwo nĩ kurĩte mũno. Ndahũra kũrĩa Nairutia, nderwo kũraire gũkiura. Ndahũra mũciĩ gwakwa, nderwo kũraire o mbura. Koguo kĩeni nĩ kiurĩte wega, na mbembe irĩ ni hai, mbembe nyingĩ irĩ ni hai haha iru. Rĩu koguo nĩ tũthiĩte wega. Mboco nĩ irahũra, tũrĩmĩire rĩa mbere, rĩu nĩ kwahũra cirahũra, tũrorete irute kĩro. Waru nĩ tũgũciria cia mĩcũnũro December, Ngai ateithia. Kũngĩaga ũndũ ũngĩ tiga mbura ĩngĩkĩneneha hau, waru no ithiĩ. Nĩ Mboga ũndũ wa- icio nĩ njũĩ nĩ gũtuo. Mboga nĩ tũkinyĩ, tũtirĩ tũrakinya hau biũ ĩ, no mboga na itũngũrũ na wa indo icio ciothe nĩ ciũkĩte wega. Na nĩ ngwenda gũkĩra andũ arĩa tũrĩmaga itũngũrũ kũrĩa Kĩeni, mũkĩrĩme na mũrĩme wega. Tũraconokire mũno tũkĩrĩa itũngũrũ cia cumarĩ. Kacumarĩ ũrĩmaga itũngũrũ? Yes. Kĩeni kĩraniarire, na tondũ andũ Kenya moĩ waru itũngũrũ ciumaga Kĩeni, andũ marateng'eraga Kĩeni, no na ithuĩ Kĩeni tũragĩraga itũngũrũ cumarĩ. You can't imagine bũrũri ũrĩ mbara. Kĩeni Bũrũri ũtũire mbara. Kĩeni marendagia itũngũrũ cia kĩ? Irokaga turera ithano irũmanĩrĩire, ikarũgama hau Kĩawara, ikagũrwo hau nĩ andũ a Kĩawara, makenderia andũ a Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ. Andũ megwĩtwo Somaliland nĩ mareka wega mũno na kĩndũ gĩgwĩtwo Ũrĩmi. Is it? Ĩĩ. Rĩu niĩ ndagĩkwĩra na gĩtũngũrũ ndikũĩ, no ndakwĩra na gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩrarĩo Kenya, na niĩ ndinauga kĩrĩa kĩrarĩo kĩa wara, gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩrarĩo Kenya. Rĩu tũkaigua tu tũrĩ arĩmi na aikari a bũrũri ũyũ tũgĩconoka tũkĩrĩa irio cia cumarĩ, ti tondũ matiwathiĩ gũtwenderia, no twaririkana mbara ĩrĩa matũire nayo na instability ya bũrũri ũcio. Na atĩ marahota Atĩ nĩ ithuĩ tũrarĩa irio ciao, tũgatwara ndora kũu. Rĩu no tũkaigua tũkĩhinyĩrĩrĩka kiasi, but ngwĩciria ĩyo nĩyo ya mũico. Nĩ tũrerutire na nĩ tũrathomire na nĩ tũkwĩbanga. Asante. Tũkwĩbanga. Mheshimiwa. Yes. Twake na nĩ njũĩ harĩa mũico-inĩ no ũrĩtwĩra atĩrĩrĩ, Njenga, mũndũ aikaraga Kĩeni rĩ, nĩ na aku nĩ na Rumoro? Nĩ gwakwa nĩ na Rumoro, harĩa mũrĩrũ kĩhingo-inĩ gĩa secondary school, na Rumoro Secondary. Gĩtiri harĩ transition ũrĩũka atĩa mũndũ ũikaraga na Rumoro athiĩte Nairobi? Hau no nĩ njũĩ ndĩ ũrĩgĩtwĩra harĩa. Unaenda kujera ati jogoo wa mashambani hawiki mjini? No, Hii no, no. nimekuja hapa na ninawika. Iweje jogoo wa shamba awike mjini? Hawike mjini. Twĩkuo na tũtirakomererio nĩ andũ, tũraikara onao kũu na tũkamera nĩ tuoka to nĩ kĩeni gĩoka. Rĩu rĩ, ira mũrarĩ thingira wa iregi na twakũria ũguo, hihi no gĩtwĩre cia mũciĩ, hihi ti como, na mũthenya wa rũciũ tũragĩtanya ũhoro wĩgiĩ state of the nation, president nĩ njũĩ nĩ agakĩmaria kũrĩa bunge. Nĩ irĩkũ mũracira? Ah, ona itarĩ mũhe rũtha mũno ndĩarie ndeto icio, nĩ atĩ in every session, kawaida, tradition of Commonwealth countries nĩ atĩ bunge ĩgĩthiĩ kũhingũrwo, kĩama kĩrĩa kĩrathana nĩ gĩthiaga kuo gĩkaneana mĩbango na bill iria irenda ira thirikari ĩrarehe, nĩgetha tũmahĩtũkĩrie na tũgakĩereithio bata wa bill ĩno nĩ gĩkĩ, bata wa bill ĩno nĩ gĩkĩ, ĩno ĩgũteithia andũ a Kenya ũũ, na nĩgetha tũtigathiĩ bunge tũrĩ andũ atumumanu rĩ, twambaga gũgĩthiĩ tũgeka PG, parliamentary group, nĩgetha tũgakĩrwo rĩu ĩno niĩ ndĩ president na kĩama gĩakwa na executive yakwa, ĩno nĩyo bill ĩrĩa ndĩrarehe nĩgetha ndeithie bũrũri ũyũ na kũhĩtũkĩra bill ĩno. So that is a tradition of every Commonwealth country in the world. It's a tradition, na Kenya ndĩkĩrĩ exception. Koguo ithuĩ twarĩ kwĩrwo nĩ tũkũhĩtũkia bill ĩno, tũkũmũrehera bill ĩno nĩgetha tũteithie bũrũri ũyũ, no ĩtagwo bill ĩtarĩ na ũteithio. And I really want to appreciate the president tondũ nĩ aroire kahinda gake wega mũno mena deputy na leadership ya parliament, na maraereithĩria bill iria mangĩenda tũthiĩ tũmahĩtũkĩrie. Ũcio nĩ mũrĩ thingira wa iregi ira? Ĩ, tũrarĩ thingira wa iregi ira, nĩkuo PG ĩrarĩ, na nĩ tũragĩthiĩte ithuothe, na president nĩ agĩtwĩrire maũndũ marĩa thirikari yake ĩrĩ, ona harĩa araigua haha hakĩmũhĩtĩka mũno, tondũ nĩ arauga kĩratũ kĩu nĩ kĩranũma hana hana, nĩ ndĩraigua gĩkĩnũma. It is an open discussion. To we atwĩre, ona ithuĩ nĩ tũkũmwĩra ũrĩa matũra. Nĩ amũthikagĩrĩria? Oh yes, he's a wonderful president. Atũthikagĩrĩria, ikaraga thĩ akauga, ng'ania nĩ tũigue Trans Nzoia, nĩ tũigue Nyĩrĩ, nĩ tũigue Embu, nĩ tũigue Mĩrũ, nĩ tũigue Mombatha, kũrĩa guothe kĩama gitũ kĩrĩ represented na kĩrĩ na member in the PG. Koguo o mũndũ agakĩaria, agakĩheana mathĩna ti mathĩna, ũrĩa andũ marenda thirikari ĩke, na harĩa andũ maraigua haha nĩ marahinyĩrĩrio, magakiuga. It is through us the president will know much. Nĩ njũĩ no akĩrĩ other system cia kũmwĩra, no na ithuĩ citũ rĩ, nĩ tũgakĩmwĩra ona ithuĩ harĩa tũngĩkĩigua, tondũ harĩa president angĩhinyĩrĩrio, niĩ ndĩmũhinyĩrĩrie, tondũ nĩ ndĩgĩtindaga na andũ. So it was a very Ũrariuga open atĩ discussion. Machairman wĩra wao aingĩ no gũtĩra gũkaga kura ya agenda cia thirikari, na kũragĩtuĩka atĩ machairman atĩ mangĩkorwo no ithuĩ Njenga twĩna Njenga no tũmenyaga ũrĩa mũrauga atĩ machairman either mathiage mbunge kana me matunywo itĩ cia machairman a kamĩtĩ cia mbunge. Kwĩna ũndũ ũcio? Ndinaigua hau ndinaigua. Tokorwo nĩ Na hatinerwo. nĩmacũngĩte. Aca, hatinerwo. Ndũraigua mũcemanio twathire thaa 1? This is a very wonderful government. Thaa 1 nĩ tũraikarĩte thĩ, ndĩ mũndũ anyuĩte chai na akarĩkia, na thaa 1 rũngĩ president ararĩ podium-inĩ agĩtwĩra, agĩtũ welcome saa 1 kamili. So no ũmenye andũ marambĩrĩirie gũgĩkinya thinanjara na nuthu na thinanjara na ndagĩka 10 na twendi hau, nĩgetha ndũkage gĩtĩ na ndũkage handũ vintage. Koguo niĩ no njuge ndirĩ handũ ndeiguire ta hau ũhoro wa Gũtirĩ handũ harokire mũndũ Atĩ agĩthirĩte. ma- No, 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 gũtirĩ mũndũ ũrathiritanirwo atĩ waga gwĩka ũndũ nĩ ũgwĩkwo ũũ, but no njuge nĩ mara nĩ mararirikanirio majukumu yao, atĩ rĩu we ũkĩrĩ chairman rĩ wa committee rĩ, ona korwo no moke, tondũ we have 60 of them, we have that committees, so we have that chairman and that deputy chairman, vice chairman, 30. Koguo na bunge rĩ, nĩ ona column nĩ andũ 50. Koguo o iki mangĩtonya o bunge rĩ, gũtirĩ hĩndĩ kũngĩaga quorum. No ndĩmwĩre na njĩre eroreri na thikĩrĩria aitũ atĩ bunge nĩ kĩndũ very structured, very structured. Ta rĩu nĩ njũĩ kĩrĩa twathiĩ kwaria thaa 8, nĩgetha ndĩharĩrie. Mũndũ ndatonyaga o bunge o ũguo kambĩrĩria gwĩkora nĩ wakinya. Nĩ tũtũmagĩrwo report ya kĩrĩa tũrathiĩ gũcindĩra. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ kũrĩ committees cia parliament na itongoragio nĩ chairman. Koguo chairman ndangĩgĩkorwo arĩ committee-inĩ na arĩ bunge at the same time. Koguo ũngĩgĩkorwo ũkĩrĩ chairman na ndũkĩrĩ committee-inĩ, rĩu ũkĩbatiĩ gũkorwo Na ndũrĩ bunge. Na ndũrĩ bunge rĩu, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũngĩrwo. But I want to say committee cia bunge nĩ very busy. Ona rĩrĩa mũtarona icemanĩtie, chairman na committee yake na vice chair nĩ maikaraga thĩ makĩharĩrĩria na secretariat kwandĩka report na ndũĩ, nĩgetha kĩrĩa tũragĩcirire kamĩtĩ-inĩ rĩ, gĩgĩkinyĩre house leadership, nĩgetha kĩrĩa kĩngĩtuĩka kĩingĩrio watho-inĩ gĩkĩingĩrio. Koguo reke njuge bunge nĩ kĩndũ very structured. Tũtithiaga kwaria matũhũhũ, na ndũngĩthiĩ kwaria nja ya ũndũ ũrĩa ũtarĩ mũbangĩre mũthenya ũcio. The business of the house. The business house, the business of the house. Koguo no njuge hau niho wega wa bunge. Mũndũ ndũngĩthiĩ matũhũhũ, no ũgĩkore kaũndũ karĩa karario rĩngĩ na rĩngĩ. Nĩ mũramwĩrire gatigũko- maica nĩ maritũ mũno no ũkĩte na magoti andũ nĩ makarĩra. Waihũra nĩ ũrathi nginya mũno hau, no tũtingĩkĩaga gũkĩmwĩra, tondũ nĩ ithuĩ tũgĩikaraga na andũ, na tũngĩaga gũkĩmwĩra rĩ, rĩu ningĩ no tũkorwo tũtaramũteithia. However, ũrĩa tũrakĩranire rĩ, reke ndige gũkĩmemerekia, tondũ icio irarĩ cia nyũmba, no tũtingĩaga gũkĩmwĩra hana andũ nĩ marauga kaũndũ hana marorere hana ona ithuĩ ndũkĩona ni rĩu ndagĩtuĩkire mũthũkũmi. By the way, nĩ rita rĩaku rĩa mbere kwandĩkwo mũcara? Ĩĩ, ndĩ rĩa nĩ ndandĩkĩtwo 1980, 81 to 88 nĩ ndathũkũmaga, ngĩtiga wĩra. Koguo gũcoka pay slip-inĩ ndĩronire ũndũ very interesting, tondũ ona ndirĩ ndĩramenya kũ budget mũcara ĩto ndĩramenya kũ budget cia wĩra. Rĩu cia mũcara nĩ irandica. Tũkũra rĩu tondũ nĩ njinyi. Ĩĩ, ndabana gũtirĩ kĩndũ kĩnini, tondũ nĩ Ngai ũheanĩte. Niĩ ndingĩtara nĩ kĩnini. In any way, I appreciate kĩrĩa kĩho nĩ atĩ ndirakĩmenyerete. Mheshimiwa, nĩ kũrerĩkana atĩrĩrĩ Yes. atĩ aingĩ anyu nĩ mũraigua mũkĩhinyĩrĩrio mũno, especially ta rĩu bills ta icio, maũndũ marĩa president araugire nĩ arenda, atĩ maũndũ mũkona mũgĩteng'erio mũno gũthiĩ kũhĩtũkia maũndũ mbunge-inĩ. Amwe anyu makauga mamwe ma maũndũ marĩa tũreka kũhĩtũkia, tũtimaikarĩire thĩ tũkamacirĩra mũno. No nayo executive nĩ yanyitanire na amu ĩno ĩngĩ ya parliament rĩu inyuĩ, na hagakinya handũ hatuĩka atĩrĩrĩ, rĩrĩa executive na bunge maingĩra gĩtanda kĩmwe, bũrũri no wathũka, tondũ mũkĩhota atĩa kwĩra president gũtirĩ mbeca kũrĩa macinani? Mũkũhota atĩa kwĩra president ũrĩa andũ marauga rĩrĩa inyuĩ inyuothe mũingĩrĩte hamwe mwĩ kĩndũ kĩmwe? Well, wa mbere ũririkane njega twathurirwo na tigiti ũmwe wa kĩama kĩmwe. Koguo ingĩigua handũ president wakwa arahinyĩrĩrio rĩ, nĩ ndĩrahinyĩrĩrio, tondũ nĩ ũkĩũĩ tigiti nĩ twagĩthurirwo na ũmwe na gavana. Ta rĩu Nyĩrĩ twathurirwo ithuothe andũ a UDA, so collectively mũndũ wothe wa UDA rĩ, you are part of the government in all ways. Ũngĩkĩhutithania atĩa na thirikari ĩrĩa ũrĩ member wa kĩama kĩayo? Hau where line ũngĩhota gũcora karaini gaka uge niĩ rĩu nĩ ndoka mwena ũyũ atĩa? We are one, we are on the same ticket. Koguo niĩ no hote gwetha president in my own ways na ndĩmwĩre ũrĩa ingĩenda kĩama gitũ gĩikare na mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩhinyĩrĩria mũingĩ, no ti thiĩ kĩng'ang'a-inĩ njugĩrĩrie thirikari hau tota gwĩkunya guoko gũkũ na ndingĩhota gwĩkunya kana gwĩringa rũthĩa rũrũ rwa mwena ũyũ. It is not possible. Koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, we own all the mĩtaratara yothe ya thirikari, bills ciothe cia thirikari iria iroma gwĩ executive. We members of the UDA We own those bills as they come, tondu irauma na manifesto itu. This is the only government kuma rĩrĩa thĩ yombirwo ya Kenya irathana na manifesto, atĩ karĩa tũrauga wathi manifesto-inĩ itũ nĩ ũgũgakora nĩ twaugĩte ũguo. So ndirĩ ndĩrona handũ president na executive yake maumĩte nja ya manifesto itũ, na mangĩkiuma nja ya manifesto rĩ, nĩrĩo tũngĩkĩmwĩra, "E mũnene, hau manifesto itũ tiguo ĩrauga, ĩrauga otherwise." But all the rest, all the same, he maũndũ mangĩ namo very dynamic, magĩcenjagia, na no uge nĩ gũgũthiĩ. Fools don't change their mind, no wise people change their mind. Kwĩ maũndũ mamwe tũngĩgĩcenjia kũringana na ũrĩa bũrũri, thĩ, ti bũrũri, ũrĩa thĩ ĩraikara, tondũ rĩrĩa twathuragwo rĩ, tũtiũĩ nĩ gũgakorwo na mbara ya Hamas na Israelites, na tũtiũĩ ũrĩa ĩngĩ affect. But I can tell you without itekũgwĩtigĩra ona hanini nĩ atĩ ta rĩu marine insurance ĩhaicĩte mũno mũno mũno, koguo indo no nginya igĩe goro. Tiga rĩu maguta, marine insurance, tondũ mũndũ wa meri nĩ aramenya meri yake no ũhũrĩrwo iria-inĩ ndagĩka o yothe, ĩto mbara ici ũrĩa iragĩthiĩ, marine insurance no nginya ĩhaice. Koguo rĩ, rĩu waugĩte haha hatingĩhotekeka rĩ, na nĩ kwaumĩra kĩũndũ gĩkĩ rĩ, I'm only giving an example, na nĩ kwaumĩra kĩũndũ gĩkĩ rĩ, rĩu no ũgakĩmenya ũyũ ũndũ naguo ũrĩa woka no ũhutanie na ũndũ twaugĩte na ikirachi, na tondũ maya nĩ maũndũ matarĩ control-inĩ ya ta president rĩ, I allow. Okay. Nĩ tũkwenda kũmenya mũno hau, tondũ rĩrĩa tũkuona mbunge, inyuĩ nĩ inyuĩ mũrathondeka macira mawatho maitũ, na andũ aingĩ makeyũria nĩ atĩa Tanganyika ĩreka, o marahota gũikara thĩ magacira maguta mao magoka thĩ, inyuĩ mũtarahota gũikara thĩ mũcire maguta ma bũrũri ũyũ moke thĩ. Niĩ ndĩ mwendia wa Tondũ taxes, inyuĩ nĩ inyuĩ mũrithiĩ harĩa muge nĩ tũgũtwĩgĩkĩra ĩno, twahĩtũkie ĩno, twahĩtũkie ĩno. Njenga mũrutaga wĩra gũkũ station ĩno na ihũra, no nĩ mũrĩ mĩciĩ kũrĩa mumĩte. Nĩma mũciĩ waku ndwathaga ta wa ihũra, no ko gwaku kũrĩagwo nyama thikũ 3, wa ihũra thikũ 2. Rĩu budget icio itingĩkĩhanana, mahũthĩro manyu mũico wa mweri itingĩhanana. Ithuĩ twĩna bara nyingĩ mũno tũraka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũngĩringithania na iria irakwo Tanzania rĩ. Rĩu o marenda mbeca cia kũrĩa nyama, no ithuĩ twekaga no. Okay, and I'm not saying so, I'm only giving as an analogy atĩ no korwo mbeca iria maretha rĩ nĩ cia tũmaũndũ tũnini. But this country ndũngĩtũringithania na Uganda na Tanzania. No we are not, tũtirĩ rigi-inĩ ĩmwe nao. Rĩu nĩ ta Gor Mahia na gatimu ga gwitũ mũrĩrũ. Yes, they are footballers, no tutire, matirahũra rigi ĩmwe. Kenya tũrĩ rigi ĩrĩ iga igũrũ, na to maintain our status and our position in the league no nginya tũrehe nginya coach wa mũrĩmo rĩngĩ umĩte nja ya bũrũri ũyũ. No ga timu yakwa mũrĩrũ rĩ, no mwarimũ ũrĩa ũrathomithagia hau no aracoach timu ĩyo ĩ hau. Koguo ngwenda kuga bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ, tondũ mũtigatwĩkĩre comparison na Tanzania at all, tondũ programs citũ na ciao, they are very different. They are indeed very different, tondũ rĩrĩa tũrauga ciana citũ nĩ tũgũcirĩhĩra gĩthomo na nĩ tũgwĩka ta nĩ tũgũthondeka universities rĩ, na ũga tũgakwĩra twĩna makĩria ma 30 universities cia Kenya cia gĩthirikari iria twĩna cio Kenya rĩ, rĩngĩ mararia ũhoro wa university ithatũ kana inya kana ithano, no nĩ twambĩrĩria gũtigana. Rĩrĩa tũraria ciana citũ ciothe nĩ tũracithomithia na tũkarĩkia nginya form 4 na tũgeka rĩu nyamũ ĩno tũra ti bursary ĩno ĩra tũrathire atĩa, sponsorship ya university rĩ, o matirĩ marakinya hau, tũtirakinyania nao hau, no nĩ mokĩte. Kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, we are ahead of the pack, no twarora na side mirror rĩ, nĩ tũrona Tanzania nĩ yũkĩte, no ndĩrĩ ĩratũkinyĩra na ndĩgũtũkinyĩra. Hau I can tell you ndĩgũtũkinyĩra. Inĩ kĩci njenga na tondũ mũtindaga tũkĩaria haha rĩ, katarĩ your brother ũrarĩma mbembe kũrĩa Singida. Yes, ndiũĩ niĩ nĩ thiaga Tanzania, nĩ thiaga Zambia. Akĩrĩ Kenyans mararuta wĩra mĩgũnda ĩyo, na ti kũruta wĩra marĩ aruti a wĩra, ene mĩgũnda. Mĩgũnda Koguo na ĩ yao. gĩtũngũrũ gĩkĩ tũrarĩa na tũtinde tũkĩnegena rĩ, nĩ gĩa Kamau, nĩ kĩa Wangeci, nĩ kĩa Nyambura, nĩ kĩa Mwangi, arĩa mathiĩte makona bũrũri wa Kenya rĩ, ũrĩa Ngai aũigĩte rĩ, nĩ ũrakinya handũ ũkaga maĩ, no Tanzania matirĩ maraga maĩ, so magathiĩ magakombora mĩgũnda ĩyo. Koguo na gĩtũngũrũ ona gĩgĩkĩra na manga rĩ, gatarĩ o kĩa andũ aitũ. No twĩre atĩrĩrĩ, mũndũ witũ ũtagũkũrutaga wĩra-inĩ biacara na we rĩ, by the way, ũkoragwo wandĩkĩte andũ aigana? Ta rĩu ithuĩ Dithemba ĩno tũrandĩka andũ 330, tondũ nĩ tũrehoya Ngai atũhe biacara njega hĩndĩ ya December. Ordinarily tũkoragwo around 300, no nĩ ũndũ wa anticipated biacara nĩ kwagĩra rĩ, December rĩ, nĩ tũgũthiĩ 330 to 350. No. Koguo No, na matuka maigana ona? Ĩndĩ we nĩ tũrĩ Branches. magatĩro, nĩ tũrĩ magatĩro ma kũndũ twendagĩria irio na maũndũ ta mau. Ndakũria ũguo nĩ rĩrĩ, harĩ andũ marauga atĩrĩrĩ, ta rĩu we ũkoretwo thĩinĩ wa biacara mĩaka igana? Ndatigire wĩra 1988 nĩgetha nyingĩre biacara-inĩ ya ciakwa. Harĩa waigĩte Ebenezer, harĩa hetagwo harĩ na wholesale? Ah, kau gatigere thutha mũno, gatigere ga thutha mũno. Ndaumire gũthiĩ kũhũra matatũ na nĩ ngwĩraga kĩonjũri nĩ ikanga rĩakwa, nĩwe warĩ ikanga rĩakwa. That one you should know, atĩ ndauma matatũ. Nĩwanyona tondũ nĩ anguohaga rĩ, rĩu twacemania ngamwĩta ikanga rĩa Wainaina. Na nĩ atigĩtie ciringi ciakwa 10 he handũ atanengerire 10 rĩakwa. Rĩu tũkorania atĩrĩrĩ, mũndũ witũ. Yes. Koguo we rĩ, ndũnoka mbunge tu nĩ tondũ wa mũcara? Oh no. Tondũ ũrarĩ thĩinĩ wa biacara. Oh yes. Ta twĩre atĩrĩrĩ, that transition, tondũ rĩu we rĩ, we nĩ ũrona maũndũ maya me merĩ, ũkoretwo thĩinĩ wa biacara na ũrĩa kũhana. Ta twĩre atĩrĩ, ũtherete ngoro ũnariganĩrwo kĩama, riganĩrwo mbunge. Maica mahana atĩa hĩndĩ ĩyo ũguo ũragweta mĩaka yothe, kĩndũ mĩaka 24 na nyina wa nyina rĩu haha mũingĩra rĩ na thirikari ĩno rĩ thaa ici yanyu haha mũrĩ rĩ, maica mahana atĩa? Wĩna andũ ũra kwĩna andũ ũkũbuta, income ĩhana atĩa, magoti mahana atĩa, mũtũrĩre? Twagweta ũhoro wa cost of living ĩ nĩguo gũgĩthiĩ state of the nation address ya president mũthenya wa rũciũ rĩ, ta Wainaina, mũndũ ũkĩrĩ na andũ ta 300 na nduka ta 5 rĩ, na ti nduka ti mamapima, ndamenya nĩ maũndũ manene mũno. Koguo economy nĩ ũĩ, nĩ njũĩ taguo akonta cukari, nĩ njũĩ you I moved know, I know, I know, tons nyingĩ I know, mũno. I know, I know. So ta mũhũri wa biacara kana ta gũkũ tũrutaga wĩra rĩ, tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtanya president auge atĩa mũthenya wa rũciũ? Kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ a Kenya kana arĩa maragĩtũthikĩrĩria na station ici nĩ atĩrĩrĩ, president rũciũ ndĩra expect nĩ akera andũ a Kenya metĩkĩre kũ produce irio ciao cia kũrĩa handũ ha kũgũra. Handũ ha kũgũra. Waihũra, ũngĩtonya gwaku wakia ngasi ũguo wacina ndora, watinia gĩtũngũrũ ndakora kĩrauma cumarĩ kĩragũrwo na ndora, wambĩrĩria gwetha ndiũĩ no ngwĩciria no ngathũkũma, wathiĩ kũruga kamũtu ka ngima nĩ mbembe cia Uganda na kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ. Koguo ngagĩciria the first duty itũ ya ta bũrũri nĩ kũ make sure atĩ 80% ya indo iria tũrarĩa nĩ indo cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Only 20% maybe tũbatiĩ gũkorwo tũkĩgũra na nja, ĩmwe ĩrĩ ta gas ĩrĩa tũrugaga nayo, ĩyo ĩngĩ ĩrĩ ta, I don't know, ndigwĩciria ona maguta ma kũrĩa gũkorwo tũkĩgũra na nja ya bũrũri rĩ, nĩ hathara mũno mũnene mũno. Koguo ndeciria president rũciũ aka implore upon Kenyans twĩtĩkĩre gũkũria irio citũ na twĩtĩkĩre kũrĩa irio kwĩruta irio cia mĩgũnda itũ, tondũ angĩkorwo cukari tũranyua wa rũraya rĩ, tũkarĩa maguta ma kũrĩa ma rũraya rĩ, mũtu wa kũrĩa nĩ wa kuma rũraya rĩ, wa mbembe na wa ngano rĩ, ngasi yauma rũraya rĩ, kĩrĩa kĩngĩ gĩothe kĩauma rũraya, itunda tũrarĩa meroni na andũ icio ingĩ ciothe cirauma Tanzania na kũrĩa kũngĩ rĩ, tũtirĩ na mũnyaka tũngĩrehera. Ona tũngĩtinda tũgĩteng'eria thirikari, angĩkorwo tũtigũtuĩka food sufficient ithuĩ, tũtirĩ handũ tũngĩkorwo tũrĩ. Koguo nĩ ndĩreciria atĩ hihi nĩ njeregereire my president, who I respect so much, na ũrĩa ũtongoretie kĩama kĩrĩa ndĩ mũmemba. Kĩrĩa tũkarĩrĩria rũciũ nĩ ũrĩa irio cia a Kenya ibatiĩ kuma within our borders. Commodities iria wendagia ta rĩu kũrĩa gwaku rĩ, ciumaga kũ? Indo kana nĩ mũcere? Mũcere umaga, ta rĩu tũrarĩa mũcere wa India. Thaa ici? Thaa ici tũrarĩa mũcere wa India. Thaa ici tũranyua cukari wa Brazil. Rĩu tũraria tũranyua cukari wa Brazil. Tũrarĩa gĩtũngũrũ gĩa cumarĩ, nĩ ndakwĩra tũrarĩa ngano ya Russia na kũrĩa kũngĩ. Tũreka maũndũ marĩa mangĩ na indo cia kuma na nja. I wish Wauga rĩu nduka ĩ Nyĩrĩ rĩ, ĩrendia indo cia Russia, Yes. cia cumarĩ, Yes. cia Brazil? Yes, gũtirĩ kĩndũ gĩa Kenya tũrendia hau, no anga thũkũma. Mũcere witũ wathire kũ? Ũrenda kũnjĩra Mwea, Mwea nĩguo ĩganagwo gũkũ, ũcio ũkoragwo Mwea nĩ wa nĩ wa kana nĩ Ndũtingĩhota. Mwea ndĩngĩtũhe mũcere iganie, ĩngĩtũhe kanini mũno, no korwo ona no ĩtũhe 20% na kana ĩtũhe 10% kũrĩa Gĩthumo rĩ, tũcoke tũthiĩ kũndũ ta Yala matũhe 5% rĩ, tũkorwo tũkĩ-import at least 50%, no rĩu tũra import makĩria ma 90%. Atete. Yes, makĩria ma 90% of our food stuff. Ta rĩu cukari witũ wothe wothe, 100%, almost 90%, 95% cukari ũcio ũrauma na nja. No icio nĩ ndora tũrauga irauma na cirauma Kenya igathiĩ na nja. Nĩ ta kuga ndĩrarĩma handũ handware irio ikũmbĩ rĩakwa, ngatwara ikũmbĩ rĩaku Njenga, na ndirĩ na cabi cia gwaku, koguo ndagetha ndatwara gwaku rĩ, rĩu we nĩwe ũrĩmenya kĩrĩa ngũrĩa na rĩrĩa ngũrĩa, ĩ tondũ ndirĩ na cabi cia ikũmbĩ rĩaku. That is exactly what, simply nĩ taguo tũreka. Tũrarĩma, tũkatinda tũkuya gũkũ, tũkarĩha igoti, no tũgatwara ikũmbĩ rĩa Njenga, na Njenga ti mũ Kenya, nĩ mũ Brazil, nĩ mũ ndũĩ, nĩ mũ America. Rĩu angĩkorwo nginya gĩtambaya gĩa kĩmira bwana no, nĩ cia kuma Syria na kũrĩa kũngĩ rĩ, I think we are not Iria rĩu mwendagia Ii. Syria? Ĩ na atĩ anga irio ciumĩte anga na gũkũ taki, anga ndũĩ ona kaburana gaku Njenga gakĩrĩ ga taki, gaka ndĩgĩkoĩ ĩno nĩ mundo wa taki, ona nĩ kagoti gaka gakĩrĩ ga taki. So rĩrĩa tũkehe irio rĩ na twĩhe nguo rĩ, rĩu ona kanyũmba karĩa tũraka, tondũ mĩako ĩkĩrĩ o kuo, mĩaka mĩega ĩrakwo rĩ, rĩu what is Kenyan there tiga no ihiga? Kinya kũrĩa matũũra-inĩ. Nginya oyakorwo nĩ thimiti rĩ, nyamũ ĩno twĩtaga clinker ĩkĩrĩ imported. Ĩtiguo clinker nĩ imported na nĩyo ĩthondekaga thimiti. Koguo na thimiti ũrĩa tũraka naguo nĩ kuma rũraya, ibati nĩ rĩa rũraya, kĩ gĩothe nĩ kĩa rũraya. Koguo in other words, tũtirehota kwĩ hatujimundu. Rĩrĩa tũrĩgarũrĩra, ta rĩu nĩ tũrekire ũguo, tũreka uchunguzi, tũrona haha haitũ Taita Taveta there is coal, koguo na gũkũ Kitui nĩ gwakĩtwo nĩ thirikari ya Kibaki na kona kwĩna coal na kwĩna iron ore. Haha Taita Taveta kwĩna coal na iron ore, no incidentally tũragũra coal ya Tanzania. Atete. Yes, we are using coal from Tanzania, Shinyanga. Rĩu koguo ũgakora atĩrĩrĩ, twaga gũtũmĩra citũ, twakĩria ndora. But mheshimiwa, ke tũcoke o haha rĩrĩ, niĩ ndĩrĩanjia kĩganda atĩa surely angĩkorwo maguta nĩguo maigana, mbeca iria ciĩho, ndĩrĩanjia kĩganda atĩa gũkũ, nunumie kĩganda ũũ angĩkorwo ona nyũmba ta rĩu ndĩrareheirwo mbirũ, ndarigwoka kwĩna bekeri gũkũ? Ĩyo warora mbirũ Niĩ ndatigire gũtara. Ndamoria atĩrĩrĩ, no mwĩkorirwo mũthenya rĩ nĩ mĩgate gũkũ mũkoragwo mũkĩhĩhia mũkĩendagia itoĩ, nĩ mbirũ ĩrĩa ndĩracokire gũkora ya mũciĩ. Rĩu ona tũkĩendaga kwanjia iganda ici, mheshimiwa, tũrĩ cianjia atĩa angĩkorwo nginya mawatho marĩa mekuo matiratũgũithagũithĩria thogora wa production? Nĩ ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ tũrorete mũno. Kamĩtĩ ĩrĩa ndĩ wayo, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũikarĩire kĩongo mũno, tũkĩgeria gwĩciria nĩ rĩ tũgũtiga kũ import na nĩ rĩ tũkũgũithia ngarama ya kĩmũtũrĩre. Basically, nĩguo wendi wa everybody, nĩguo njũĩ nĩguo wendi wa president. Nĩ maũndũ ũrĩa mathiaga ũgakora nĩ magũkĩra na ndĩrona nĩ gĩciaraga ũru mwene aikairie, ithuĩ no tũikairie, na njũĩ president witũ aminĩte very good, the deputy president means very good for this country. Ndikwenda kuga kaũndũ keragwo atĩ gwatigĩtwo kũhana, ĩ tondũ mwaka ũmwe na nuthu tũgĩikarĩte thirikari-inĩ rĩ, now we should have made our own broth. Twĩrugĩre thubu witũ na twambĩrĩrie gũ serve Kenyans. Now we are giving them our own broth, no tũgakiuga atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ mangĩ o maritũ makiumĩte bũrũri-inĩ ũyũ, na mamwe nĩ international, tondũ ta rĩu ũngĩgĩtara twakoretwo twaumana na COVID. COVID nĩ kĩndũ kĩmwe andũ a Kenya matabatiĩ kũriganĩrwo atĩ nĩ gĩatũ affectire handũ hanene mũno. No COVID ndĩagĩũkĩte o Kenya iki. Mũtigakĩnjũrie athikĩrĩria ndũĩ nao nĩ auditors, hata gũkiuga atĩ COVID njũrio kaya o Kenya iki. However, mabũrũri tofauti mareactire differently na COVID, tondũ ti nĩ ũndũ ũtoĩyo. Ta rĩu nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Tanzania marĩ na John Pombe Magufuli. Augire, "Wacha wa Tanzania, endeni chambeni mlime, au wameenda kulala, tutawauzia gari gari." Unakumbuka hiyo msemo wa John Pombe Magufuli? Agĩtũthekerera atĩ Kenya twathiĩ toro. Atĩ nĩ gwoka COVID andũ macoka mĩrĩngĩti-inĩ. Nao akĩra Tanzania, thiĩi mĩgũnda mũrĩme. Andũ arĩa mathiĩ toro tũkamenderia goro. Hau nĩ handũ hamwe hatũhĩngire mũno tondũ reaction itũ na COVID twareactire ta thĩ ĩroka gũthira. Andũ aitũ makĩona ta tũgũkua. Niĩ hakwa mwenyewe ndonete ta tũgũthira bũrũri ũyũ. Ona mĩtu yakwa ndaheanaga ta andũ a Italy makĩheana mbeca. Ndaikũrũkagia kũrĩa Kĩawara kĩ Kangemi ngathiũrũrũkia mĩtu kũu ngeheanaga na mbikabu for free. Nĩ tondũ andũ aitũ nĩ magĩkomire na nĩ ndĩrona nĩ megũgĩkua. Na mũtu ndĩnaguo haha ndagĩtigwo Nyĩrĩ nyiki na mũtu nĩ ngũkĩnina store ng'ima. Koguo ndekĩraga mbikabu ngera chibũ thiũrũrũka na mũtu na gũkũ kĩanda ũkĩheanaga. Ũguo ũguo ũguo. Koguo ngũkĩenda kuga atĩ COVID nĩ yatũ affectire mũno. Maybe we reacted abnormally from other countries tondũ ithuĩ nĩ twa reactire ta bũrũri ũrathira na tũtirĩ twa recover from our reaction. And I'm telling you, different countries reacted differently to the COVID. Our reaction was very wanting. Yarĩ na gathĩna mũno mũno mũno. Tondũ maũndũ maitũ mothe twamagire ta tarĩ COVID. Rĩu ona tũgĩikũrũka thĩ tũraikũrũkio nĩ COVID. Rĩu tũngĩkauma irima rĩrĩa twarĩ tondũ naigua ũrĩa era andũ ake thiĩi mĩgũnda mũrĩme njamba citũ nĩ ciathiĩ toro na icio ciakoma mũcienderie goro. Exactly. Noguo kwahakĩhapenire. Tũtirĩ tũrarikaba no nĩ njũĩ under the stewardship of our president tondũ nĩ ndĩmũĩ na nĩ ndĩrathoma ngoro yake harĩa gĩtina na deputy president wake na cabinet yake. Majority of the cabinet members. Majority, I don't mean all, I mean all, a good number. Nĩ marĩ na wendi wa gũteithia bũrũri ũyũ. And ndikwenda kuga ũndũ ũngĩ on that one, ngwenda kuga nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũkwĩyũkĩrĩria. Kĩrĩa kĩna bata na tũngĩra andũ aitũ nĩ atĩ please ĩkĩriai meciria manyu. Let us recover. Tigai kuga thirikari this, thirikari that, thirikari this, thirikari that. Tũkĩrie meciria itũ, tũcokie meciria maitũ mawĩra-inĩ maitũ na mũno mũndũ ecirie kĩrĩa ekũrĩa. What is the local component in what you are eating? What is the local component in what you are clothing? What is the local component in kĩ gĩa Kenya kĩ hau kĩrĩa ũrarĩa, kĩrĩa ũrehumba, kĩrĩa ũraka nakĩo? What is the local content? Nĩkĩo nguga korwo nĩ ndĩroingĩramwĩrĩte mũndehere gaciĩ nĩgetha tũcire ndeto ici tondũ nowe njiguaga agĩcira ngaigua agĩcira. If we are not going to put local component in most of our undertakings, tũkorwo hingo ciothe tũraria ũhoro wa international component in our doings, tũgũkorwo hingo ciothe twĩ thutha mũno. He ndagĩka ĩmwe mheshimiwa ndenda tũikĩrie. Ndona njamba ya wĩra ena ciũria harĩa. Anjigĩire ici ciothe nĩ ciakwa. Ndenda tũikĩrie. Na no ĩgathiĩ na mbere na kũririkania eroreri aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ kũrĩa Senate cikaro no irathiĩ na mbere mũndũ ũgwĩtwo Kawĩra. Kũrĩa no nginyagia akorwo agĩcokia ciũria. Koguo nĩ maũndũ macio nĩ marathiĩ na mbere kũrĩa. Nĩ njũĩ Brendan nĩ ũkorwo agĩtuonia o hanini ũrĩa kũhana mwena ũcio. Reke tũthikĩrĩrie o hanini o tũgĩikagĩria. Kuna sauti? Mr. Speaker, Honorable Senators, for the record, my name is Eric Muriuki. I will be taking this witness through cross-examination. Honorable Josephat Muna. Yes. Let us start from where your counsel has left off. You will confirm that from the video that was played, the caption part of the recording, they are introduced by the governor, or that they are her own translation. Being conversant with Meru language, I can confirm. That is not what I asked. You will confirm that the captions were not recorded with a video introduced later. Yes or no? No. So you are testifying that the video was recorded together with the captions? Yes. You will also confirm that there is no impeachment is mentioned. Impeachment is being figuratively referred to as Is it this cause. mentioned or not mentioned? It's Next on Shamba la Wanyama. Stop calling me. Thank you, man. Thank you. Say it to my face. Say it to my face. But you know I don't have any land to sell. They can't at the box. What are you doing here? Or a boy, even. You know, consent doesn't only apply to women. I feel like I've not been a very good mother to you. You'll die alone. The church is broke. I'm not. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Tulimtembeza Aberdare kutoka Treetops kupanda Aberdare milima juu, alafu kurudi kutembea mpaka Mwase. Tena tukateremka kutoka Mwase, alafu akatokea Aki, mahali tunajenga road nyingine inaitwa Aki. Alafu kutokea hapo ni Mwiga. Mwiga tukarudi Treetops, tukarudi kambi yetu ya Treetops. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Nova Pioneer nĩ thukuru heanaga mathomo ma ikĩro cia igũrũ na mena mathukuru mwena wa Kiambu, Eldoret na Athi River. Maheanaga mathomo rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa 844 na CBC na ikĩro cia gĩbũrũri na nĩ mekũrugũria mũtaratara wa gĩthomo wa Cambridge mwaka-inĩ tũrorete wa 2024. Nĩ mathomithagio njĩra cia gwetha kĩhonia kĩa mathĩna na oho makaharĩrio harĩ ũthundũri na ũtongoria. Twarĩrie kana ũcerere website itũ ũmũthĩ wandĩkithie mwana waku. Kwa majina naitwa Joseph Stoko, natoka Trans Nzoia County. Niliona kibandiko shabiki.com mahali, nikaichukua, nikaregister. Nikacheza na shilingi 10 ambapo ilikuwa ni multibet. Ikaleta postpoin ya shilingi 1366. Shabiki.com ikanipea bonus ya 90% ambapo inakuja 1330, wakaniongezea ikawa 1660. Nashukuru Shabiki.com kwa kazi yao nzuri ambayo wanayoifanya na wazidi kuendelea hivyo. Shabiki.com ni ya ukweli. Ukicheza ushinde, unalipwa pesa yako hapo na hapo. Cheza sasa na Shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo ndathecagirwo spine ngĩparalyze magũrũ ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana ithathatũ na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra Atarutaga. Ha wĩra ndĩ mũthigari, ndutaga na anti-stock theft unit. Manjĩtaga kĩonje. Ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation thate. Wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ, mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ. Wĩ gũte maitho, wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyerete kuona, nĩ mũndũ ahana tarĩ gũciarwo aciarwo rĩngĩ. Ndĩĩtaga kĩhoti. Gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre. Tũtingĩthiĩ kũhoya hoya tondũ hakiri twĩ nacio. Rĩu nĩ thiĩ handũ ngetwo MS kana Queen. Wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngatho nyingĩ mũno mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndĩrona mũndũ ũraria no ici nĩ njũĩ nĩ tũkũingĩra mũno mũno mũno. Nĩ ndĩrona andũ makĩaria ũhoro wa cukuru. Please ĩra mheshimiwa etĩkĩre kwaria ũhoro wa cukuru wa Narumoro Boys. The school is good but I wish anaweza jenga administration block ni ambao akauga no thukuru nĩ mwega. Ũcio ũngĩ akauga ukauga good morning, thank you very much for such a wonderful debate. Please mheshimiwa, nĩ tũkwenda mũtwarĩrĩrie, nĩ ithuĩ twamũtwarire bunge-inĩ icio, mũtwarĩrĩrie thogora wa indo ici ũcoke thĩ na tuone ona thogora wa thitima na maguta ũgĩcoka thĩ nĩguo tũhote gũkĩra twĩ ta bũrũri. Mabarabara no tũgwaka na maũndũ marĩa mangĩ manene nĩ tũgwaka, no tũtingĩaka tũrĩ ahũtu. Aretwo Kamau Kamau aretwo Kamau nake aratwĩrora arĩ o kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Njamba ya wĩra teke tondũ no akĩona mathaa no maragĩthiĩ, mheshimiwa tũkũria atĩrĩrĩ, rĩu cira ũrĩa wĩkuo ta rĩu nona Brenda nĩ atũtwara Senate na Kawĩra Mwangaza nĩ mũ Mount Kenya. Twakĩona gacagaca Deputy President akĩgeria kũmanyitithania, rĩu nĩ mareharĩte Senate rĩrĩ rita rĩa kerĩ. Kuna Kiambu ũtũraga mbu kwa Njenga, no no Deputy President arakĩmaharĩria Monday kũragĩtuĩka nĩ marakĩnyitanĩra. Deputy President nĩ ararĩtie mũno ũhoro wĩgiĩ kingpin, akauga we ndarĩ na ũhoro na ndeto icio. Woni waku ũhana atĩa ũhoro wa we mwene harĩ kũnyitithania Agĩkũyũ na ũrũmwe wa andũ a kĩrĩma? Waihũra nĩ thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu. Mawoni makwa ngwĩciria no ta ma andũ arĩa angĩ a Kenya na andũ arĩa angĩ a rũrĩrĩ rwitũ na kuma Mount Kenya. Ndirĩ na nganja atĩ our deputy president ena wendi mwega mũno, ngoro yake nĩ ndĩmĩthomete thĩinĩ, nĩ njega na nĩ very clean. Na tiga no hihi kwa bahati mbaya gwakorwo kũrĩ na matũra mamwe matarĩ maretĩkĩra ya Mĩrũ. Tũkĩamba kwaria rĩ, ndikwenda kwaria ũhoro ũcio tondũ nĩguo ũkĩrĩ harĩa Senate, but to my own observation Mĩrũ hihi no korwo nĩ marĩ kaũndũ matekwenda gũtongoria wa atumia. Ndarora andũ arĩa mararuta ũira na kĩrĩa kĩroka kawĩra tũtingĩhota kũmũruta wĩra tondũ niĩ ũira ũrĩa njiguĩte kuma rĩrĩa ũrambĩrĩirie kũruta ũira kĩroko nĩ ũira wa WhatsApp. Ndirona handũ harĩa gatiba ga kũruta gavana handũ WhatsApp ĩtuĩkĩte ũgatie ũira mũiganu. Yani ndirona ũira ũcio ũrĩ mũiganu kuga atĩ nĩ nda, how can you quantify atĩ nĩ ndakũrora Manyira? How ũngĩhota kũnjĩra atĩ na rĩu nĩ ngũrorete ũguo, ũngĩnjĩra nĩ ngũrorete Manyira atĩa? Koguo nĩ ndĩrenda kuga to my own brothers kuma Mĩrũ, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mwĩna mũruti wa wĩra na nĩgetha gavana wothe ũrĩ Kenya akorwo arĩ na protection ya na gĩtũmi gĩa kũruta wĩra, no nyende kawĩra arutwo na gĩtũmi kĩiganu gĩa kĩwatho, not hearsay, na ti ũndũ wa kuga atĩ ng'ania nĩ akarũgama 2027 tondũ ĩyo nayo nĩ kĩndũ kĩngĩ. Ta rĩu nĩ ũthiĩ ũkĩonaga impeachment igĩũka o ũrĩa thikũ irathiĩ. Tũgĩkinya 2025 2026 impeachment nĩ ĩkũingĩha mũno tondũ kũrĩ andũ angĩ marĩ nja marenda gĩtĩ gĩkĩ gĩikairwo nĩ gavana. No korwo nĩ njũrio tondũ ona ndĩkĩrĩ na gĩtĩ gĩa kĩeni rĩ, ingĩkenda kũrũgama rĩ, nĩ njũĩ na ndĩharĩirie atĩ ndigaheo an opposed. That is not possible. Koguo nĩ njũĩ. Okorwo nĩ ũkadefend gĩtĩ No gĩaku. Ndinauga nĩ ngadefend, ndikĩrĩ na wĩra wa kũruta na nĩ hetwo nĩ andũ a Kĩeni rĩ, ona mangĩkĩnjũria ikorwo no ndũgame haha njuge nĩ ngarũgama, mangĩnjũria rĩu wĩkĩte atĩa nĩgetha ũtwĩre nĩ ũkarũgama rĩngĩ, I have first of all to deliver. Mborĩki ũrĩa tũkũhete. Mborĩki ũrĩa tũkũhete. Rĩu niĩ ndũngĩnjigua ngĩaria ũhoro atĩ kana nĩ ngarũgama kana ndikarũgama, no nyambire kuga wĩra ũyũ nĩ ndutĩte. Nyambe ndikĩire andũ a Mount Kenya tondũ tũkĩrĩ kuo tũrarĩ na Wambora mĩaka 10 na thĩna ũrĩa arĩrĩire Embu nĩ twarĩ na Ndĩritũ wa Gachagua na mũthuri ũcio tũmũtĩe mũno na ahurũkĩte. Ĩyo noyo njamba ĩrĩa njũĩ bũrũri ũyũ yanyitĩte, who is a governor, arutire wĩra ũtarĩ warutwo nginya ũmũthĩ. Ũkĩmenyaga Ndĩritũ arutire mĩaka ĩyo na mĩaka 3 arĩ kĩtanda gĩa thibitarĩ, na niwe warehire structure cia gavana Nyĩrĩ. Koguo twambe tuge atĩrĩrĩ, kũrĩ njamba cia bũrũri ũyũ iria tũngĩhota kũrora tuge mũndũ ta Ndĩritũ harĩa othe angĩkorwo arĩ, whichever county he is, makarũgamio na makaheo wĩra nĩgetha makaruta wĩra ũcio. No ndĩkiuge Ndĩritũ nake no ahĩtũkĩirio, arutĩte wĩra ũcio mũnene ũguo arutĩte rĩ, no ahĩtũkĩirio nyamũ ici cia impeachment ta maita 3 kana 4. Yes, thibitarĩ kwanja umaga gĩtanda gĩa thibitarĩ agateng'erio Senate. Koguo no njuge No ndahũragwo nja wa bunge. Bara ta Ndĩritũ wa Gachagua. Yaumaga na mũndũ wendaga gĩtĩ kĩa Ndĩritũ 2017. At Arĩa oneno mendaga rĩ nĩo mamũrutaga. At oneno ya Meru rĩ, there is, I think, a CS ũragwetwo ũrenda gũtuĩka gavana. Rĩu koguo rĩ, ngakiuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ rĩ, tu tuhei ithuĩ athure, na ti kuga atĩ mũtũtĩ nĩ tũgathurwo unopposed, no mũndũ wothe mũthure rĩ, nĩ aheo nginya at least 2026 na nĩgetha wĩra ũkĩrutĩke. Na niĩ nginya mũndũ ũrenda gĩtĩ gĩa Kĩeni kana kĩrĩa kĩngĩ ingĩmwĩra please he kahinda o kanini, tondũ 2026 ndĩrĩ haraihu. Nĩ mũgahĩndĩ ona nĩ kwĩna mizani wakĩnjigĩrĩra ũguo uge atĩrĩrĩ, nĩ kũrute ti kũrute, nĩ gwĩke ti gwĩke. Na mũjumbe gũtirĩ ũngĩkĩruta wĩra na mbeca ciake, nĩ mbeca cia thirikari iria tũkĩhetwo ũkĩrutithie wĩra atĩa. Ta rĩu niĩ no ndĩ ũngĩhe kahinda kana akorwo nĩ ũrĩhe kahinda ndĩ mwĩra ndahetwo mbeca cigana ũna, ndekire ũna nona nona nacio, ũngĩhe kahinda kau no ndĩkĩmwĩre. No ndĩkiuge atĩrĩrĩ, magavana marĩa marĩ bũrũri ũyũ rĩ, nĩ tũhei itĩ ciothe ciraruta wĩra tũcihe gĩtĩo. Niĩ ndinoga kawĩra aheo gĩtĩo, no gĩtĩ kĩu aikarĩire akĩheo gĩtĩo, kĩrĩa njikarĩire gĩtĩ kĩu kĩheo gĩtĩo, kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ ũcio ũngĩ kĩheo gĩtĩo gĩtĩ kĩu, kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ president. Na nĩkĩo waiguaga tũkĩrũĩra president aheo gĩtĩo nĩ Raila, tondũ nĩ aikarĩire gĩtĩ. Ona ũngĩmũima ta Ruto rĩ, gĩtĩ kĩu aikarĩire, the presidency itself ĩheo gĩtĩo. Akorwo nĩ gĩta kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ gavana wa Nyĩrĩ rĩ, ona ũngĩthũra Mũtahi wa Kahiga rĩ, ũhe gĩtĩ kĩu aikarĩire gĩtĩo. This is what ĩyo nĩho ingĩenda kuga. Haha na ti ndĩragĩtua cira wa kũrĩa, no ndĩkĩrĩ na mĩaka ya gũtua cira nĩ nginyĩtie. Ingiuga gavana Kawĩra aheo gĩtĩo. Andũ a Meru mamũthurire makĩmenyaga nĩ mũtumia, na onakorwo no wage kwehutia ũrakũrehe nyamũ cia Infotrak rĩ, ũrehe wĩra wa control of budget. Ĩyo nĩyo ĩbatiĩ kũhe andũ a Meru indication kana gavana ũcio nĩ araruta wĩra. Arakwĩra in the total budget Meru ĩratũmĩrire 71%, and that is a very high one. Kũrĩ Absorption. Absorption to the development budget, that is very high. Ona ndigwĩciria gũtirĩ gavana nyingĩ ikinyagia hau, tondũ mbeca nyingĩ inyuagwo China ikarĩo mandathi na gũkũ thĩ. No gavana ũrerwo kawĩra mbeca iria ahetwo rĩ, budget yake, development budget yake rĩ, nĩ ameire mbeca nyingĩ. That one alone, nĩ nguga nĩyo everybody mũndũ wa Meru abatiĩ. However, rĩu reke ngwĩre Ndĩritũ, ndĩrarĩ ũthoni Meru like a month ago. Na ithuĩ tondũ nĩ twarugĩirwo mũno nĩ andũ a Meru na atumia magĩtũinĩra mũno rĩ, atumia a Meru mainire na harĩa mũico makiuga kabati kabati kaende kaende. Ngĩũria, what is this? I do not understand. What is this? Rĩu twarĩkia igongona ngĩũria atĩrĩrĩ, kabati kabati nĩ kuga nĩ gwaka wĩra, nĩ gwaka wĩra. Na nĩ ũthoni tũthire. Na ithuĩ tumĩte o Nyĩrĩ. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũranyita nĩ tũcio. Koguo ngwĩciria atĩrĩrĩ, Ko ground yake nĩ njega. I want to imagine. I want to imagine. Kawĩra ona kũngĩtio gĩthurano, I think he can still talk to the people of Meru na akĩmere ũrĩa areciria. Rekei tũtige mbara Mount Kenya, tondũ rĩu no aigua nĩ Meru, no aigua nĩ Kiambu, no aigua nĩ harĩa hangĩ, na ciothe irokwo Mount Kenya. Ona kuma rĩrĩa kwambĩrĩirio rĩ, no Mount Kenya gũkoragwo na thĩna. In fact, tiganĩte na haha Samboja harehaga thĩna rĩ, gũkũ Nyĩrĩ rĩ, nĩ Nyĩrĩ, gũkũ Mount Kenya nĩ Nyĩrĩ kwa ũrĩa Kiambu. Nĩ kwa Mwangi wa Iria, nĩ gwa Kabogo, nĩ kũrĩa kũngĩ kwa igũrũ, nĩ kwa igũrũ, kwa Mbora, nĩ kwa Mbora. No ithuĩ no ithuĩ tũroneka haha ta tũragiana handũ ha tũheane nafasi ya wĩra rĩu. Koguo niĩ no njuge- Na rĩu angĩkorwo deputy president nĩ ekũhota gũcokanĩrĩria andũ aya rĩ, nĩ kuga atĩ nĩ egũkorwo nĩwe ũranyitithania kĩrĩma? Wa mbere, ona hatirĩ ũngĩ rĩu tũbatiĩ kũrora akĩnyitithania kĩrĩma. Na by the way, ndĩraigua nĩ neighbor yaku ĩyo. He is my neighbor. He is my constituency. Rĩu we ũkĩthiĩ gwaku rĩ, tũkagera ha Rigathĩ, mũheshimiwa Rigathĩ, tondũ arĩ haha Karicheni, nawe ũgagĩthiĩ na hau mbere, nake akahĩtũka agathiĩ na hau Mũiga. Koguo Kieni is the home of champions, is the home of everybody. It's the home of everybody. Rĩu we nĩwe MP wa deputy president. Ndĩrokwandĩkĩra- Na coaches, nĩwe coach gũkũ tũmũtaga coaches. Yo, MD. ndakĩrĩ gwakwa hau kwa Chira. Ndakĩrĩ o gwakwa, koguo no andũ aingĩ itangĩtinda ngĩgweta haha. Incidentally, ona no ngwĩre nginya gũkũ nĩ njũĩ nĩ kwao, ona no korwo Matiang'i no wa gwitũ. I don't want, ndikwenda kũ preempt haha, no nĩ tũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno Kĩeni, na nĩ gĩkuo tondũ gĩ thayũ, gĩkuo tondũ there is, it's a land of plenty, it's land of opportunities. Koguo nĩkĩo wonaga andũ aingĩ makĩenda Kenya, no kĩo Njenga aragĩũkire, because maũndũ mau makĩrĩ ho. Koguo ũkĩenda gũkiuga atĩ nĩ ngwendithĩria mũgathe Rigathĩ wa Gachagua wendi mwega. Ngwenda kũmwendithĩria kĩ ũhotani akĩnyitithania rũrĩrĩ. I want to wish him well tondũ Nĩkĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa ngoro yake, tondũ nĩ njũĩ mũkĩaragia? Wa mbere nĩ wendi. Onaga agĩkuo manyitana rĩ, nĩkĩ gĩgũciarwo? Andũ manyitanĩte rĩ, na mũtheri nĩ augire rĩ, umoja nguvu, utengano nĩ udhaifu. Nĩ udhaifu. Koguo rĩ, ngwĩciria ĩyo nĩyo thimũ ĩrĩa ĩrĩ ngoro-inĩ yake, atĩ tũnyitanĩte ithuĩ ta andũ a Mount Kenya rĩ, gũtirĩ kĩndũ tũtangĩona na gũtirĩ kĩndũ tũtangĩhota gwĩtia thĩinĩ wa bũrũri na tuone. Koguo nĩ ngũmwendithĩria ihinda rĩega akĩnyitithania rũrĩrĩ. Tũmwĩraga andũ aya othe rĩ, ng'enda thĩ ndĩagaga mũtegi, na niĩ hau nĩ ndĩmwĩraga na no gũkĩmũcokera haha, ng'enda thĩ ndĩagaga mũtegi. Arĩa mekũrega rĩ, ndagatinde akĩmarora mũno, nĩ atũme mũthuri ta Njenga, nĩ atũme mũthuri ta Waihũra, nĩ ona niĩ ndĩrĩ ho na ũrĩa ũngĩ arĩ ho, amwĩre ũrĩa nĩwe warema, na tondũ ndikwenda kũgĩa mahinda maingĩ na ũyũ kana na ũyũ rĩ, werora ũyũ, werora ũyũ, nĩgetha ithuothe na ithuĩ wona akĩremwo ũcio arema gũka nĩ tondũ nĩ wamwĩta rĩ, na ithuĩ agagĩtũmĩrwo athuri angĩ, kana atumia angĩ, tondũ ng'enda thĩ nĩkĩagaga mũtegi. Nĩkĩagaga No mũtegi. age kũnjigua, age gũkũigua, no niĩ anjigue, no njage kũnjigua, no aigue ũyũ. That way nĩtũkũhota kũnyitithania rũrĩrĩ na ithuĩ tũgĩkĩre agenda citũ wega ta rũrĩrĩ, tondũ twanyitithana rĩ, so what? Na mũno mũno rĩ, twanyitithana rĩ, nĩkĩ gĩgũciarwo na nĩkĩ gĩgũtũteithia atĩa ta rũrĩrĩ? Tondũ icio nacio nĩcio ciũria iria tũbatiĩ kwĩyũria. Nĩ twanyitana nĩkĩ gĩkuoneka? Nĩ twambĩte gwĩkĩra agenda citũ iria tũrenda twanyitana. Nĩgetha twakĩnyitana tũgakiuga ehe, ta rĩu ithuĩ rĩ tũnyitanĩte rĩ, hĩndĩ na ndikwenda gũkĩrehe ũhoro ũcio mũno rĩ, rĩrĩa twanyitanĩte mũno hĩndĩ ya Uhuru rĩ, nĩ twahotire kũgĩa na bara ĩno ya gũthiĩ Marũa. That is a milestone. To me, that is a milestone nene. Nĩkĩo ngwenda ũkĩmwĩra ona no age maũndũ maingĩ, no kanyamũ ta gaka ga kuma haha keno gũthiĩ Marũa, kĩndũ kĩa Na bata mũno. kabati kũgera Nyĩrĩ. Nĩ tũragatindĩka na tũrereirwo nĩ president, the current president aratwĩra nĩ gegũtũgĩra, nĩ gegũtũgĩra Nyĩrĩ, ĩto Nyĩrĩ nĩ gũgĩkuĩra agĩkuaga. Tondũ rĩu tũngĩgĩa na shopping center harĩa Marũa rĩ, ĩcoke bara ĩyo ĩrore na Nanyuki rĩ, Nyĩrĩ hĩndĩ agĩthira. Koguo ithuĩ nĩ twageria kuga tũrĩ aikari a Nyĩrĩ, bara ĩyo ĩkinye Nyĩrĩ, tũcoke tũgĩrwo nĩ ĩno ĩngĩ ya Naivasha, and then we bring Nyeri back to life, tondũ ĩngĩthiia kũ bara ĩrĩa na ĩno ĩngĩ na ĩkinye harĩa Marũa, you kill Nyeri, a natural death, yeah, an economic death. Nĩ twakĩũraga Nyeri. No nĩkĩ gĩtũrĩaga, mheshimiwa, na ũndekere tu ngũrie kĩũria gĩkĩ, nĩkĩ gĩtũrĩaga ithuĩ twĩ ta Agĩkũyũ, na mũno mũno andũ a kĩrĩma, atĩ rĩrĩa harĩ ũmwe wanyu mũtionaga ĩ no kũrĩgĩrwo mbokora ĩcamũre mũndũ, no kũrĩgĩrwo nyahunyu ĩhũre mũndũ? Uhuru agerio gacĩra kau, mũndũ ũgwĩtwo deputy president, sincerely speaking, niwe gwa kahinda gaka Niwe ukire na gĩtĩ kĩrĩa ĩ njũng'wa ĩrĩa niwe mũnene witũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ. Yet o aya atongoria a o inyuĩ rĩu atongoria a Gĩkũyũ ndauga itongoria othe mũndũ wothe ũthurĩtwo no maracoka gũka kũmũhũra haha atĩa? Nĩkĩ gĩtũrĩaga, nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ tũrĩaga gaitũ? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, he mũgambo warĩtio nĩ mũthuri na nĩ akomire etagwo Masinde Muliro. Masinde Muliro augĩte a politician who has no ambition, has no interest, have no business being a politician. No ambition cia andũ aitũ rĩ, igakorwo nĩ the burning ambition. Ti ambition cia gwĩka wega, nĩ ambition cia kũnyarira rũrĩrĩ. No ngwĩre Njenga, from where I sit, tũtigwĩtĩkĩra na tũtũgwĩtĩkĩra na kwaria ũru, nĩ tũgakora aihũra tũkamwĩra we kritiria thutikagĩo we nĩ woka mũno. And we are starting telling these people, mũndũ tũngĩona ta arakĩria mĩhaka tũkamwĩra. Ũrauga gatagatĩ-inĩ kanyu mbunge. Tũngĩona tũrakĩgĩa na burning ambition cia maũndũ maya ma kĩrũciũ na ka ma mbere rĩ. Angĩkorwo nĩ tũrendire Uhuru na tũramwĩra mũnene gwa kahinda gaka ndũrũme tũigĩrĩire gĩcegũ nĩyo na ĩrĩa ĩrahaica rĩu rĩ ĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua. Na ndauga kwanja ndinauga atĩ kũhe mbegũ. Nĩyo ĩrĩ igũrũ. Nĩyo ĩrĩ igũrũ. Rĩu nĩyo ĩrĩ igũrũ na nĩyo ĩraria rĩu. No nĩ kũrĩ gĩkorwo na hĩndĩ ĩngĩ nake ũngĩ agagĩũka. No gwa kahinda gaka rĩ, ĩtĩkĩra mũnene. Ona angĩkorwo no tũnyitĩrĩire mũthĩgi rĩ, reke tũgũthondekere itũra igongona ũneane mũthĩgi kwĩ Rigathĩ. Nĩgetha onake akĩigue nĩ twakĩmuoya ta mũtongoria witũ. Ona ndũngĩgĩtũra na mũthĩgi forever. Tuwa gũgĩtũrwo naguo. Tuwa gũtũrwo naguo. Nĩ wakinya hĩndĩ ũneane. Kĩũria kĩu ndakũria tondũ wa rĩrĩ, haya ta reke twĩthiĩ Senate tũigue nakuo kũu marahũra ũmwe wao. Matiroya atĩ matirahũra mũndũ umĩte rũgũrũ. Kawĩra githĩ ti wao, githĩ ti o mokĩrire tene makĩmũthura. Ta reke tũigue rĩu ũrĩa marĩmanĩte kũrĩa Senate. 264 and 265 of our volume 4. I'm there. That is where standing order number 65 starts. Yes. I want us to go to page 265. I'm there. And I want you to read for me standing order number 65-4. 65-4. And I read, when the order for the motion is read, the Speaker shall refuse to allow the member to move the motion unless the Speaker is satisfied that the member is supported by at least a third of all the members of the Assembly to move the motion, provided that within the 7 days' notice, the clerk shall cause to be prepared and deposited in his office a list of all members of the Assembly with an open space against each name for purposes of spreading signatures, which list shall be entitled Signatures in Support of a Motion for the Removal of Meru County Governor by Impeachment. And you confirm that it is pursuant to Order 65-4, or rather 65-4 was adhered to, and that is why you signed where you have said you signed. Yes. From the reading of Order 65-4, it is not possible for a member to be coerced or forced to sign. It is possible. Were you coerced? Yes, I was. Have you produced any evidence that you were? In the affidavit, it is mentioned. Which paragraph? Number 6. And also number 8. You say that you received calls instructing you or urging you or whatever. Receiving calls is a way. Where does it say in this affidavit that you are forced to sign? Do you know the content of the calls? Where does it say that you are forced? In the calls. Sorry? In the calls. Can you read 65.5? Order 65.5. 65.5, and I read, any signature appended to the list as provided at paragraph 4 shall not be withdrawn. Are you aware, sir, that you cannot run away from a document that you have signed in law? Yes. Are you aware, sir, that a signature appended under Order 65 cannot be withdrawn, just like you've read? Yes. I put it to you, Bwana Muna, that you signed in support of the impeachment motion a signature which is irrevocable, no less. And then when you were taken to Masai Mara with the other 9 members, is when you decided to change your mind. The Masai Mara story, I've heard it from you. Mr. Speaker, I will yield some of my time to my colleague Mawira. I'm done with my cross-examination. Honorable Speaker and the Honorable Senators, my name is Mawira. I have not more than 3 questions for the witness. Mr. Muna? Yes. From the video that was played, yes, you said that the captions that are written in that video are part of the video. Yes. Are the speakers in that video speaking in English or the Meru language? The Meru language. How then can the English captions be part of the video? Any language can be translated. So it is a translation? It is. It is not part of the video? Now, a translation is not part. Previously you said it is part of the video. Now you're saying it is a translation. So let me make it clear. Which is it a translation or it is part of the video? Let me make it clear. For the Senate to understand the language, it had to be translated. I don't see anything wrong with that. Do the cameras capture captions? If you take a recording, for example, of the proceedings hearing, will the cameras capture include the subtitles? I'm not a professional photographer, I don't know. Okay. You voluntarily went to the clerk's office to sign the verification form? Not voluntarily. Not voluntarily? Yes. But you went to the clerk's office? Yes. Who coerced you to go to the clerk's office to sign? I have answered that from the previous questions. Were you pushed to the clerk's office? What do you understand by Were you carried there or did you walk to the clerk's office to sign? I walked. You walked? Yes. Voluntarily or you were pushed? Involuntarily. Who coerced you then? I've seen there were calls. You were coerced by a phone call to go and sign? You can. And you say that you represent the people of, is it Ntima West or Nyaki East? Nyaki East. So your people should believe you to say that you were coerced through a phone call and that independently you cannot make a decision on your own on whether to sign or not to sign. Bwana Counsel, we have seen politicians dying in the course of duty. Do they die voluntarily out of politics? No. You will confirm that nonetheless you signed. Nonetheless, I signed involuntarily. And your signature cannot be withdrawn? It can't. Okay. This is 500,000 and you are our lucky winner of last week. So umeamini sasa? Yeah, I am not done. I also have goodies for you. Yes. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante Mungu sana. abariki nini kabisa. Asante. Kabisa. *487*3# is the magic code. Win 100K daily, 500K weekly and 3 million on the grand draw. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast self-drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako. Insurance. Kujisajili bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ndani wika tena uru. Nuna kwaragia na ihenya muno. Ta he kindu rageria kuhitha. Oh, okay. Mitali nĩoĩ ũhoro wakwa na Prachi. Ona rĩrĩa nĩngĩgũkire kũruga ici tondũ wakorete ngĩruga matumbĩ. No icio ũithĩtie thĩ. Niĩ ndĩrakwĩra ũyũ niĩ nĩanemete. Ngatho nyingĩ mũno, reke tuingire harĩa hetagwo ha gũtiriha na ũyũ akauga Njengambia mheshimiwa Chieni tunamtambua yeye sana tukiwa wakaji wa Kieni ni Elijah Mbiriri ũcio ũngĩ kũria ũrĩa MP witũ nĩkĩ gĩtũmaga impeachment cionekaga tu o mwena wa Mount Kenya. Ngwĩciria nao makĩrora nĩ marona Njenga mũthuri ũcio nĩ oiga wega mũno president aheo gĩtĩo na kauga ona Njenga na Ndiritu Waihura tumuhe gĩtĩo nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩu mũikarĩire. Kauga tondũ tũtingĩhota gũikarĩra ithuothe nĩ kuma Mama Grace aratwĩrora ekĩno. Hello, ask MP about Tarmac Road ya Karisheni Munyo Road iko na portal sana. Mũndũ gwĩtwo Geoffrey kuma Luisoi. Ni wega mheshimiwa, ni mĩario yaku miega. You are truly a national leader. Question: there is a lot of discussion about improvement in coffee, tea sectors. Why is there not much talk about milk? Is the major concern of constituents ni miano wa Gachara na ingĩ nyingĩ kwĩ ingĩ ndĩrona ngwĩciria ĩno ti ya gwaku no nĩ ya mũndũ ũrauga Chinga Boys nayo ĩrorwo. Rĩrĩa mũkuonana na MP wa mwena ũcio rĩ mwĩre andũ nĩ marauga Chinga Boys ĩrorwo, akauga Sioro dirty, disgusting. The food is not well cooked. Water is very contaminated and Where? dirty. Where? Chinga Oh, Boys. oh. Kũndũ kwa Wainaina? Chinga Boys. Eh, nĩ marĩtwa Ngwĩciria nĩ tũrĩanaga. marĩtwa Marĩtwa mahanana. marĩanaga. Please check on Chinga Boys with immediate effect, please. Na ningĩ nyingĩ twĩnacio. Na Njenga nĩguo agĩcokanĩria rĩ barabara ĩno ya kuma harĩa ha Kanyagia tondũ nĩ njũĩ gũthiĩ mũgũnda mwena ũrĩa ũngĩ na gũthiĩ kuma Kanyagia gũthiĩ Ndraca rĩ, barabara ĩno nĩ ĩrĩga njega gwĩkĩrwo karami. Marauga atĩ yekĩrwo karami karũrĩmĩ ũguo ĩihũire marima. Cokanĩria cio. Okay. No wega andũ a Kieni nĩ ũndũ wa kamweke karĩa mwaheire na wĩra ũrĩa mũhete. Thengio na nĩ gũtuĩka patient tondũ wĩra ũcio mwaheire ndingĩũruta na mũthenya ũmwe ũthire. Nĩ mũtuĩkĩte patient enough. Ta rĩu nĩ njũĩ kwĩna mbura, bara citũ nĩ thũku. Kieni kũbataraga kura o mbura ta ĩmwe kana igĩrĩ, bara ciothe igathũka. Na rĩu harĩa tũkinyĩte tu ona andũ marahũrĩra ngamĩra, reke ikure gũkĩe tuone nĩ cigana ciathũka na nĩkĩ gĩatigara, tondũ bara cia Kieni, they are bad now. I can imagine and I can confess and confirm atĩ bara citũ ciothe nĩ njũru, na ona ndĩramakaga ũrĩa kĩgeranio gĩgwĩkĩka, ĩ ũrĩa gĩgũkinya cukuru. Ta rĩu kũngĩkĩria hau rĩ, mũkũigua ndege cioka gũtwara kĩgeranio Kieni, tondũ our roads are bad and I accept they are bad, na gũtirĩ contractor rĩu ũngĩingĩra site, tondũ ona material ũrĩa ũragĩthiĩ gwaka ũragĩaka ũgũtwarĩra kũ nĩgetha ikinye kũrĩa ũrenda gũthiĩ? So andũ a Kieni, thengiũ nĩ ũndũ wa gũtuĩka patient na kũ understand. Na niĩ nĩ ndamwarĩria na ndamũhoya mũreke kure gũkĩe tũmenye nĩkĩĩ gĩathũka na nĩkĩĩ gĩatigara. Twarĩkia kuga hau, njuge atĩrĩrĩ, andũ a Kieni, thikĩrĩriai na mũthikĩrĩrie na matũ merĩ. Nĩ ma nĩ tũheetwo mbeca cia CDF, na gũtuĩka very open, ndaheirwo ngiri 165 million, nĩcio mbeca iria twaheirwo Kieni. Out of that, no ndĩmwĩre nĩ twaheire bursary 50 million, na nĩ njũĩ bursary citũ itianyotokire tondũ ciana nĩ nyingĩ, no mũikare muoya atĩ ndamũheire 50 million, na mbeca icio ndiaingĩrĩire mũkĩgaya, na ndirĩ mũndũ ndendireire kana itũra rĩrĩ kana rĩrĩa rĩngĩ. Twaheanire mbeca icio across board and everybody. Harĩ mbeca icio nĩ twacokire tũkĩongerera mbeca ingĩ makĩria ma mirioni 15 cia kũthomithia ciana iria ciarĩkirie form 4 na itionire gwa gũthiĩ na gĩthomo kĩao gĩgĩkinya ta gĩakinya mũico, na tũkĩoya ciana 1505, tũgĩcioya tũgĩcingĩria all our polytechnics iria irĩ Kieni. Tũkĩingĩria Nairutia, tũkĩingĩria Amboni, tũkĩingĩria Watuka, tũkĩingĩria Kariceni, tũkĩingĩria Kĩamathaga, tũkĩingĩria Jeti, tũkĩingĩria Kaludas. Kũrĩa tũtahotire kũingĩria ciana no kũndũ gũgwĩtwo Kĩmahũri Polytechnic. Ciana icio citũ ciothe irĩ kũu na nĩ ithomete wega, na no ndĩmwĩre gĩthomo kĩrĩa tũrathomithia ciana cianyu nĩ gĩthomo kĩega. Tũramathomithia in conjunction kana tũnyitanĩire na Nyeri National Polytechnic. Mwana ũrĩa ũtahotire gũthiĩ Nyeri National Polytechnic, tũraoire gĩthomo kĩa Nyeri National Polytechnic tũrakĩrehe Kieni, na kĩrathomithio na syllabus na under tutorage na supervision ya Nyeri National Polytechnic, na kĩgeranio megwĩka a national examination, na gĩgwĩkwo kuma mweri 4 gũthiĩ nginya mweri 20, na ciana Nĩ kĩa icio NEC? Tweka Nyeri National Polytechnic nĩ ĩratuĩkire an examination body, not a NEC kana NITA kana any other polytechnic, kana ta rĩu Nairobi University ndũĩ kĩgeranio nĩ internal, nĩ kĩao. So that is how it is. Nyeri National Polytechnic is now under Kenya National Qualifications Authority. It is an accredited examination center, examination body. Koguo nĩyo tũramahe na nĩ gĩthomo kĩega. Nĩ tũrarĩ kũrora ũrĩa ciana citũ ithomete iyo rĩrĩa rĩ iyo mbere mũthenya ũrĩa ndokire hwa kĩroko iyo, na tũgĩkora ciana iria ireka welding, iria ireka masonry, iria ireka beauty, iria ireka all courses. Tũrathomithia course 20 different kũringana na kĩrĩa mwana arenda gũthomithia. Hau naho tũkĩheana mirioni ta 15 nĩgetha ciana icio citũ ithome, na nĩ ithomete wega, na kĩgeranio nĩ igwĩka December. Ciauma December ithiĩ internship, o nĩ tũmetheire gwa gũthiĩ, na ũrĩa ũtarĩ gwa gũthiĩ no tũgũthiĩ tũgĩethaga. Graduation nĩ mweri wa gatatũ, na tũkagraduatithia ciana 1505. Aya atano rĩ, nĩ andũ ndethereire, marĩ na Kaũndũ very special tondũ marĩ mĩkora ya mĩcinga. Ala. Rĩrĩa mokire magĩtũkora na borithi makiuga ĩno nĩyo mĩcinga ĩrĩa tũiyaga nayo, na ithuĩ nĩ twacarenda mĩcinga, tũrenda gũthiĩ koci cia Mheshimiwa Njoroge wa Wainaina. Ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩekire Njenga, no wa ciana ciakwa ndoire, tũkĩoya mĩcinga tũgĩtwara borithi, tũkĩoya ciana tũgĩtwara cukuru. That is the biggest achievement iria ingiuga hakwa niĩ njĩkĩte. Hau naho nĩ twaheanire mbeca icio, no tũgĩthiĩte tũgĩtũmĩrĩte mbeca ingĩ nyingĩ, kũrĩ cia bursary, kũrĩ cia kĩci, kũrĩ cia kũrani obici na maũndũ marĩa mangĩ marĩa mothe twahotete gwĩka. Nĩndakwĩra nĩ twakĩte irathi ta 30 at a cost of 45 million. Mũngĩthiĩ mũkĩringanagĩra na mbeca icio rĩ, no muone mbeca nĩtũthiĩte tũtũmĩrĩte wega. Ndĩramwĩra ũguo tondũ rĩrĩ ndĩ in front of the camera, na niĩ mbeca nĩ mũtirĩ mwerwo mbeca nĩ cigana na ũrĩa ihũthĩrĩte. This is the first time I'm coming on the national TV na kũmwĩra this is your money, I can account for every coin ĩrĩa mwaheire, ndĩmwĩre mbeca ithiĩte ũũ. Harĩ irathi ici twakire rĩ, Kĩeni, Njenga na Waihũra, Kĩeni nĩ kũndũ kũraingĩrirwo rĩu the other day, na unlike ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta Mũthubarĩ kana ta Mathĩra kana ta Tetu rĩ, ũgũkora cukuru yakirwo 1940, ndĩrĩ na kĩndũ kĩngĩ ĩrenda gwakwo. No Kĩeni ũrakora athuri mathire makĩnyitanaga cagi ũrĩa maheo mũgũnda magĩaka karathi ka mbaũ. Rĩu tũrathiĩ tũgĩitaga mbaũ icio, tũgĩitaga tũgĩitaga tũgĩitaga, tũgĩakaga irathi ingĩ njerũ. This year board yakwa nĩ ĩracemanĩtie ira na ĩrahĩtũkia maũndũ maingĩ mũno, na ndikoragwo ho makĩhĩtũkia tondũ nĩo marepresentĩte andũ kũu matũũra-inĩ, na nĩ ndĩrerwo ũrĩa marekire, na ndĩrerwo nĩ marekire maũndũ ma bata mũno. We are going to do so many other classes, we are going to give a lot of bursary, the same program ya ciana ici rĩ, iria itanoyo this the first cohort rĩ, nĩ ikũingĩra in the second cohort, na nĩ tũkeciria nĩ tũgeka ũguo mweri wa gatatũ kana wa kana. Koguo nĩ tũrathiĩ wega mwena ũcio. No njuge gĩthomo hau nĩho ũnjĩtĩkĩrie tu njuge ũhoro wa gĩthomo, ndĩmwĩre atĩ Kĩeni tũrarĩ na ciana ta ngiri hakuhĩ 4 iria irekĩte kĩgeranio kĩa form 4 last year. Harĩ ciana icio tũratwarire ciana around 380 to the university. That is a very low number, indeed very low. Ĩ ũkaigua namba ĩyo nayo yagwetwo no ciana 2,000 wagwetwo, ciana icio ũkaigua ona ndũnakena nĩ ciana icio ũrĩa ciagwetwo, atĩ harĩ ciana 2,000 twatwarire ta ciana 380 to the university, na ciana icio twaro cieni cierĩ nĩ cieni cierĩ, na twarora ũguo nĩ tũrarora ciana icio nĩ Narumoro boys, Narumoro girls, Narumoro boys, Darasha, Graceland, cukuru ta icio ũguo. Watuka nĩ Koguo ũgakora watuka nĩ yakuire kana yariũkire? Watuka nĩ tũkwaria ũhoro wayo, na nĩndagwĩta harambee mweri 10 December. We are having a harambee in Watuka kũriũkia cukuru ĩyo, it is dead. Watuka ĩrĩa ũĩ ĩrĩa mwariganĩtie nayo rĩu ĩrĩ na ciana 79 out of 600 iria irathomagĩra kũu a few years ago, rĩu ĩrĩ na ciana 79. Koguo nĩ cukuru ĩrorete kũhingwo. Cukuru No tũtikũhi- ĩngĩkua ciana 600 ĩrarĩ na ciana 600, rĩu ĩna ciana 79. 79. Nĩkĩ nĩ atĩa gwathire na mbere? Hau tũtikwarĩrĩria TV-inĩ tondũ ndikwenda kũraga aciari ngoro, but I'm on it. I am 100% on it. That's a national disaster. Kũngĩtuĩka atĩ ciana 600, mheshimiwa. Hau ũbatiĩ kwarĩria haha. Kwarĩria haha ũhoro. Haha rĩ, ciana Ndũratire ici rĩ, thitina. ciana ici rĩ, ta rĩu form 1 rĩ, ona tũkinyĩtie ciana 15 out of na kwĩna arutani wathomithia. Oh yes, nayo TSC ĩgacoka ĩgatwera arutani arĩa ngũthi ngũthi ngũthi, ĩtoo ciana cia kiuma no nginya arutani marutwo. Koguo nĩ ndĩrenda kwĩra aciari, mũndũ wĩna mwana watuka na mwana ũngĩ, mũndũ ũgũtũhe ciana watuka, rĩu nĩ different dispensation. Nĩ nĩ mũmbunge na cukuru ĩyo ndĩrandĩkire mwarimũ, akorwo mena arutani 10, am the 11th teacher, koguo no nyingĩre cukuru ĩyo anytime, any hour, kuona ũrĩa tũreka. No tatwĩre atĩrĩrĩ mũndũ witũ. Yes. Tondũ ndĩ wa kũu na no igua Njenga nĩ arokire Watuka rĩ, Kieni West yarĩ na macukuru merĩ ma goro. Darasha and and Watuka. Watuka. Then tera andũ haha atĩrĩrĩ, andũ mangiuma atĩa, ciana ingiuma atĩa? By the way, Njenga ndatigĩte kuo tũgatwara book harvest, tũgatwara mabuku na professor ugaga gwĩtagwo Watuka, Watuka kana Watuka, professor ndaramenya wega. Wa mbere no twarĩ rĩ. kuo ta ndagĩka ĩmwe tondũ nĩ njũĩ no tũkũrĩa cia barabara rĩ, guokire atĩa Watuka ĩkiuma kuma ciana 600? Ĩ tondũ ĩyo rĩ yahũnagio nĩ Kieni West and East, kũu nĩkuo ciana either arĩa matanahota gũthiĩ Endarasha Boys magathiĩ kũu. Guokire atia mundu witũ, tondũ twaiguire ngenga nĩ kwahe. Atĩrĩrĩ, ti arĩa mete gũthiĩ Daracha Boys magathiĩ Watuka. They were competing for the best brains kuma Kieni, either ũthiĩ Watuka na ũthiĩ Daracha, because they were equal in terms of delivery. They were equal. No no gwagĩkinyire handũ gũgĩkinya cukuru nĩ yambĩrĩirie gũtebeba hanini, indiscipline hanini. Was it management? Management nĩho horo ũrĩ, nĩho horo ũrĩ. Ta rĩu bathi ya Watuka nĩ kũhitha tũhithĩte tondũ nĩ ĩroka gũtahwo. Auctioneer matindaga cukuru magĩetha mbathi, no tũkĩmĩhithĩte handũ tũĩ, tũmĩhithĩte handũ tũĩ. Twambe twethe mbeca, twambe twethe mbeca. Ũmere moka matahatũmanĩrĩre na ithuĩ. Ĩra ithuĩ magĩtũhe kahinda tũcokie ciana cukuru, aciari metĩkĩre kũrĩha school fees, tuone nĩ tũgũcokia cukuru ĩyo riri wayo. Ngwendaga gũkiuga hihi management nĩ yagĩire gathĩna. So tuna principal mwerũ kana ũrĩa ũrarĩ ho? By the way, waihũra mwarimũ ũrĩa ũrĩ kuo rĩ, arehetwo tondũ kũrĩa arĩ he was doing very well indeed, very well, no akinya kũrĩa agĩkora environment i very harsh. No rĩu twĩna Is it the community? It's a combination of many things. Kĩrĩa No ũtũtĩka. nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, twĩna athuri na atumia a Watuka maraugire Watuka ndĩkũhingwo, na nĩ ngwenda kuga ta mbarĩ ya ĩno ya Watuka Raida, mwarimũ wa gĩtũ maugĩte na makerũma na Kini na Kamunya na Stanley. Ĩ mwarimũ Mbogo? Mbogo nĩwe ndĩrakwĩra, nĩwe ũtongoretie rĩu timu ĩrĩa ĩraugire Watuka ndĩkũhingwo. Mbogo wa Gĩthu. Mbogo wa Gĩthu nĩwe ndĩrakwĩra, nĩwe ũtongoretie akauga Watuka ndĩkũhingwo, it's our village jewel na ndĩkũhingwo. Koguo na ngakĩmanyitithania na atumia na athuri angĩ makanyita cukuru ĩyo na Tũhoro mamĩtwara. tũhoro barabara tondũ rĩrĩ O hau tũrĩ hau rĩ, no ndĩmwĩre atĩ andũ a Ken West, ndĩmere nĩ njũĩ nĩ nĩ tũratindire na inyuĩ na China ũrĩa ũraka barabara ĩyo, nĩ twĩkĩte intervention nyingĩ mũno. Waria ũhoro wa Kanyagia gũthiĩ Ndaraca. Reke tuge kuma Endaraca gũthiĩ Charity, gũthiĩ Watuka, gũthiĩ Mbaringo, gũthiĩ Kĩmunyũrũ. Bara ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ under contractor wĩtagwo China 10. Ndĩramethire tondũ ndiamakorire nginya ngĩthurwo, ndiakamakorire site. Ndĩrametha, ndĩramona. Matigire maita tĩri. Ndĩratiga, ndĩramethire nginya ndĩratiga ndamona, ndĩramacokia site, maranjĩra nĩ mbeca matarĩ. Ndĩramatwara kwĩ mũnene witũ, the deputy president, na ndĩracoka ndĩramatwara kwĩ Murkomen. Rĩu nĩ mbeca twĩ stage-inĩ ya mbeca, korwo gũtiraura rĩ, kũringana na mĩtego ĩrĩa twatigĩte twatega rĩ, na tuge mĩtego itũ nĩ ĩkũnyita, twabangĩte hihi gũgĩkinya the first week of December, nĩ megũkorwo macoka site-inĩ na mambĩrĩrie gwaka, na mũno mambĩrĩrie mwena ũrĩa wa kura mawe kũndũ bara ĩroirwo nĩ mbura ĩrathambio ĩratuĩka washed, nĩ ĩratuĩka. Koguo andũ metĩkĩrie. Kuma haha so ndakũhanyũkia to kũndũ njũĩ na njũĩ ndikuonaga maita maingĩ kuma haha haha Kanyagia rĩ, ĩiyũire mahira Rĩu marima rĩ, nginya bara ĩyo rĩ yakĩtwo under program ya Road 2000. Road. Ĩtagwo Road 2000, Road 2000. Yakagwo na Rĩ, moko. Yakagwo na moko. Hihi kũrĩa yakagwo rĩ, ndiũĩ how you can do such a low volume, ĩ barabara iria ciĩtagwo low volume. Karami kaigana ũguo. Yani yakagwo na ngurumara ĩ ũguo, na ngurumara na moko, kũhũra tarĩ plaster. Tarĩ ũrahũra. Gũthibinda. Ĩ, tarĩ kũhũra na ngurumara ũguo rĩu. Nĩkĩ gĩatũmire wĩra mũru nguru? Atĩrĩrĩ, bara yakwo na ngurumara. Yakagwo na ngurumara, I'm telling you, yakagwo na ngurumara ũguo, kũhũra ũguo, kũhũra ũguo atĩ Gũkoroga. kwĩ bara Nĩ ũraka. gũkoroga. Yes. Nĩ nyũmba cia gĩcagi ciakorogagwo cia thĩ. Na rĩu ti ona kama mangĩagĩta Ĩkagucio mũkono. Ĩkagucio mkono. Nĩ ya moko actually, nĩ ya moko actually. Technology ĩyo tũtingĩtĩkĩra gwaka rĩngĩ nayo Kĩeni na akorwo Yakagwo nĩguo ĩtuĩke kĩ? I don't know, ona ndingĩtĩkĩra to rĩu rĩ, bara ĩyo rĩ ĩtuĩkaga nĩ yathirire na ĩkĩhandwo over rĩu. Koguo rĩ, ta rĩu mwaka ũyũ rĩ, nĩ tũramĩhe mirioni 5 cia maintenance na ndĩthiĩte ona mĩaka 2, no rĩu harĩ mbeca ciakwa Mirioni 5 harĩ mbeca igwĩka atĩa? ciakwa ciakera, harĩ mbeca ciakwa ciakera rĩu no gwĩkĩra potholes. Gũthinga marima. Potholes, yes, na nĩyo ndĩninĩte mĩaka 2. Koguo that was a real cheat. Kenyans nĩ twahenirio hau. Ũraga atĩa ũthiĩ kũrĩ deputy president na Murkomen rĩ Ĩno nĩ program thiru. Ketangĩnyitithanio nĩ China, China ũyũ ũraka kuma Endarasha rĩ. By the way, that's an agenda. That's an agenda. Ĩgĩakwo rĩmwe. No rĩu ngwamba gũthika irima rĩ hawatiri kana ngwamba gũthika, ngwamba gũcoka haha irima-inĩ rĩrĩ. Ndũĩ nĩ magereire? Nĩ harahĩtũkĩka. Rĩ for the first time me president na deputy rĩ Yes. Nĩ mokire ndamageririe. nĩ magereire bara Nĩ ĩyo. ndamageririe ĩyo, no rĩrĩ, reke nyambe thinge irima rĩ hawatiri na Karami. Njoke nyambate harĩa ha Chief Kebo ha General Kebo. General Kebo. Rĩu watuka wa gagatara kwa girls. Embaringo. Rĩu thiĩte na hau twambe tũgĩthondathondeke handũ hau gwĩko na kũndũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Njoke tũkĩhoe Ngai njĩra ĩrĩa ya kĩmahũri rĩ contract ongererwo payment ĩtuĩke facilitated irakwo nĩ ya local contractor no rĩrĩ ndangĩgĩa kana mbeca ciake. Kũrĩ local contractor wa kabara. Nĩ twakaga na nĩ twagenda gũkũria nĩ marĩkagia. Kũrĩ ũmwe ũngĩnyonia ũguo wakaga akarĩkia local contractor. I have no reason to believe atĩ andũ aitũ tiahoti wĩra. Niĩ waihũra no ngwĩre bara ĩrĩa ĩrambũrirwo ya kuma Sagana gũthiĩ Marwa yakĩtwo nĩ Kirinyaga Construction who is a local contractor na ĩrambũrirwo ĩrĩ o njega. So it's a good road. Our people can still work tondũ it's a high for, ni high traffic na nĩ ĩraikarire makĩria ma mĩaka 10. Koguo nĩ ngwenda gwĩtĩkia atĩ andũ aitũ no mararuta wĩra wega. Njoke njuge tũkĩrĩ o hau njuge atĩrĩrĩ nĩ ũkũrĩtie ũhoro wa maĩ na kahũa na mbeca cia igwa. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ andũ a Kĩeni niĩ ndirĩ o ũguo tu mũndũ ũkũrigwo nĩ kwĩyarĩrĩria. Rĩrĩa thirikari ĩraheanire bilioni 117 kũrĩa Koigwa rĩ nĩ ndĩrandĩkire kabuku-inĩ ka ngoro. Iroka ĩrahe andũ a kahũa bilioni 8 ndĩrandĩka kabuku-inĩ kangĩ gakwa ka ngoro. Thĩinĩ wa Kĩeni ithuĩ tũtirĩ na kahũa, tũtirĩ na igwa, tũtirĩ na kĩ. Ithuĩ ona tũtikwenda kũheo mbeca cia waru, tũrenda mbeca citũ ithiĩ maĩ-inĩ. Wona twaheo maĩ-inĩ rĩ, twaikio mbeca citũ iheo maĩ-inĩ rĩ, na tũtigakĩrwo mega dam ĩrĩ atĩ the first intervention ĩkorwo ĩrĩ second intervention. First intervention rĩ nĩ tũrarĩ gũcera damu ĩtagwo Hombe Dam iha Mathira atigite yako nĩ Maina Kirinyaga na Ndiritu agachagua Hombe ithereti Ndiritu agachagua na Ngai amũige wega. Once again I say mũmbunge mũmbunge nĩgetha gĩũka kũrĩkio nĩ Kirinyaga agĩũka kĩrĩkio nĩ Kirinyaga. Na nĩ tũrĩ na ĩngĩ twakĩte handũ hetagwo Kabunda harĩa Mwĩchũĩri ĩheaga kũndũ gwĩtagwo Kahuho maĩ. Nĩ ka stream kanini tũgaka kanini ta rĩu kũrĩa kwanyu rĩ tũkaga gũtega demu nene tũgathiĩ harĩa Kamĩgogo nĩ harĩa Kamĩgogo ĩrĩ tũgaka hau na tũkamĩehutia from the main river ĩrĩa kaingĩria maĩ hanini tũcoke tũnyitithanie project ta 2 kana 3 nĩgetha iheo maĩ nĩ demu ici. That is the simple interventions ndĩrenda gwaka. Tondũ ndarora ũrĩa mega dam ciakĩtwo rĩ inclusive Karimino and others rĩ ciakĩtwo over years. Ithuĩ tũtingĩhota gweterera over years. Ici nĩ dam ndĩrenda gwĩciria atĩrĩrĩ twathiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Njerũ rĩ minister Njerũ na ndĩ na date nake na ndikugĩra haha rĩ twĩ na date nake rĩ I'm finishing my papers iria ndĩrandĩka kĩrĩa ndĩrenda interventions. Tondũ to wega gũthiĩ gũikara thĩ kwa mũnju kwa waziri ũmwĩre tũteithie ũũ without putting something on paper a reference point ĩrĩa rĩ ũkũmũtigĩra athomage na akĩnengere technical team yake. Ona ithuĩ kũrĩa to niĩ nyiki ndĩrandĩka with a technical team yakwa tũnyitanĩte na Tana Waterworks nĩgetha twanyitithanie icio ciothe rĩ tũcirehe haha na ithuĩ one twĩkĩte na technical team. I think that is what we want. Kũrĩkia tũrarĩkia. Yes. Njoroge wa Maina ndamuona nĩ akinyĩte gũkũ no uga wĩna kabuku ka ngoro. Tandĩka gaka kabuku ici kabuku-inĩ gaka. Barabara ya Lusoi. Lusoi Nyambo. Nĩ Loithoi. Loisoi. Haya, handũ hetagwo Wendiga. Wendiga. Gwĩtagwo Wendiga. Wendiga marauga gũtirĩ thukuru secondary school. Na Wendiga nĩguo yahĩtũkaga. Wangarĩ kuma Kĩeni nĩwe arauga Wendiga gũtirĩ thukuru. Barabara ya Wendiga still. Harĩa hawa ng'ondu. Maturanguru Road. Harĩa hawa ng'ondu na kĩnyũmba-inĩ na Maturanguru. Mũturanguru. Nĩ Mũturanguru. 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 Haya, thukuru nĩ irorio mũno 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 mũno. Andũ nĩ marauga nĩ ũrutĩte wĩra mwega na mathukuru no nĩ marenda kuona more schools kũrĩa itarĩ kuo. Nyambe ngũhe intervention ya naihenya. Ta rĩu Narumoro rĩ tũraka nyũmba cia ngoroba na maũndũ marĩa mangĩ. Narumoro town we are doing a mega primary school nigetha tũmĩ beautify na tũmĩtue itũra ritũ rĩthakare ta marĩa mangĩ. We are doing the same in Muiga. Ta rĩu Muiga kwĩna mirioni ta 5 iraruta wĩra tũretereire cukuru ĩhingwo. We are going to beautify our town schools cia Kataguo. Koguo ithuĩ cukuru nĩ twĩkĩrĩire na kũmwe tũtinahota gwaka tondũ ciana irarĩ oni rĩu ciahinga nĩrĩo tũrathiĩ gwaka. Koguo aciari a macukuru nyingĩ twetereire this December nĩ mbura ĩno twetereire tondũ cukuru ciahinga primary rĩ mbura ĩraura rĩu koguo twetereire gũkĩe tũingĩre tũrĩkie cukuru citũ and we are doing well on. Mheshimiwa Wainaina, ulituahidi kutuwekea stima mahali ulikuwa ukifanya mikutano Kibera Road. Hiyo line yote hakuna Kibera? stima. Hau nĩ ha? Dieu marauga Kibera Road. Dieu Njuge atiriri uhoro wa thitima nĩ ngwenda kwaria hanini na njuge ndĩna gĩkeno mũno nĩ gũkorwo atĩ one of my colleagues arĩa twacindanaga nao gĩtĩ kĩa mbunge rĩ etagwo Alex Kamau wa Cira wa Toto. Na nĩ tũrĩkanĩire nake tondũ tũrakĩrutĩra andũ amwe wĩra ngamwĩra we mũnene tondũ no agĩthurwo harĩa rĩ tũnyitĩrĩre thitima niĩ na nyitĩre maĩ na barabara na gĩthomo onawe waihũra woka waheo kawĩra nĩ thirikari rĩ niĩ ndikwenda kuga atĩ no niĩ nyiki ingĩhota kũruta. Harĩa waheo rĩ na ningũnengere gĩcunjĩ gĩa kĩeni ũkũrie. That is how we are doing. Koguo nĩ ngũmera no ngũcoka kwĩ Wachira rĩngĩ matũra mau mothe nĩ ndĩmoete na nĩ njũĩ no mbeca thirikari ũrĩa ĩtakoretwo nacio. And we are going to do that. Okay. Yes. Kimahuri Jet Road. Please pursue the issue of Kimahuri Jet Road, which has taken too long. Uria Mheshimiwa Chieni horo wa barabara ya kuma kwa Waja kuingira Kenya Kenyaite. Yeah, that is Irathondekwo. area under contractor. Area under contractor. Ya Kimahuri area under contractor na nĩ tũramwĩra a maintain ahead of works na no tũratindĩkana nĩ kĩndũ kĩmwe kĩratũmĩte thiĩ kwĩ minister nĩgetha ongererwo mbeca nĩgetha ahote kũ maintain ahead of works, yani harĩa atakinyĩte rĩ tondũ ĩrĩ na contractor yothe rĩ athiĩ mbere ame maintain yothe o ũrĩa contract yugĩte. Tondũ nayo thirikari ndĩngĩtwara mbeca handũ ĩbũtĩte. Koguo nĩ kuma haha Wanja. Ĩyo ĩhĩ rĩu ngwendaga kwaria ũhoro wa Kĩmahũri ĩyo ĩrĩ under contract gũthiĩ ũguo nginya Ũmũnyũ gũthiĩ na Mall Girls acoke athiũrũrũke U Road ĩrĩa ya harĩa Bagureti acoke athiĩ akarĩkie o kũrĩa Mũrima Kenya. No hawa nja Nĩ kũmegereria- no kuma hawa nja rĩ kuma hawa nja gũthiĩ harĩa ha Ngatia wa Ithaka rĩ ũthiĩte kũrĩa Sikai sana rĩ nĩ Sikai sana Ĩni. kũrĩa Sikai sana rĩ kũu guothe kũrĩ under contractor no. No nĩ maramu. Nĩ maramu ĩyo nĩ maramu ĩyo nĩ maramu. Tũrĩkĩrie hau ngatho nyingĩ mũno mũno Gakawa ward kũndũ kũretwo U Road ilikuwa ilikwama barabara ya U Road marauga nĩ kwamĩte so nĩ aingĩ mũno mũno na ngwĩciria no marathiĩ makenete na mũno makĩria nĩ ũndũ wa gĩthomo. Ndikwenda kuga ndũkĩreke ndĩkie Mere kaũndũ kwa heri. Wa mbere andũ a Kĩeni nĩ ndamũcokeria ngatho once again nĩ ũndũ wa kura yanyu ĩrĩa mwaheire nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga kũmũtungata nĩ kũmũtungata ndĩ nakĩo na to niĩ nyiki ndĩramũtungata ndĩramũtungata nginya na family yakwa ndehothire na ngĩhotha family yakwa wĩra-inĩ wanyu koguo that is what we are doing. No nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Njenga na njamba ya wĩra kaũndũ ndakorwo ndeciria na kangĩthiĩ no kariganĩre na ti wega thĩinĩ wa Gĩkũyũ tugaga ũngĩenda kũnyua iria rĩa mũthuri wĩna gĩtete mũthuri arekagwo aiga gĩtete haha magũrũ-inĩ akanyua akanyua no tondũ nĩ ekũnyotoka rĩ no gũcũnga egũcũnga rĩu ndũgathiĩ gũtunyana kĩnya gĩkĩ na mũthuri ĩ rĩrĩa arakuona ĩ nĩ egũkũringa na mũthĩgi wake tondũ mũthuri nĩ arĩ mũthĩgi. Rĩu ndaria kaũndũ ga kĩbũrũri mũthuri ũrĩa wĩna kĩtete bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩwe wĩna mũthĩgi rĩ nĩ Uhuru. Ũrĩa twakĩmũhete ndũrĩ no tũcokeria to Uhuru no yagĩcũngĩte rĩu rĩ rĩu no tuoe gĩtete kahora no rĩrĩa arĩ maitho rĩ ndũgathiĩ gũtunyana nake nĩ ta nyagu ũkĩmĩtunya nyama rĩu we Uhuru nawe ũgĩcũnge kahora kahora ũngĩkora gĩtete gĩtarĩ ho rĩ nĩ tuoya na twanengera Rigathĩ reke nake agaĩre ciana iria rĩrĩa rĩgĩtete rĩngĩkorwo ho na ndũgakĩrute haro waigua nĩ rĩagĩthiĩ nĩ gĩathiĩ no we ũcũnga kahora tondũ ũkĩrĩ ritaya kahora tu kahora tu kahora tu. Ũguo nĩguo ngwendaga gũtiga kaũndũ kau ndera bũrũri tũtigatunyane gĩtete gĩkĩ kĩa hinya mũthuri nĩ aracũnga na arekwo acũnge kahora twoe gĩtete no twathiĩ kũmũtunya nĩ ta kanyaguo gĩgatunya nyama. I think I should say that. Mũũgĩ nĩ Na- mũtare. na ndinakiuga ũguo atĩ ngĩenda kwĩhĩtĩria ngoro kana mũndũ njoke ngĩhinga kanua kabuku gaka njuge atĩrĩrĩ Na wagithio nĩ Gabriel Wambugu na Cieni fraternity. Thengiũ mũno njuge atĩrĩrĩ ngĩhinga Nĩkuonekera chairman wao. tũtanakĩrĩcoka harĩa Rũciũ rũgũtema rĩ tiaga igaca. Okay. Hihi ngĩaria rĩ kũrĩ o mũndũ aigua kaũndũ kamwe ndaikia gatekũmwenda gatekũmũkenia ndanataũka wega harĩa ũtanataũka rĩ njetha ngũtaũrĩre ũrĩa ngwendaga kuga. Nĩ ndũgakĩoya njũgũma rĩu ningĩ ũkiuge atĩrĩrĩ nĩ ndaikia ihiga borithi. Niĩ ndinaikia borithi, rũrĩrĩ ndĩrarwendera wega, ndĩrarwendera thayũ, ndĩrawendera gũtherema, ndĩrawendera gũciarithia njũgũ na njahĩ na ng'ombe na ndũĩ, tũthereme ithuothe, all of us pamoja. Asante. Asanteni sana andũ akia nĩ njetererai rũciũ thaa 8. Ngatho nyingĩ mũno. Njaba njaba ĩra tũrĩkĩrie hau. Mwana Honorable Njoroge Wainaina nĩwe mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kieni na ũthiĩ wĩra Alex atĩrĩrĩ gũkũ rĩ kũrĩ mũtumia wĩtagwo Peggy. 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 Waerũ akoragwo arĩ secretary wa chairman kwao ndia rĩ harĩa umĩte rĩ ĩtagwo Mutino Environ hatirĩ thitima hana harĩa harĩ hakwa ona harĩa hatigĩtwo he Island. Ndiagĩkũbangire rĩu. Rĩu twabangire rĩu rĩ ũthiĩ rĩrĩ warie na Alex nĩngũbangĩte gathitima gwaku hau nĩhokĩte hau hesa hau nĩ mũkae gũkũ kũnjugagĩrĩria no ndĩmũbange ndĩmũbange nĩgetha mũkauga nĩ kũrĩ tũthagumie nĩguo tũkorwo tũgĩthagumia na hwainĩ tũgũkorwo twĩ na Professor Ngũgĩ Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Johana 16 kamweri ka 33 ĩroiga ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩe na thayũ thĩinĩ wakwa gũkũ thĩ nĩ mũrĩonaga thĩna no ũmĩrĩriai niĩ nĩ ndoretie thĩ. Amen. Amen. Asante. Ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Tũkũrĩkĩria hau tondũ ndaikia maitho mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Harũni Njoroge nĩ akinyĩte akorwo agĩtũtwara nake matũra-inĩ atwĩre ũrĩa kũhana mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Harũni nĩwe wĩkuo nĩ marĩkũ ũtũharĩirie ithaa rĩrĩ? Thengi Njenga na Ndĩritũ na mheshimiwa Njoroge ngarana wakwa rĩu tũrathiĩ kũrĩa twambe tũmũrĩke maũndũ ma mwaraho ũrĩa kũhana tũkĩanjĩrĩria na kũrĩa mwena wa Tana River kũrĩa rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩ rũhonoketie ciana 15 iria irahatĩte mũgũnda-inĩ kana mĩgũnda-inĩ ĩrĩa yarahĩte maĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Tana River. Ciana icio ciothe cia thĩ wa mĩaka 10 irarĩ na aciari ao mĩgũnda-inĩ ya marigũ, mababaĩ na maembe no marahithũkĩrwo nĩ mwaraho na kũremwo nĩ kumĩra. Aikari a itũra rĩa Fej Garsen nĩo maretire maabithaa a mũtharaba mũtune arĩa marabangire ũrĩa ciana icio ikũhonokio kũhetũkĩra gatarũ. Leo tuko katika kijiji cha Feje ambayo ni mashamba ya Feje na tumeweza kuja huku tumepata simu kwamba kuna watu ambao wamekwama ama wamezingirwa na maji ya mto huu wa Tana River. Kwa hiyo tumeweza kuja na tumefika mahali ambapo tumepata familia zaidi ya 10 na wengi wao ni watoto. Kama hapa nilipo sasa hivi tumeweza kuchukua watoto 5, lakini bado kuna familia nyingine karibu 7 ambazo tunaenda tukiwaambia watoke katika mashamba haya kwa sababu maji yanazidi kuongezeka. Utakumbuka kwamba mvua hii imeanza siku 3 zilizopita, lakini mvua maji mengi haya ni ya mto ambao ni mvua ya kutoka sehemu za juu. Maji imeanza tangu jana, tangu juzi, basi polepole na mvua huku na huku mpaka saa hii mvua nayo inatutatiza. Sasa ndio tuko tunahangaika shida huku na huku. Sasa tuelewe kwamba tuende wapi. Sisi hatukujua kwa maji yatakuwa mengi saizi hii. Sasa kufikia juzi nimeona maji yameanza kutuingilia kwa banda. Sasa nikampigia mzee nikamwambia tufuatie. Amesema haya ngoja nitakuja. Mpaka tukaamka siku ya pili hakuja, siku ya tatu hakuja, mpaka ikakuwa jana sasa maji yakaanza kuingia kwa banda. Sasa nikampigia usiku nikamwambia maji yameingia kwa banda tufuatie, mbuzi, watoto, mimi. Akasema haya ngoja nitakuja kama saa 6. Nikamwambia usikae saa 6, tutaenda na maji. Tugithie na mbere andu ana matigitwo makihonia nguraro thutha wa kuhithukirwo na kurathwo ni njuki itura-ini ria Miharati Olmoran kaunti-ini ya Laikipia hwaini wa Jumaine. Ari hamwe na mwana wa miaka kana wa mwaka umwe andu acio ni maraguthukirio thibitari-ini wa Olmoran kuria maratangikirwo na thutha ucio guthamirio thibitari-ini munene wa Nyahururu niguo kwamukira urigiti makiria ona gutuika riu gutiri uri hatikaini. Kũratuĩka atĩ njũkĩ ici itinamenyeka wega mwena ũrĩa ciraumĩte mbere ya gũtharĩkĩra mũingĩ mwena wa Mĩharatĩ Ormoran na kũmatiga makĩhonia nguraro. Njũkĩ ciokire ciamũka na mũrango, ciacoka ciokĩra gũkũ nyũmba igũrũ rĩu ciaiyũra nyũmba, ciacoka ciaiyũra mũgũnda wothe. Rĩu ona twauga mbu arĩa megũkaga gũtũteithia matingĩonaga gũkĩra nĩcio. Twakorwo nĩ thĩna wa kũhũrwo nĩ njũkĩ, sister yakwa ahũrwo e kwa mũtumia jirani etagwo nyina wa Mũgoiri. Nyina wa Mũgoiri nake egũtigĩirwo ciana nĩ mũtumia wa mwanake wake egũthiĩte thoko. Kĩũndũ gĩkĩ kĩa njũkĩ kĩanjĩrĩirie niĩ nyuma mũciĩ. Rĩrĩa nyuma mũciĩ ndaigua gwa cũcũ gũkiugwo mbu, ndaiguire gwa cũcũ gũkiugwo mbu, ndathiĩ ndacemania na mwanake ũngĩ anjĩra nĩ njũkĩ, ndacoka ndoya mũrĩngĩti, ndathiĩ ndoya mwana witũ, ndoya mwana witũ ũmwe, rĩrĩa ndoire mwana ũmwe njũkĩ ciangora nginya mũtwe, ndoya mũrĩngĩti ndakunĩka mwana niĩ ndora. Arĩa twaranĩirie nao maugĩte njũkĩ icio iramahithũkĩire kũrĩ mathaa-inĩ ma thaa 9, makiuga mageria mao ma kwĩhingĩra nyũmba nĩguo kwĩgitĩra matinagĩa na maciaro. Maritha Njoki atarĩirie ũrĩa njũkĩ icio iraingĩrire nyũmba ĩrĩa marahurũkĩte na iramahithũkĩra, gũkũ nako kahĩĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 12 gagĩtarĩria ũrĩa karageririe kũhonokia kana kao no karatharĩkĩrwo. Niona he handũ hakinyire rĩu nderigwo, ndogotirwo nĩ atumia njĩra-inĩ, niona ngĩkinyio mara nĩ ndikwĩmenyaga. Ĩĩ ciũkire rĩu na mũthemba ũcio nginya nyũmba, ti njĩra-inĩ nĩ nyũmba, cigũkaga nginya rumu ya na thĩiniĩ kũrĩa tũkomaga. Rĩu tuorĩra na kũu tũkomaga rĩ, nĩkuo ciũkire mũno. Itanathiathia mũno ngĩthiĩ ngiumĩra handũ hakoragwo na marima, ngĩikio mwena-inĩ njũkĩ irandiga. Rĩrĩa cindigire ndĩrathiĩ ndacemania na andũ, andũ acio mahonokia cũcũ, mwanake ũmwe athiĩ ahonokia cũcũ na nĩ ndarehwo thibitarĩ. Andũ acio maragũthũkirio thibitarĩ-inĩ wa Ormoran marĩ na nguraro cia wĩimbo kumanagia na tharĩkĩro ĩyo, no maracoka gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu kũrĩa maramũkĩrire ũrigiti makĩria na rĩu matirĩ hatĩka-inĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thank you Peter Mwangi nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere ũmũthĩ nĩguo gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza ekũmenya harĩa arũgamĩire wona cira wa kũhagũrwo gwake warĩka gũthikĩrĩrio bunge-inĩ ya Senate na maseneta maikie kura ya kũnyita mbaru itua rĩa bunge ya Meru rĩa kũmũhagũra kana maregane narĩo. Gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ gavana Mwangaza araheo mweke wa gwĩtetera igũrũ rĩa thitango 7 iria ahandĩirwo iria nĩ hamwe na ũhũthĩri mũru wa office. You know, there was security there. Those who were allowed to go there were those senior people. They were the ones who were near. So I don't know whether it was honey or it was honey mixed with something else. I cannot tell. What does Njuri Ncheke use for that kind of oathing? That kind of oathing, sometimes, you see, in any oathing, there Njuri Ncheke uses blood. Uses blood because an animal has to be slaughtered so that you perform an oathing. And the special thing that we have in Meru, which is undertaken by Njuri Ncheke, is the Githiri oathing, where an animal is killed, and there are things that I cannot say because they are said to those people who have been initiated into Njuri Ncheke. Thank you. Can we play video number KMV17? KMV17, kindly. Kindly video KMV 17. Icio nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe cia ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa bunge-inĩ ya Senate kũrĩa cira wa kũhagũrwo kwa gavana Kawĩra Mwangaza wa kaunti ya Meru ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩrio, na nĩ tũgwĩtanya atĩ matua nĩ megũgĩkorwo magĩkinyanĩrio thutha-inĩ rita rĩrĩ kana ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩake gũthiĩ na mbere gũtemania ũira wa gwĩtetera akĩregana na ikinya rĩa bunge ya Meru rĩa kũmũhagũra. Ũguo nĩguo kũhana gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũgũkorwo rĩu mbũtũ itũ ĩ wĩra-inĩ metha-inĩ ya mohoro ĩgĩthiĩ na mbere na kũharĩria mohoro marĩa megũgũkinyĩra na njĩra ĩithĩranĩte na njĩra ndaya na njĩra nyandũku tũgĩkinya ithaa-inĩ rĩa thaa 7. Wetĩkĩra kũnyitanĩra na niĩ Harun Njoroge wa Maina, tũcemanie ciĩhanda 7. Next on Shamba La Wanyama. Stop calling me. Thank you, man. Thank you. Say it to my face. Say it to my face. But you know I don't have any land to sell. They can't take the box. What are you doing here? Or a boy even. You know consent doesn't only apply to women. I feel like I've not been a very good mother to you. You'll die alone. The church is broke. I'm not. Shamba La Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Iyo, bwana leo umedunga, unakaa msanii. Umeenda kudrop album nini? Leo ni kwa malotu. Cheki nizo ma odds bana. Buda. Unachezaje hapo? Buda na hiyo odi ya katikati singeka kichwa itajipa. Buda nakwambia odds safi hapa ni bidii yako buda. Wangu umentambua sawa? Pata odds moto moto. 100% welcome bonus, stats za game, markets kibao. Na kama beti inaungua, una cash out kabla ichomeke. Wekelea na shabiki.com. Shabiki ina give. Ruka juu, nimeweka kichwa tu na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Umekata tamaa kwa kukosa kazi? Umekata tamaa kwa sababu ya magonjwa? Madeni yamekuzidi kiasi cha kupoteza uhuru wako wa kifedha? Usikate tamaa. Msaidizi wako yuko karibu nawe. Liite jina la Mwenyezi Mungu na kumpa mizigo yako yote, naye atakuitikia. Usikate tamaa. Suluhisho ni kumulilia Mungu. Dial star 811 star 890 hash to get Kabithi Mizigo. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash. Chagua Jipange na Viusasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Ni ceceni ya Inoro TV. disinfect your toilet properly, you need Harpic 10X. It is specially made for germs and stains removal. Harpic's thick formula settles on stains and gives 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. Wow, now I'm convinced, Helen Paul. Really? Yeah. Now that she's part of the mission, the next house is yours. Sophia, kwanza wacererwo. Atiriri, uthii uthome wega na mutigathi mugithakaga na barabara no nyite mwana guoko wega. Ona uria kurahana guku ma accident all over, please umunyite nawe ndukarute burana no igua utinde na burana. Ona uria kwina heho utinde na burana na utinde uri woma. Okay, muthii muthome wega. Ai nĩ ngũthoma mama. Nawe wike igeranio wega. Kuna mtihani. Uniombee. Nĩngũkũhoera mama.